Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini
tene na tene. Amen. Ya gatatu, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega ithe witũ wee wĩ igũrũ mũno, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ndambararia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ma, arĩ mweri 5 mweri wa 7 mwaka wa 2024 ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki wa riri, ngĩgũcokeria ngatho makĩria ma mothe nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku, ngĩgũthathaiya na ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa ũtugi waku, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. magĩciria nĩo marakinya nyũmba-inĩ tene yaku Ngai, nĩgetha moke mathatie na mathahie wĩra waku Baba.
Jehova Ngai ugathagathaga andu aku magakinya tene mwathani. Twakwambararia muno na twakugosha muno mwathani ni tondu meguka mari acerere kigongona kiamha na uguo noroguo magongona mao mari acerere mwathani uguo noroguo uhinya wao wi mucerere mwathani kuonania kigongona kia matu-ini Jehova Ngai we hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndakwambararia twĩ hamwe na ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ wa gũkũhoya Ngai witũ. Ithe witũ itheria rĩaku rĩa mwanya na rĩa magegania mwathani Jehova Ngai nĩ twanarutwo na nĩ twanathomithio kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru. Ũhũthĩrĩte ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ baba ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na gũtherithia matĩna 10 mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo noroguo ndaka na ndahoya ndĩ mbere-inĩ yaku mwathani baba witũ mwena wa na mbere matĩna 10 kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndatherithia baba na araika arĩa marutaga wĩra ũcio kĩgongona ndĩ nyũmba-inĩ yaku na ndĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma. Mwena mũthamaki wa thamaki ona kuo ndatherithia matĩna 10 Jehova Ngai hamwe na araika aku mũthamaki wa Isiraeli. Mwena ũyũ ũngĩ Jehova Ngai ndatherithia matĩna 10 kĩgongona hamwe na araika arĩa marutaga wĩra ũcio mũthamaki wa thamaki. Mwena wa na thutha baba ndatherithia matĩna 10 Jehova hamwe na araika arĩa marutaga wĩra ũcio mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndatherithia matĩna macio 10 kĩgongona kĩa matu-inĩ ngamenya we wĩ wĩra-inĩ baba nĩ ũkũruta ti gũgwatha mwathani nĩ gũkwĩnyihĩria baba nĩ tondũ we nĩwe mũruti wa wĩra ũrĩa mwega mũthamaki. Tũkaga tũgĩtanyaga matanya mbere-inĩ yaku mwathani atĩ hihi waya gũtũiguĩra tha mwathani hihi waya gũtũhonokia baba hihi waya gũtwathĩrĩria wega waku Ngai hihi waya kũrekereria roho waku mũtheru Jehova Ngai nĩ tondũ to nginya baba maũndũ maya matũkinyĩrĩre no nĩ thengio kũrĩ we mũthamaki wa matu-inĩ. We noro we ũrahũthĩrire Jesu Kristo ararĩria Petero mwathani akĩmwĩra igũrũ rĩa rwaro rwake nĩ agwaka kanitha waku mũthamaki mwega nacio ihingo ciakwa ngoma itirĩ hĩndĩ ikaũtoria. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩa kũmenya baba igũrũ rĩa rwaro rũrũ mwathani wakĩte weranĩire baba nĩ ũgwaka kanitha waku Jehova na nĩ wĩkĩte ũguo mũthamaki wa thamaki. Onacio ihingo ciakwa ngoma kĩgongona kĩa matu-inĩ cirwaga hinya Jehova nĩ tondũ nĩ waririe mwathani atĩ kanitha-inĩ ũyũ ihingo ciakwa ngoma baba itigatoria mwathani. Wagĩkwambararia baba nĩ tondũ wa ihingo nũmu ciakwa ngoma iria baba witũ irekagĩrĩrio nĩ mũcukani na ũrĩa mũru mwathani citikagĩe njĩra ona ĩmwe ya gũtoria kana ya kuona kamweke baba tondũ nĩ ũharĩrĩirie andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Agĩkwambararia mũno mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ũguo baba kũtherithia matĩna 10 mwathani ndatherithia kuma kĩhingo-inĩ baba kĩa nyũmba yaku Jehova awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatherithia kona ciothe mũthamaki wa thamaki ona gwata cioro-inĩ mũthamaki wa thamaki gwata ofici-inĩ mũthamaki wa thamaki gwata guothe nginya kũrĩa Sunday school ĩkoragwo Jehova Ngai kona ciothe mũthamaki wa thamaki ndacitherithia ciothe mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. We Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ ũrĩ mwaki waku ũrĩa ũhũthĩraga mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa ũthĩnjĩri na igũrũ rĩa mathaithana igũrũ rĩa kiugo gĩaku na igũrũ rĩa ũini mwathani igũrũ rĩa macini iria iraruta wĩra gũkũ baba igũrũ rĩa maũndũ mothe na andũ arĩa maracihũthĩra Ngai. Ndatherithia wega waku mũthamaki mwega ndatherithia macini ici na thakame ya Jesu Kristo ti kwagĩrĩra baba ona niĩ theria Ngai tondũ kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru gĩtingĩhota gũtheria kĩngĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ mũndũ ũtarĩ muohore ndangĩhota kuohora na baba na nĩkĩo tũkũrĩragĩra o rũcinĩ Jehova Ngai ũtũtherie mehia maitũ na maroho maitũ na mĩĩrĩ itũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona tuohore Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mĩhĩndo ĩrĩa yothe baba twana thayũ nayo kĩgongona kĩa ma nĩ maroho na mothamaki na mbũtũ cia rĩera-inĩ ũtuohorage ithaa na ndagĩka kĩgongona kĩa ma nĩgetha rĩrĩa warekereria wohori waku baba Jehova Ngai wanĩrĩrwo nĩ ndungata ciaku mwathani
andũ makohoka na makathie na mbere Mwathani, makahotana rũgendo nĩ tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Ndakwambararia mũno Mwathani, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ igũrũ rĩa ũguo Baba witũ Jehova nĩ itĩ iria ci thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani wa athani na mũnene wa anene, itĩ ici Baba Jehova Ngai nĩ cikaragĩrwo nĩ araika aku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmathagĩrĩria Baba ona rĩrĩa kũrainwo makamũkĩria Mwathani. Rũgambi rũrũkagamba wega nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Andũ aku macikarĩra Baba Jehova Ngai magateithĩrĩrio nĩ araika aku kĩgongona kĩama, makuĩte mwaki wa kĩgongona Mũthamaki wothe ũrĩa ũcikaragĩra Baba witũ ena ũru wa ngoro Mwathani, aingĩra thĩinĩ wa hema yaku akagĩa thayũ na agathirwo nĩ ũru ngoro. Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ twanaigua mawĩra makĩrutwo Mwathani, atĩ rĩrĩa ndaingĩra compound njiguaga thayũ ngariganĩrwo nĩ marĩa nyuma namo, ngĩcoka kuma nĩguo ndirikanaga kũrĩa nyumire. Mau nĩ mawĩra marĩa marutagwo Baba magũtũmenyithia Mwathani atĩ nĩ ũrĩ wĩra ũrĩa ũrutaga Ngai wakwa igũrũ rĩa compound na igũrũ rĩa nyũmba yaku Mwathani, itĩ-inĩ Baba witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ wega Baba witũ nĩ tondũ ona wa pulpit Mwathani iria irũgamaga Baba witũ nĩgetha cigĩrĩrwo kiugo gĩaku, iria ihũthĩragwo nĩ ndungata ciaku Mũthamaki, o iria wamũrĩte na ũgatheria igũtungate, iria ihũthĩragwo Baba nĩ ndungata yaku Mũthamaki. Baba witũ Bishop John Gĩthirĩ Mũthamaki hamwe na Bishop Rachel Mũthamaki, Jehova Ngai twamĩtherithia Mũrungu mwene hinya wothe, awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twambararia rĩtwa rĩaku Baba nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩaigĩrĩrwo Baba ho Mwathani gĩkaima kĩna mũrurumo mũnene mũthĩnjĩri mwega. Twagĩkwambararia mũno Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ona tũgĩtherithia Mike Mũthamaki mũnene iria irĩhũthĩka nĩ ndungata yaku awa mũthingu. Tuonaga no Mike no ti Mike Mũthamaki wa muoyo, tuonaga Baba no kwaria no ti kwaria kĩgongona, tuonaga no pulpit na ti pulpit Mũthamaki wa thamaki. Ũyũ nĩ hinya waku Baba ũrutaga wĩra Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũthathaia na twakwambararia na twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkiuga Ngai witũ nĩ twĩrirĩirie ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maũndũ mothe Baba twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ona flow ĩno Jehova Ngai nĩ twamĩtherithia awa mũthingu na thakame ya Jesu Kristo kĩgongona kĩama. Rĩrĩa andũ aku marĩturia andu Baba nĩ gũgũtĩĩa na gũkwenda Mwathani, Jehova Ngai maru mao Mũthamaki wa thamaki na magũrũ mao kĩgongona kĩama matikae kuoherio nĩ arthritis Mũthamaki wa thamaki rĩrĩa maturĩtie ndu. Ndagũthathaia mũno na ndakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa andu irĩturio Baba witũ nĩ tondũ ũrĩa ũtheretie kĩgongona gĩaku na flow ĩno Mwathani. Jehova Ngai andũ nĩ megwĩtĩkĩrĩka nao metĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku, nĩ ũkũigua mahoya na nĩ ũkũcokia Mũthamaki. Nĩ twakwĩnyihĩria awa mũthingu tũgĩgũthaithaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũige rungu rwa mathagu maku we Mwathi. Reke wega wa matu-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, ndũgatũtige magerio-inĩ na nĩgetha tũkũgocage hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Nĩkĩo twagũthathaia tũgĩkwambararagia mũno Mũthamaki mwega, o we kĩambĩrĩria kĩa ũhoti na kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo na kĩambĩrĩria gĩa ũtaũku, kĩambĩrĩria kĩa kĩgongona na kĩambĩrĩria kĩa igongona, kĩambĩrĩria Baba witũ gĩa service Mũthamaki wa thamaki. Tũĩ kĩambĩrĩria nĩwe awa mũthingu, gĩtagatĩ nĩwe awa mũthingu, kĩrĩkĩrĩro nowe awa mũthingu, na mothe Baba twamaiga harĩ we Jehova. Twĩna gwĩtĩkia kũnene Mwathani atĩ Ngai ithe witũ nĩ gũkwagĩrĩra nĩ tondũ waku, arĩ o harĩrĩirie Mũthamaki nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amathaithanĩrĩra na kũrĩ we Jehova Ngai marĩ njĩra-inĩ magĩũka Mwathani, ndametĩria ngari cia kĩama Baba, ndametĩria kũhũthĩrio rũgendo Mũthamaki ũrĩ tha, moke matarĩ na gũtangĩka Jehova Ngai. Arĩa mokaga magatinda magĩtururio njĩra-inĩ morĩte Baba nĩ ũrĩa mũũru. Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ matikae gũtururĩka marĩ njĩra-inĩ Baba witũ. Mathĩre mũraika ũrĩa ũkũmatongoria na amamenyithie kũrĩa igongona rĩrĩ Mwathani, amarehe nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku.
ndakihoya baba witikire kumakinyiria wega waku Ngai na aria marekinya muthamaki wa thamaki ni tondu wa meririria maria meririirie na ngoro ciao ngumo na ugoci baba no igugucokerera nakio kirathimo twigwatire muthamaki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wagiguthathaia tugikwambararagia muthamaki munene ni kumenya Ngai we niwe ukwirehere aria ukwenda baba we niwe witanagira muthamaki uritha tutingihota gwetana Ngai Ithe witu wa matu-ini no riria tungiaria tuge ni kuri na igongona muthenya wa umuthi awa baba ni utumaga kayo gaku gakinye ni tondu ni ukambatagiria na iguru Ithe witu baba no getana ni tondu wa tha ciaku ndagikwambararia muno muthamaki aria megukinyithia maguru mao baba ndukareke macoke uria mokire muthamaki aria meguthikiriria baba na mekwirorera mwathani ndukareke miturire yao ikare uria yuma baba ni kaba ungimaiguira tha Jehova Ngai miturire cenjie kigongona kiama ugikoguo wothe Ngai ndukariganirwo ni nie muthamaki ndungata na ngombo ya wira waku muthamaki munene baba ndugamite ndi nyumba-ini yaku ngiguthaitha awa muthingu ni tondu wa tungata wa muthi muthamaki munene ndukariganirwo ni nie baba na ndukariganirwo ni utungata wakwa uria wikirite thiini wakwa ndukariganirwo ni family yakwa muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndukariganirwo baba nginya ni andu aria tutindaga nao guku nyumba-ini yaku Ngai tukinyirie wega waku muthamaki munene ugituririkana Ngai ndukariganirwo ni Bishop John Githire ni twaguthaitha baba ni tondu ni wokuithitie murigo baba muiguire tho muhotanire ni tondu wi Ngai kigongona kiama kirio haririirie baba witu Jehova muthenya wa umuthi umuhuthire Ngai witu nikio turaguthaitha witikire baba witu gugitheria mwathani gutikage baba na itumi citiganite mwathani gutikae kugia na ihegesha na muthamaki wa thamaki gutikage kugia na roho wa confusion Jehova Ngai oguo niguo turahoya twe nyumba-ini yaku baba iguru ria ndungata yaku riria gukurutira igongona muthamaki muthagathage baba witu Jehova ni arahukire tene mwathani nigetha Ngai Ithe witu amathie kirira hari we Ngai nigetha kuririra muthamaki wa thamaki nigetha gutuirie Ngai wa aria mari muoyo ni tondu wa wira muritu uria urekereirie thiini wake muthamaki wa thamaki Jehova Ngai wa aria mari muoyo ni tondu kiugo giaku ni kiugaga baba ate ndungata ciaku muthamaki wa thamaki ni cikoragwo na ruo ruingi tari cio ikorio meo mwathani na Jehova Ngai ni tuwe ni ukoria meo muthamaki wa thamaki Ithe witu watha ni tondu Jesu Kristo ni arugamire na akiuga ate ni akarugama mbere-ini ya ithe na igeni uyu haha hamwe na aria waheire na ndiga na gutemwa baba witu otiga mwana uria wakura Ngai wa muoyo oguo noroguo Jehova Ngai ona ndungata ciaku mwathani cikoragwo irituheirwo ni wira baba witu ni tondu ni kuri na kiuria gia gugacokia Ithe witu ni tondu ya mioyo iria yagereire moko-ini mao ndaguthaitha muno Ngai Ithe witu wa matu-ini mioyo yothe iria kugerera moko-ini ma ndungata yaku baba witu Jehova Ngai ni tondu ni ukamiurania kigongona kiama baba witu muhe hinya wa mwanya muthamaki ukirite mahinya maria mangi mothe mwathani muhe gutoria kwa mwanya gukirite gutoria kuria kwana torio Ngai ikira uthinjiri wa mwanya iguru riake baba gukira uthinjiri uria wanakorwo kuo Ngai na nigetha Jehova Ngai undu ucio kamwaririria muthamaki muthenya uria baba witu Jehova Ngai Ithe witu Jesu witu akaguuranirio ni tondu kiugo giaku ni kiratwira gutire iru ritagaturio mbere-ini yaku Ithe witu watha no gatwira baba witu Jehova Ngai ati tumenyerere ni tondu nyumba ino ina murekio muthamaki uria ureketio uria gutwaragira uhoro muthamaki wa thayo nigetha mundu akaheana uhoro wa undu wothe aneciria na anauga ona aneka ona anatua thiini wa nyumba yaku muthamaki nituiguire tha baba nitwaguthaitha kiiguire ndungata yaku tha ni ndaguthaitha nigetha Ngai Ithe witu wa matu-ini Jehova kiria urekereirie mwathani kigwe ngoro-ini iria baba witu cierireirie wega waku aria mwathani nao mahana ta mahiga ma nyaigi kuma Ngai witu mataiguaga Jehova Ngai mendaga guthahia na guthatia muthamaki baba witu managa hinya waku mauru-ini mwathani na maturaga o nyumba-ini yaku kigongona kiama muthenya wa umuthi ni ndaguthaitha na ndakuririra muno Ngai urowetikira baba witu kugie kiugo kimwe mwathani
kĩrĩa ũkũrekereria igũrũ rĩa ndungata yaku Jehova Ngai, na nĩgetha gĩatatĩra ngoro-inĩ ĩyo Mwathani, kũgĩe na ũgarũrũku Ngai ithe witũ, tũkuone Baba na tũgũtĩe, tũgũcokerie ngatho, tũkwĩnyĩrie, ona tũkwambararie mũthamaki. Akĩmũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamwambararithia harĩ we mũthamaki, ndahoya ũmũtĩithie mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maandĩko nĩ manjĩraga wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ararũgama, mũthamaki arathamaka Ngai, we nĩwe Jehova ũtũmaga ngoro cia arĩa arathamakĩra Mwathani imũhorerere na imũigue Mwathani. Ona hĩndĩ ĩrĩa Baba witũ Jehova andũ marathĩka Ngai witũ, ona makerirĩria ndũmĩrĩri ciaku gũcigua Mwathani, ũcio no ũtugi waku Ngai ũrĩa ũkoragwo ũtugĩte ndungata yaku. Ndagĩgũthathaia mũno na ndakwambararia, ndahoya roho mũingĩ wa wathĩki Ngai ithe witũ, wathĩki wũingĩhe gũkĩra mbere mũthamaki ũrĩ tha harĩ ndungata ciaku Ngai. Ndakwĩnyihĩria mũno Baba na ndagũtĩĩa, ndakũhoya mũirigĩre na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, ndaneana Bishop Rachel moko-inĩ maku, nĩ ũmũĩ na marĩtwa kĩgongona kĩama, wĩrirĩrio wake Baba na kwenda gwake Jehova Ngai nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio kũrĩ we Baba, nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra Mwathani wakwa, ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru Jehova Ngai, tondũ nĩ wĩgocithagio ũgĩka mega na ũkĩgocithio ũgĩka moru. Wothe nĩ wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Awa nĩ njũĩ Baba nĩ ũtũmanaga mũthamaki wa thamaki, ũgakinyia mũndũ Baba witũ handũ atangĩciria na atangĩenda Jehova, no getha tu ũmũhũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩama. Nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa Bishop Rachel Wangarĩ Baba, mũrĩithio mũgitĩre na mũmenyerere Mwathani, mũtuge na ũtugi wa mwanya Ngai, mũheriri wa mwanya kĩgongona, mũhotanĩre Baba bara na magerio mũthamaki, mũiyũrĩrĩrie na ũtugi waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Rĩarĩria rĩrĩa ũrenda kũmwarĩria Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mwarĩria nĩ ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, na ruo rwario rũu mũthamaki wa Isiraeli rwagwa thĩinĩ wake Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩekũhota kũrũrutũrũra mbere-inĩ ya ciana ciaku. Ndagĩkwambararia mũno na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake mũthamaki wa thamaki, kĩmwĩke maũndũ ma ũtugi na makũgegania Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũiguana. Ndakwambararia Baba na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩwe wamwamũrire, nĩwe mũĩ, nĩwe wamũthurire Ngai, weigĩrĩire ciande ciake wĩra mũritũ kĩgongona kĩama, ũkĩmenyaga nĩ ekũhota kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagĩgũthathaia mũno nĩ tondũ wake Jehova, ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki wa mũkuithirie mũrigo kĩgongona kĩama kĩa ũciari, mũthamaki wa thamaki, ũkĩmenyaga nĩ egũciara na arere mũthamaki ũrĩ tha, na kĩrĩa arĩciaraga kwambĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ na kwambĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa rwario rũrĩa ũramwarĩria. Mũthamaki wa thamaki nĩ ũkũmũhe nginya ũhoti wa kũrera Jehova. Awa mũthingu Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, twakĩmwambararithia na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũririkane arĩ we Baba witũ, nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na marĩtwa Jehova, ũmũĩ makĩria ma ũrĩa ũĩ mũthamaki. Ndamwambararithia na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ. Presence yaku Jehova Ngai wa igũrũ ĩromũkinyĩrĩra, rogĩa hamwe nake Mwathani, arotũgĩria rĩtwa rĩaku Baba, arwambararia rĩtwa rĩaku Baba, arorĩambararia kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, akĩrĩambararia na akĩrĩtũgĩria, nawe ũrorĩtũgĩria mũthĩnjĩri. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩnyĩria awa, ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Araika aku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa marĩ mĩtũkĩ, arĩa wathagĩra ndungata ciaku, marogĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nawe ũgocwo Baba na ũtũgĩre, na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre Baba, tũĩ wĩ Ngai na wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũĩ nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya, tũĩ twarĩra nĩ ũcokagia kĩrĩro na nĩ ũkĩiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndungata ciaku ciothe kĩgongona kĩa matu-inĩ
cia Theophilus Churches muthamaki ndamaneana na kuri we baba ni umoe na maretwa muthamaki wa thamaki ni uwe maria maragerera Mũrungu mwene hinya wothe mareithio magitire no meke wega Jehova Ngai ithe witũ mae hinya wa mwanya kĩgongona mae gũtoria kwa mwanya kĩgongona maiyũrie baba no hoti wa mwanya kĩgongona ĩtĩkĩra Jehova Ngai ona kũmacenjeria araika mwathani me hinya makĩria marĩa mararĩ nao Ngai ndamathaithanĩra na kũrĩ we mũthamaki nĩgetha baba tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ mwathani torĩa ũheanĩte na ũgathana Ngai ona tungatĩri othe baba witũ Jehova Ngai amakanitha marĩa makũhoyaga na mana roho baba ona arĩa tũnyitanagĩra nao kĩgongona ndamatherithia mbere-inĩ yaku ndamabararithia na kũrĩ we baba rĩrĩa marĩingĩra nyũmba-inĩ yaku baba ona kana makĩrorera mũthamaki mambararia moko mao kĩgongona ũtungata ũyũ ũkorwo ũrĩ ũmwe mũthamaki nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũgũnda waku baba nĩ mũnene mwathani Jehova Ngai o mũndũ arutĩra wĩra kona yake hawa ũgocio ũgagũkinyĩrĩra baba wage ũndũ andũ aku mangĩcukĩrwo mwathani nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndakĩmaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho Mũrungu ndaiga wewe Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aini arĩa marĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha nĩ tondũ wao baba Jehova Ngai nĩ kũrĩ mwĩtĩo nyitaga aini baba rĩrĩa manjia kũina Ngai wa Isiraeli mũndũ onaga njĩrĩria kũina na mbia gũtunga nyĩmbo baba akona ta akinya mũthamaki ũrĩ tha agekaga o marĩa kwenda mũthamaki ũrĩ tha akahũrwo na roho ũrĩa ũhũraga aini mwathani ona maroho marĩa mahũraga ndungata ciaku baba cia gũcambithia rĩtwa rĩaku ndagũthaitha tũtigithũkanie na maroho maya Jehova tũtigithũkanie na maroho ma gwĩtĩo mwathani tũtigithũkanie na maroho ma mwĩhambo Jehova tũtigithũkanie na maroho ma kuona baba atĩ tũtangĩina Ngai gũtingĩinĩka araika matu-inĩ matũraga mainaga athuri 28 matũraga mainaga matũroraga thũmbĩ ciao kĩgongona kĩama makiugaga gũthera wĩ mũtheru Ngai ciũmbe iria inya i muoyo Jehova Ngai itũraga ikoinagĩra mũthamaki mũnene ikĩthiaga na mbere na thutha na mwena na mwena ikiugaga wĩ mũtheru baba Jehova Ngai rwĩmbo rũtũraga mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩkĩo ndĩrakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ baba ona ithuĩ tũrĩa ini tũkĩraga gũkũinĩra awa mũthingu ndũkĩrigĩrĩria araika aku moke na nĩgetha maine mũthamaki mũnene gĩtũiguĩre tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri tũiguĩre tha wĩ matu-inĩ baba tũiguĩre tha wĩ mũnene wa nene tondũ nowe ũthondekaga mĩgambo mũthamaki mĩgambo ĩno ndĩthondekaga arĩ macindano baba ndũmĩthondekaga nĩgetha tuonwo Ngai witũ ndũmĩthondekaga baba nĩgetha tuombarario na tũtũgĩrio ndũmĩthondekaga kũgocithie mũthamaki reke kũnyiha kũingĩ kuonekane igũrũ wa ũini mũthamaki wa thayũ nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ aini Ngai ũmoimagĩrĩra na ũtugi waku na rĩtana rĩaku baba magacoka makora mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ wa mwĩtĩo Jehova ũroreka tũtikanetĩe ũroreka tũkwĩnyihĩria hawa ũrongerera wĩnyihia baba ũroharũrũkia wĩnyihia mwathani ũroharũrũkia wĩnyihia baba tũmenya tũtirĩ nĩ tondũ wa kuonwo Ngai atĩ ũrĩa tũĩ gũkũya kana kũina baba tũya nĩ tondũ waku mũthĩnjĩri tũkwambararia na tũkũgocithie baba ona tũkĩina thĩna yothe menye baba ona tũkĩina tũgocwo nĩ thona yothe baba nawe ndũkene mũthamaki-rĩ ũcio no wĩra watũ mwathani nĩguo kiugo gĩaku kĩoigire hawa atĩ ona tũkĩgwatĩra thĩna yothe na tũkorwo nĩ muoyo ũcio no wĩra watũ ndamathaithanĩrĩra harĩ we o mũndũ na rita rĩake baba roho wa kwĩmena na kwĩira mũthamaki roho wa kwĩambararia na kwĩigua icio ciothe nĩ itwaranaga Ngai twetigithũkania nacio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga we nĩwe ũrathamaka hawa
thamaka Mũrungu, thamaka woini-inĩ, thamaka macini-inĩ, thamaka microphones-inĩ Mwathani, thamaka maũndũ-inĩ mothe. Presence yaku kĩgongona ĩgĩe hamwe na ithuĩ awa mũthingu, nĩ tondũ rwĩmbo Jehova Ngai wakwa ithe witũ wa matu-inĩ nĩ rũgucagia roho waku, ona rĩrĩa ndungata ciaku ciakũbataraga. Metagia inanda Ngai wa muoyo, metagia inanda iria cinagio na ndigi cia mũgeeto, metagia inanda iria ng'ambi wega, rwĩmbo rwainwo Jehova Ngai ũkaharũrũka mũthamaki, oya ebodi makahota gũtuĩria kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu, rwĩmbo nĩ rũharũrũkagia hinya wa ebodi na gũtuĩria mũthamaki, kana twaimagara nĩ tũgũtorania, kana twaimagara mbara-inĩ nĩ tũkũhotana. Nĩruo rwĩmbo rũrũ ndambararithia na kũrĩ we, ndarwĩtĩria hinya wa matu-inĩ, ndarwĩtĩria hinya mũtheru, ndarwĩtĩria hinya mwerũ, ndarwĩtĩria ũhotani mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha mũno mũthamaki wa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ ti macindano makoragwo kuo na gũgũthaitha Baba. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ gũgũthaitha tũkwĩnyihĩirie, ona gũgũkaĩra mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mũico tũhe muoyo o ũcio wa tene na tene ũtarĩ hĩndĩ ũgathira. Kũu nĩkuo kwĩrirĩria gwitũ mũthamaki, na kĩhitha-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaiga we nĩwe Ngai na nĩwe ũgũthamaka mũthamaki. Athaithanĩrĩra kiugo gĩaku Baba, kĩrĩa gĩothe kĩrĩheanwo nyũmba-inĩ yaku, reke tũkĩigue na werũ mũthamaki mwega. Aba mũthingu Jehova rĩrĩa waraga metha mbere-inĩ ya andũ aku, Mwathani nĩ worekagĩrĩrio guorio awa mũthingu, andũ makaigua na ithuĩ tũkaigua, tũtirĩ twaigua, nĩ tũiguaga ũhoro ũcio no tũtirĩ twaũigua, ũrĩa wario Ngai wa igũrũ. Ũguo nĩguo ndathaithanĩrĩra kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, igongona rĩkĩrutwo nĩ ndarĩthaithanĩrĩra ĩnyihĩtie mũno Baba, ndiagĩrĩire Ngai gũthaithanĩrĩra igongona, nĩ tondũ we nĩwe mwene magongona Ngai, ndiagĩrĩire kĩgongona kĩama, no rĩrĩ Mũrungu mwene hinya wothe, korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe rũcinĩ awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, no ũnjĩtĩkĩrie tu Ngai wakwa, ndĩ gwaku nũngiĩ Baba, ngĩgũthagũtha mwathi wakwa, wĩtĩkĩre Ngai wakwa, igongona rĩĩkĩrwo Mwathani, igongona rĩrutĩrwo Jehova, rĩtĩkĩrĩke Mũrungu, we nawe koguo ũgooci-inĩ waku, wona we koguo Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũciari nĩ ũkuongerereka mwena-inĩ waku, ũingĩ nĩ ũkuongerereka na Baba witũ wa andũ arĩa marĩ mwena waku, ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, wendi waku nĩ andũ othe magarũrũke Baba, wendi waku nĩ andũ othe makũhoyage na manaroho, wendi waku nĩ andũ othe mohorwo nĩ kiugo gĩaku. Ndagĩthaithanĩra na kũrĩ we Jehova, ithe witũ, nĩ tondũ kiugo nĩ inyitanaga na igongona, ũndũ wothe ũrĩkwo mwathi wakwa kũringana na ũrĩa ũgwathana Jehova. We nĩwe wathanaga mũthamaki mwega, we nowe ũharũrũkagia nguo ya igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrutwo mwathi wakwa. Ndamĩtherithia na kũrĩ we, ndamĩambararithia na kũrĩ we, ndathĩtĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa nguo ya igongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe kĩhumo gĩa thayũ, ona nowe kĩhumo kĩa muoyo, nguo ĩno ĩretĩkĩrĩka nĩwe, nĩ tondũ nĩwe arathana Baba, gatani mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũkĩmĩhumba ndungata yaku, mwamũre no mũtherie hawa, mũkinyĩria wega waku hawa, mũtherie no mwamũre Jehova, mũteithia wa mũthingu, akĩmĩhumba Ngai wakwa thĩinĩ wa ngoro na meciria, mwĩrĩ Baba witũ etĩkĩrĩke harĩ we mũthamaki. Nguo ciaku Mwathani cio tungata cia gatani ũrĩa mwega Baba, rĩngĩ nĩ irũraga na ikaritũha Mwathani, maũru magacoka mĩciĩ-inĩ Baba, mĩrimũ ĩkagĩa mĩciĩ-inĩ Baba, moritũ makagĩa mĩciĩ-inĩ Baba. Nĩathĩnjĩri aku kĩgongona, ndamĩamũra nguo ĩno Ngai, ndamĩtherithia harĩ we, ĩroaga kũrehe ũru ona ũmwe, ĩrorehe thayũ, ĩrorehe thayũ, ĩrorehe thayũ, ĩrorehe thayũ, ĩrorehe thayũ,
Thayo. Erole thayo. Thayo. Erole thayo. Yes, Erole thayo. Amen. Erole thayo. Amen. Thayo ngoro-inĩ na thayo mũciĩ-inĩ. Amen. Thayo famĩlĩ-inĩ, thayo indo-inĩ. Yes, Lord. Thayo, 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 thayo. Thayo. Ĩrore yonania. Nguo ĩno ĩrore yonania. Onania, onania, onania. Yes, Lord. Nguo ĩno ĩrore yonania. Amen. Yeumbwo nĩ ndungata yaku. Yes, God. Ĩrore yonania. Amen. Na githĩ andũ ameumbire Jesu Kristo. Andũ magetĩkagia mũthamaki. Yes. O nginya magetĩkia atĩ meutĩrĩria. Gĩcora kĩa nguo nĩ mekũhona. Nguo ĩno baba ĩrore yonania. Nĩguo Ngai. Ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Oh, yes. Andũ ona magagũkinyĩrĩra gĩcora Ngai. Nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ Mwathani. Yes. Jehova Ngai mamecũthĩrĩria. Nĩ ũkarekererio baba. Amen. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya. Nĩnyiĩtie rũcinĩ rũrũ rwa Oh, ũmũthĩ. Lord. Rĩu nĩrĩo ihoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Amen. Rĩu nĩrĩo ihoya rũcinĩ rũrũ. Oh, yes, Rĩu Lord. nĩ ihoya ndakũhoya. Nĩguo Ngai. We mũthĩnjĩri mũnene. Yes, We Lord. ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti. Nĩguo Ngai. Nguo ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Yes. Akĩhumba mũthĩnjĩri mũnene. Onake thĩinĩ wake baba. Nĩ tondũ nĩ mũndũ mũmbĩte na ndaka baba. Oh, yes. Ithe witũ nĩ arakaraga, nĩ akenaga. Nĩguo Ngai. Nĩ eciragia ũru, ageciria wega. Nĩ akenaga mũthamaki ũrĩ tha. Yes. Nĩ ahũtaga na nĩ anyotaga. Nĩ mũndũ wa kawaida Ngai wakwa. Nĩguo Ngai. Nguo ĩno baba ĩraingĩra ũtũma Mwathani. Ciĩga ciake ciothe. Thakame-inĩ yake yothe. Oh, yes. Mĩkiha-inĩ yake yothe. Yes, Lord. Mahĩndĩ-inĩ make mothe. Father. Magego make Ngai. Ona maitho make. Matũ make na moko make. Yes, Magũrũ Lord. make nginya ndwara. Nginya mbutu ciake Mwathani. Yes, Lord. Nginya njuĩrĩ ciake baba. Yes. Mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Presence ĩrĩa ũgũkorwo ũrekereirie nguo-inĩ ĩno. Yes. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Onake Ngai ĩmũkinyĩrĩre mũthamaki. Amen. Ũgĩka ũguo ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Wothe ũrĩtungata nyũmba-inĩ yaku. Amen. We hinya ũhoti ũhotani wega waku. Yes, Lord. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Na nĩgetha tũtikae gwĩtĩĩa kana kwĩona. Tugage tũrĩ o ndungata na ngombo citarĩ umithio. We ndorowe ũkĩrekereria umithio mũthamaki. Oh, yes. Rũcinĩ rũrũ rwa My ũmũthĩ. God. Nĩtwagũthathaiya. Twagũthathaiya, Ngai. Nĩtwakwambararia. Twakwambararia, Baba. Nĩtwagũtĩĩa. Twagũtĩĩa. Nĩtwakwĩnyihĩria. Twakwĩnyihĩria, Ngai. Nĩtwaria mwaki waku. Amen. Twaria mwaki wa kĩgongona. Yes, Lord. Twaria mwaki wa kĩgongona. Amen. Twaria mwaki wa kĩgongona. Amen. Twaria mwaki wa kĩgongona. Amen. Rita rĩa mbere nginya rĩa mũgwanja. Mwaki wa kĩgongona. Amen. Nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Arĩa marĩingĩra nyũmba yaku maigue presence yaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Arĩa baba ithe witũ wa matu-inĩ. Tũtanakwĩra kĩgongona. Na nĩ ũmoĩ nĩ marabatarania Jehova. Yes, Lord. Nĩnjũĩ no ũgũthiĩ na mbere ũkĩmekĩraga. Yes, Thĩinĩ Lord. wa ndungata ciaku. Thĩinĩ wa tũnua twao baba. Amen. Ũrĩa megũthiĩ na mbere magĩkwĩraga thutha ũyũ. Awa mũthingu wĩtĩkĩre. Amen. Nĩoyo ũrĩ oyo ũmũthĩ. Korwo ndwajigua, korwo wanjĩtĩkĩra. Oh, yes. Awa no ũrĩigue Ngai. Nĩ ndungata ciaku. Mathaithana mothe nyũmba-inĩ yaku baba. Ũromaigua no metĩkĩre. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria Thank you, mũthamaki. Ngai. Thank you. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria twaranĩrie nawe. Thank you, Ngai. Thengio baba nĩ gũthikĩrĩria mahoya. Amen. Thengio baba nĩ tondũ wa ũtugi waku. Amen. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Amen. Twagũthathaiya mũno. Yes, Lord. Tũgĩgũcokeria ngatho. Gĩtĩo no tũgĩru nĩ ciaku. Oh, yes. Ũkaru nĩ waku, riri nĩ waku. Amen. Wothiga wothe nĩ waku awa. Nĩguo Ngai. Ambarara tũnyie baba. Amen. Ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai. Oh, God. Kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrerekereria. In the name Na of twarekereria kĩgongona. Yes. Ũtũkue nginya mĩciĩ itũ. Amen. Tũkuĩte kĩrĩa warekereria. Amen. Ndũkareke gĩthirĩre njĩra-inĩ baba. Amen. Ũtũkinyie mũciĩ na
nakĩo Ngai nĩgetha gĩthiĩ gĩkanange na kĩharaganie maũru mothe marĩa matũagĩria mĩrango-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, twakwenyeria, twagũtĩĩa, twakwenda na twagũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Take the stage, Lord, and please have your way. We are just your vessels and nothing more. And when you're done, please take the glory. We are satisfied just to see you glorified. Take the stage, Lord, and please have your way. Lord, we are just your vessels and nothing more. And when you're done, please take the glory. We are satisfied just to see you glorified. This is my prayer, that Lord, you take the stage and have your way, Lord. We are just your vessels and nothing more. And when you're done, Lord, please take the glory. We are satisfied just to see you glorified. Father, we are satisfied to see you glorified in this presence. We pray that, Lord, you take all this glory. Take all this glory and shower your blessings upon us, O God. Shower your healing upon us, O Father. Shower your healing upon us, O God. Your healing upon the church, I pray, O God, in the name of Jesus. Shower your healing upon your servants, O Father. The healing of mind, the healing of the body, the healing of the spirit. This is our prayer, O God, that you take the stage and please have your way. Come and reign in this presence. Come and take your glory. Come and glorify yourself in a mighty way. Holy Spirit of God, we welcome you in this presence. Come and reign, Holy Spirit. Come and reign, Jesus. Come and reign, Eternal One. Come and reign in these seats, O Father. Come and reign in this system, Father. Come and reign in the online, O God. We pray that, Lord, you reign in this presence. Reign like you've never done in this presence before, O God. This is our prayer, that, Lord, you reign in this presence. Reign, Father. Reign, O God. Reign in this presence. Let your kingdom flow in this presence. In the name of Jesus Christ. Let your blood flow. Let your blood flow. Let your blood flow, Jesus. The blood of Calvary, let it flow in this presence, we pray. In the name of Jesus. And how gracious are you, Father. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit of God. We are before you, that, Lord, you take all the glory. Fill us afresh this morning. Remold us in the name of Jesus. We worship you, Lord. We worship you, King of all the glory. You're the King of kings, the Lord of lords.
Jehovah Elohim, Ebenezer is your name. This fight is your hand. This fight is your glory, Jesus. Have your way, have your way, have your way, have your way. Thank you, Holy Spirit of God. We welcome you to take the stage. Thank you for the mantles that, Lord, you're releasing in this presence. Thank you for the grace. Thank you for this healing that, Lord, you're releasing to this presence. Thank you, Holy of Holies. Thank you for your great presence in this place, oh God. Thank you for your great presence, Holy of Holies. We abide with the heavens. We abide with the heavens, oh God, that you may release your glory like never before. We are ready to partake of you, Holy Spirit of God. We are ready to partake of you, Jesus Christ. We are ready to partake of you, the King of Kings. The God of this season. The God of this presence. The God of this altar. The God of this place. The God of our hearts. You are my God. Oh, Holy of Holies, the Supreme God, the great I am, the mighty man of war, the great in battle. You're a big God, a big God, a big God. Who can stand against you? There is none. You're glorified above all, Father. You are a supernatural God. You are seated at the right hand of God, Jesus. I love you, God, because you love me first. You made the earth your footstep. That means you are here with us. You are here with us. Thank you for releasing your grace. This is all you, Father. Wastahili sifa za moyo wangu. Uliniumba nikuabudu, nakuabudu. Mungu wangu, nakuabudu. Wastahili sifa za moyo wangu. Wastahili, uliniumba nikuabudu. Wastahili, Mungu wangu, wastahili, Yesu, wastahili sifa za moyo wangu. Wastahili, uliniumba nikuabudu. Wastahili,
Mungu wangu wastahili. Yesu unastahili, Bwana, sifa za mioyo yetu Bwana. You deserve my worship, Lord. We are here to give it all to you. Tuha tukonekere ugocio wothe Ngai. Oh yes, Lord. Wengaima hina mothe ogone choe weithoa kwa Mũrũngu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wengai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ weithoa kwa Mũrũngu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mawĩko maku we Ngai nĩmangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ unjĩkago magegania na ndũndĩhagia onakĩ nderirĩria gũgũtũkia na hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ weithoa kwa Mũrũngu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano gĩonenie unjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjoera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩirie gũgũtũkia na hanane na tondũ wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ weithoa kwa Mũrũngu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru
njohera ugathambia ningade getekerekane derire irie gogotokia nanane nawe wenga ima ina mode no gwande gwanietoe wehira kwa moro no wenye akonangera Yeah.
Ngai utogukagwo eranira muthamaki wa thamaki we munene wa nene nike twaguthathaia Ngai na twagutugiria rucini rwa umuthi mukirogoci uyu mwathani ni waku othe we witagwo Ngai muthemba uria mwega witagwo Ngai muhonania woma witagwo Ngai muhingia wa ciraniro witagwo Ngai utacenjagia Ngai uria wama Ngai uria mwihokeku nitwaguthathaia Ngai nitwagutugiria we muthamaki wa thamaki ngoro citũ nĩ iragũthathaia Ngai meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ nĩ iragũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai we ũtũũraga muoyo worship you Lord we worship you Lord we worship you King of all the glory.
nitwagutia we wambararitio iguru muno nitwagutia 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 we wambararitio Ngai nitwagutia nitwakuinamirira nitwagutia nitwagutia we wambararitio unene waku ni wakugegania uriri ciothe cikoinamagirira nayo ngoro ĩno ĩgagutia Nidagotea we wambarareti iguru muno nidagotea
nidagotea ndakoinamerera we mutheru nidagotea nidagotea we wabararetia nitwagotea we wabararete muno iguru ria iguru nitwagotea muno ngikwabararagia na ngikwenyihagiria muno iguru ria mihianano yothe ni wabararete ngikwenyihagiria muno thiini wa ngoro yakwa thiini wa meciria makwa baba hamwe na aria turi nao thiini wa nyumba yaku uteiyo turagotea naguo baba urogukinyira matũ-inĩ maku muthamaki urogukinyirira nja-inĩ ciaku na mbere-inĩ yaku muthamaki wa thamaki kũu gwaku igũrũ baba gũtakinyĩkaga nĩ mũndũ mwathani aigire Jehova Ngai gũtirĩ ũrĩ wakinya kũu gwaku mwathani ũtiga ũrĩa waimire kuo na agĩcoka kuo baba arĩkia wĩra ũrĩa wamwathĩte kĩgongona kĩa ma arĩkio tũrakwambararia nĩ kũmenya baba witũ wawe wa gũtĩo Jehova tondũ ndũnaigua thĩna ndũnaigua inyo kĩrekereria thakame yaku ndũketuore na tũkũũre mũthamaki wa muoyo thakame yaku Jehova Ngai nĩyo tũragũtĩĩa nĩ tondũ wayo mũthamaki ĩtũmaga tũkuanĩrĩrie nawe kĩgongona kĩa ma ũtĩo igũrũ rĩa igũrũ wambarara igũrũ rĩa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki twagũtĩĩa baba twagũtĩĩa mũthamaki twagũtĩĩa no tĩĩke kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũtĩĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku hawa twagũtĩĩa twĩ mbere-inĩ yaku hawa twagũtĩĩa twĩ nja-inĩ ciaku hawa nĩtwagũtĩĩa we ũiyũrĩtwo nĩ hinya twagũtĩĩa we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti twagũtĩĩa we mũtheru mũno nĩtwagũtĩĩa gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku nĩtwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩtwagũtĩĩa mũthĩnjĩri twagũtĩĩa kĩungo gĩa thayũ twagũtĩĩa kĩungo kĩa muoyo twagũtĩĩa mũthĩnjĩri nĩtwagũtĩĩa wa mũthingu twagũtĩĩa baba twagũtĩĩa na gĩtĩo kĩrĩa kĩngĩgũkenia mũthĩnjĩri tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki rekereria thĩinĩ witũ gũgũtĩĩa kũrĩa kwa ma twagũthaitha mũthamaki wa thamaki twagũthaitha mũthĩnjĩri mũnene twagũthaitha baba witũ rekereria baba ũtĩĩa ũrĩa baba witũ ũngĩgũkenia hekarũ-inĩ yaku theru mũthamaki wa thamaki nĩgetha nawe tuonere kĩhoto thĩinĩ wa nyũmba yaku baba thĩinĩ wa kanitha waku mũthamaki thĩinĩ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ waku mwathani rũciinĩ rũrũ rwega twakwambararia na twagũtĩĩa rotĩo na rũkumio na rũmbarario rogocoro neneha baba tũronyiha na tũrogwoho mũthamaki wa thamaki we wambarare kĩgongona nĩ wambararĩtio igũrũ Jesu nĩ wambararĩtio igũrũ Jesu nĩ wambararĩtio igũrũ Jesu nĩ wambararĩtio igũrũ Jesu nĩ wambararĩtio
tio igoro Jesu Jesu ne wabarale tio igoro Jesu ne wabarale tio igoro Jesu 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 Jesu wabarale tio igoro Yangaisho desiade ne wabarale tio igoro Jesu Jesu ne wabarale tio igoro Yangaisho desiade ne wabarale tio igoro Jesu, Jesu, igoro le adamaki, aramada makagade, le wabarale igoro, Jesu, Jesu, netora koina merera. Toda la yere tuare aku ne wabarale tio igoro Jesu Jesu agodaida tebeigua wabarale tio igoro ne wabarale tio igoro Jesu, Jesu, wabarale tio igoro le akaingesione Jesu, igoro le merimo yodagai Otirio doge kogetera hinya Jesu Jesu tio igoro Jesu igoro le ahoi mehiana no Jesu ne wabarale tio igoro Jesu ne wabarale tio igoro le amore monaga igoro lito mwadane ne katonyi hete merea igoro le amore monaga Jesu ne wabarale tio igoro Jesu Jesu
You are highly lifted up, Lord. Above all the situation, you are highly, Lord. Rakamagada Sataya. Highly, highly lifted up. Oh. Highly, highly lifted up.
vyote Bwana. Wengine wakiinua miungu yao Bwana, mimi nakuinua. Wengine wakiinua fedha zao Bwana, nakuinua. Wengine wakiinua mali yao Bwana, tunakuinua. You're lifted up above all, above all, above all, because you're so glorious and mighty. You're an awesome Father, the great I am, the Prince of Peace. Thank you, Holy Lord, Holy. Shaking over the glory. We declare that, Lord, you're lifted up above all, above powers and municipalities, above kings, above kingdoms, above territories, above all powers. You're glorified and lifted up. Oh, holy, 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 listen. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. We call you holy. We muderugai. We muderugai. We muderugai. You're holy, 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 holy is you, God. You're so holy, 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 holy Jesus, holy you are, holy. You are holy, holy. You are so holy. We muderugai, you're so holy. You're so holy. Holy is you. Holy, holy, holy. Holy is the Lamb of God. Holy is you, King of glory. Holy is you, Abba Father. Holy is you, King of kings. Holy is you, Adonai. Holy you are. Holy, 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 holy. You are so holy. Holy, holy. Holy Jesus. Holy you are. Holy is you, Abba Father. Holy is you. Holy, holy, you're holy, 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 you're so, so holy, you're holy, you're holy. Hallelujah, hallelujah.
say you are holy, Lord. You holy, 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 holy. You're so holy. We are lifting our hands high and say the Lord, you're holy. You're so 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 holy. Bow down and say, the Lord, you're holy. You're so holy. The angels are singing, the Lord, you're holy. You're holy. Holy, holy Lord. You're holy. You're so holy. You're so holy.
Glory, the sound of heaven is here. Glory, glory. You're so glorious, glorious, glorious. You're so glorious, so mighty, so mighty, mighty, so mighty. You're so glorious. You're so holy. You're so gracious. You're so mighty. The exalted God, the supernatural God, the living God you are. You are so holy, holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. We acknowledge His holy, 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 holy. We muderu, we muderu, we utemagachera urukaine. We muderu, we muderu, we muderu, utemagachera urukaine. We muderu, we muderu,
Tũmũbararĩtie moko maitũ na igũrũ tumũre nĩ mũtheru. Moko maitũ na igũrũ tumũre nĩ mũtheru. Ngai wĩ mũtheru. Wena ciugo ciaku cia kanua gaku mwĩre tu nĩ mũtheru. Mũbararĩrie thauti yaku mwĩre wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Utetiragio nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho mũthamaki. Wĩ mũtheru Ngai wa Isiraeli. Wĩ mũtheru mũthamaki mũnene. Tũthomaga maandĩko-inĩ tũkaigua atĩ nĩ waringithirie Mariamu kĩgunyĩ gĩaku Baba, ũgĩtũma agĩe nda ya roho mũtheru mũthamaki, ũndũ ũtataũkĩkaga na ũtamenyekanaga Mwathani. Wamũringithirie kĩgunyĩ kĩa roho waku, ũranĩria kũringithio kĩgunyĩ kĩa ũtheru waku, watũringithia kĩgunyĩ gĩa ũtheru waku mũthamaki. Jehova
wakai mwanamaki wana makina mwana wanene. Oh, Jesus. Lili wakudogetsiri aneito moruku. Oh, Jesus. Lili wakudogetsiri aneoru mwanamaki. Oh, Jesus. Lili wakudogetsiri anemodo wena mwere wa nyama. Oh, Jesus. Ligivya kigogona gyaku keruru. Yotheru waku moruku. Turakorerera twe nyumba-inĩ yaku Baba. Oh, Jesus. Tũtuĩte o mũthamaki wa athamaki. Oh, Jesus. Tũtuĩte o kĩgongona kĩa ma. Oh, Tũtuĩte o mũthamaki wa athamaki. Tũtuĩte o Mũrungu mwene hinya. Tũtuĩte o hawa. Tondũ wa wĩra ũrĩa tũtoĩ. Ona nĩ tondũ wa kĩrĩa tũtoĩ. Nĩ tondũ wa kĩrĩa tũtoĩ. Tũtuĩte o Mũrungu. Tũtuĩte o mũthamaki. Nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoĩ. Tũtihotaga gũthekerera hema yaku. No nĩ thengio kũrĩ we mũthamaki. Unakaga na ukaenja mũndũ wothe Baba. Ũgatigwo rĩwe ũtawarĩra babu. Tawara tu, tawara, tawara. Tawara nyũmba-inĩ yaku, tawara ũrĩa ũkwenda. Tawara Ngai nĩ twagũthaitha. oh, Father. Tawara ũrĩa ũkwenda Mũrungu. Oh, Jesus. Kinya kũrĩa tũtangĩkinyawa. Glorious Jesus. Ĩkĩra ciugo iria tũtarĩ twagwĩta nacio. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Rũciinĩ rũrũ rwĩna riri. Rũciinĩ rũrũ rwĩna ũkaru waku. Twagũthathaiya mũno. Twagũthathaiya mũno. Twagũthathaiya mũno. Nĩ twagũthathaiya mũno. Twakwambararia, twakwĩnyihiria, twaigaga matheru. Gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku. Na nĩ thengio Mũrungu nĩ maithori marĩa ũrekagĩrĩria. Kuma kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ. Tondũ nĩ marĩ wĩra ũrĩa ũrutaga Jehova Ngai. Mararuta wĩra ũrĩa wathĩte. Mararuta wĩra ũrĩa wathanĩrĩirie Ngai. Mararuta wĩra ũrĩa wendete Mũrungu. Awa mathiku mwene hinya. Na mwene hoti na mwene ũtugi. Lakini tũrutaga wĩra na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ Baba. Njĩra ĩtangĩmenya kũrĩa tariĩ na ĩtangĩtaũkĩka. Githĩ tiwe Ngai mwene mbũtũ ciothe cia ita. Githĩ tiwe kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Githĩ tiwe ũnyitĩrĩire maũndũ mothe Ngai. We mũtheru Mũrungu. We mũtheru Mũrungu. We mũtheru Mũrungu. We mũtheru mwene hinya. We mũtheru kĩgongona kĩa ma. We mũtheru Ngai wa Ngai ciothe. We mũtheru Baba. Maithori maya tũkũrĩragĩra Baba. Ndũkanareke matuĩke ma tũhũ. Ndũgatue maithori maya tũhũ Mwathi wakwa. Ndũgatue maĩ maya Ngai wa matu-inĩ. Maĩ magaku magĩthima kĩrĩa wenjete thĩinĩ wa nda. Matuĩke tũhũ Ngai.
Ndokareke Mũrungu, ndokareke Mwathi wakwa, ndokareke Jehova Ngai, ndokareke Mwene Riiri wothe. Maithori maya Mũthamaki wa matu-inĩ, tũtiũĩ kũrĩa moimaga hawa, no wee nĩũĩ kũrĩa moimaga. Tũrĩthereragia rũĩ rwaku, Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene. Mĩkuru-inĩ Mwathani wakwa Baba, nacio ndara gĩthaka ikonaga gwa kwĩnyotorera Ngai. Ũrombarara mũno Mũthamaki, ũrombarara mũno we ũrĩtwo nĩ tha, ũrombarara mũno we ũrĩtwo nĩ tha. Ũguo noguo tũtoĩ Mũrungu, gĩthima gĩkĩ wenjire thĩinĩ wa nda Baba, nĩwe kũrĩa gĩthereraga kĩrorete, nĩwe ũĩ Mũthamaki wa thamaki. Ndagũthaitha wa mũthingu, wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ gĩthima gĩkĩ kĩa maaĩ Jehova, ũgĩthondekeire njĩra njega Mwathani ya maitho, ũrorutwo ũrutĩke Mũthamaki, na nĩgetha ndũkanatũũrie kĩũria Baba, twehererie ciira ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ya kwaga kũrutithia gĩthima wĩra. Tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku we. Gũtirĩ Mũthamaki, gũtirĩ Ngai. We nĩwe mũtheru, we nĩwe mũtheru, we nĩwe mũtheru, we nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, we mũtheru, we mũtheru hawa, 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 we mũtheru hawa. Nĩtwagũthaithagia na twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩathiĩ na gĩatheru. Akũrũ Baba twagũndũke Mwathani, ũtheru waku nĩ ũtũigaine. Twagũndũke Ngai na andũ arĩa marĩa ng'oro, andũ arĩa agĩra andũ aku ng'oro, andũ arĩa marĩa ng'oro. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we Are you Lord God?
Just open up your voice and just worship the Lord. Tell him how holy he is. So glorious. You are Jesus. You might. We're
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei twambe tuikare thĩ hanini. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ngetwo mũtungatĩri Njoki. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ngamũkenera nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũngĩ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ waku, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciake, ndungata cia Ngai Jesu akumio. Haleluya. Nakuru haleluya. Njiro haleluya. Kuote haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tũrĩ o mahoya-inĩ. Ngwenda tũthome kiugo kĩnini nĩgetha tũcoke tũkĩigue na kuona Ikuru kũrauga atĩa, tũigue kũu kũngĩ kũrauga atĩa, tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ na nĩ wa hinya mũingĩ. Jesu akumio. Haleluya. Nĩ mũkenete nĩ rũcinĩ rwerũ? Nĩ mũkenete nĩ kuonana rĩngĩ? Gĩkĩ nĩ kĩama mbere-inĩ ya Ngai witũ. Ona ndĩ mũkenu nĩ kũmuona rĩngĩ. Ngai amũrathime. Mwĩ gĩkeno gĩakwa. Ngai amwĩke wega. Kei tuone kiugo thĩinĩ wa Petero. Marũa ma Petero ma mbere. 1 Peter 1:13-78. Ĩtũkinyĩte hau andũ a Ngai. Haleluya. Bible nĩ ciguire heho nĩ irarega kuma na ihenya. Haleluya. Nĩtwakinya. Nĩ niĩ Petero, mũtũmwo wa Jesu Kristo, ngũmwandĩkĩra marũa maya, inyuĩ andũ arĩa athure, mũtũire ũgeni-inĩ, mũharaganĩire mabũrũri ma Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithunia. Haleluya. Nĩ ndungata ya Ngai ĩrandĩka marũa nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure matũire ũgeni-inĩ. Na kuoguo maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ harĩ mo ithuĩ, ũgeni-inĩ ũrĩa twanakorwo tũrĩ guo, matũũra-inĩ marĩa twanaikara, ũcio nĩ ũgeni. Na twĩ ũgeni-inĩ ũcio, mwandĩko ũkandĩkwo nĩ ndungata ya Ngai, na mũgambo ũhĩtũkĩire Ngai we mwenyewe akarekereria, nĩgetha ũmenyage na ũikarage ũkĩmenya atĩ ona hĩndĩ ũrakinyĩrĩrwo nĩ kiugo wĩ kũndũ kũnene, Ngai nĩ arakũmenya, na ndungata no ĩrandĩka marũa ĩgakwandĩkĩra we mũthure wĩ ũgeni-inĩ. Tondũ marũa maya matigũthiĩ ithandũkũ-inĩ rĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthure, rĩgũthiĩ ithandũkũ-inĩ rĩa ũrĩa mũthure. Koguo we nĩwe ũĩkoragwo itũũra rĩrĩkũ, kana nĩ Ponto, kana nĩ Galatia, kana nĩ Kapadokia, kana nĩ Asia, kana nĩ Bithunia. Nĩguo ĩraiga Bithunia. Haleluya. Nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere. Ũndũ ũtikĩriga, maandĩko thĩinĩ wa Efeso 1 nĩ maigaga na mũraini wa 4 atĩ Ngai atũthurire o mbere ona thĩ ĩtarĩ ombwo. Tũkanyitithania maandĩko mau na ibuku rĩa Jeremaya 1 atĩ Ngai nĩoĩ Jeremaya ona atarĩ agĩa nda-inĩ ya maitũ wao. Koguo gũthurwo kũrĩa twathurirwo tikĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Na ndiũĩ twĩhakaga ndoro yake tũgĩtinda o tũkĩenda gũthiĩ kũrĩ anabii nĩgetha twĩrwo ĩndĩ mwamũre, ĩndĩ mũthure. Twendaga gũtinda tũkĩrwo we wĩ ndungata ya Ngai, twendaga gũtinda tũkĩrwo tondũ tũtirĩ twĩĩtĩkia. Ĩtĩkia ũmũthĩ atĩ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, wamũrirwo o mbere thĩ ĩtanombwo. Haleluya.
koguo uria wagireirwo uria athure mekaga ambiriria gwika kuma muthenya wa umuthi angoro wi muini wa rwimbo oko wi muini wa kwaya tiga gweterera wirwo ati uthie haria wina maiki kana utari ni gwika uria wagireirwo ni gwika tondu ona warugama maiki-ini kana urugame hau thutha na ithe ndura back tiga gweterera kwirwo ni wathurirwo o mbere. Haleluya. Angoro we mutungatiri tiga gweterera kwirwo uke wikare ite ici ci haha mbere ati wikare oro kou thutha menya ni wathurirwo o mbere thi itanombwo. Haleluya. Angoro we wamureirwo kuona toindo twina giko thiini wa nyumba ya Ngai tiga gweterera ati nduri wa kanitha eno ati kana aca nowe ungiruta wira ika uria uthureirwo ni Ngai imenya umuthi ni wathurirwo o mbere thi itanombo. Haleluya. Na andu aria Ngai athurite magomanagia hamwe nigetha amaririe rwario ruria arenda na tutangikorwo twi ngoro emwe twi ngwataniro emwe twi roho emwe twi batithio-ini umwe twi muthinjiri Ngai-ini umwe twi Jesu Kristo-ini umwe twi Ngai-ini umwe tutingihota guthi tutari kariko githe tiguo mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Amos. Koguo twi mahoya-ini muthenya wa umuthi gwenda tukorwo twi kariko twi kindu kimwe nigetha roho wa Ngai atua kuharuruka gutire na maundu maingi no gutherera mbere-ini ya Ngai. Haleluya. Ta imagine uria umire kundu kunene tahura mbica uria umire na Ikuru ugigakinya guku tahura mbica uria umire kuria umire ugigakinya guku uhuthirite mbeca nyingi ingiona ni cia gukomba. Haleluya. Ucoke utuike ati ndugwika uria wagireire menya we muthure o mbere thi itanombwo tiga gweterera kwirwo ringi ni wathurirwo koro nduri muthure ndungiri guku ona ngoro we guku mugaru utumitwo we agent menya we muthure kwa ngoma. Koguo hena uthuro uthuretwo kwa ngoma nigetha uke wihie wira wa Ngai no tugukwira atiriri muthenya wa umuthi tondu niguo hiuhagia maguru ugoka na nduri rukobe na nduri thoni na ndungiconoka tutigukorete territory-ini ciaku niwe tutukorete territory-ini citu. Koguo ni wathike ni mugambo wa Ngai uria guguthie witikire uguo niguo guguthie akorwo gukite guikia mirimo menge othiumite na kou na ndio ukomite kutondu tutherithĩtie matina 10 na mbere mwena na thutha na thutha. Koguo etikira kugarurukira Ngai utigane na undaimono tondu ucio nduri kundu gugutwara ugukuhe tuirio twanda na ni kuiyirwo raiyirwo ni Saitani tondu ndari kindu giake ni kuiyaga nginya we ni gukuiyaga tondu nduri wake ukiumbitwo ni Ngai. Uthuro uria Ngai aguthurite naguo tondu Saitani ateng'eranagia nacio amure nacio athure mandiko makaiga kwahoteka na aria amure ni gutorio megutorio aria amure matoragio niki mahinda ma kurigiriria tondu uthuro uria Ngai aguthurire naguo wagaga gwikurana na gwitaukwo na kwimenya ukanjia gutungatira uthuro ungi ukonaga tondu muraika wa nduma na wa utheri Saitani na Jesu Kristo kiria kimariganiriirie ni takarurenda ka bomboi. Koguo we ugaga ndire o muthure no ratungata Saitani. Koguo menya we muthure utungatire haria hagiriire. Haleluya. Mutingihurira Jesu rwe ni kumuthura na akamumenyithia uria muthurite ona ni ndakimenya uria thurite no thuro wa magegania. Koguo ndikuira na ndigwithura na ndikwimena. Haleluya. Temuraini wake nego thurwo mwathurirwo kuringana na uria Ngai ithe witu amumenyete o mbere. Ita imagine ati ginya mami wanyu atanaciarwo Ngai nio na muini wa rwimbo ni ainire akiuga ugikumbania maende makwa ndokirite uguo ni njoi ugikumbania maende makwa ni njoi ndokirite uguo ni njoi mane wa maragiria
no kamera kiria niĩ ngatuĩka gatũrũme ka ũthingu o rĩu matukũ matanathiathia. Haleluya. Nginya mahĩndĩ maku nĩ moĩ wĩ mwamũre. Rĩu kũrĩa mahang'ahang'agio ũgĩthiĩ tũcĩra-inĩ tũtarĩ tũtũgũte ndio ũkoragwo ũtũmĩtwo nũ. Haleluya. Kũrĩa hang'ahangagia moko maku mathiĩ makaiya indo iria itagĩrĩire ndio matwaraga kũ. To Ngai nĩamarĩirie ombe. Rĩu ũgũkĩrutĩra wĩra, ũkũrutĩrwo wĩra mũnene ũkĩrega gũtungata ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria tondũ ũgũikara ũguo na wĩ mũthure ũru waku na maũndũ maku magũtware nginya kaburi-inĩ ũkue na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Ũikarithio ũtungata thĩ, ũkomithio ũtungata kaburi-inĩ, wage gũtungata ũkaninwo nĩ ũndũ wa kĩ? Worimũ kũneneha. He maandĩko mangenagia thĩinĩ wa Koherethi maigaga atĩrĩrĩ, ndiũka nĩ Koherethi 5, atĩ ũrenda kwĩninithia nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũrimũ waku kũneneha. Koguo rĩrĩa tũkoragwo tũkĩninithia, ti Ngai ũtũninaga, nĩ ithuĩ twĩninithagia nĩ ũndũ wa namo maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli makaiga atĩa? Atĩ ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na kĩ? Na ũrimũ, ona thimo nĩ ĩcokerete. Ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ. Ngai twehererie ũrimũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ nĩ aige hake, niĩ Ngai niĩ ndungata yaku Njoki njehererie ũrimũ. Ndikwenda kwĩninithia na ndikwenda gũkua ihinda rĩakwa rĩtakinyĩte. Ndikwenda gũthiĩ kũrĩa tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Mwathani wekĩra Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa nĩ arĩmenyithagia njĩra iria ndĩgeraga. Haleluya. Nĩndĩramũnogia. Haleluya. Akĩmũtheria na Roho nĩgetha mwathĩkagĩre Jesu Kristo na mũminjaminjĩrio thakame yake. Koguo Ngai akwamũra agũtheria na Roho, wagĩa na wathĩki, wathĩkĩre Jesu Kristo, ũminjaminjĩrio thakame. Ona ũngĩtinda ũkiuga damu Yesu Kristo, damu Yesu Kristo, damu Yesu Kristo, ũtinde ũkiuga damu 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 hau, ũtemenyete wĩ mwamũre, ũtamenyete wĩ mũtherie na Roho. Hatarĩ Roho ũrĩa ũragũtheria, hatarĩ na gwathĩka, ndũngĩminjaminjĩrio. Maũndũ nĩ maigana. Rorai njara itaneka atĩa. Kumbe nĩ mũĩ. Kumbe nĩ mũĩ. Mũrore njara itaneka atĩa. Haleluya. Nĩ kwamũrwo, nĩ gũtherio, nĩ gwathĩka na kũminjaminjĩrio. Koguo kũminjaminjĩrio, ũkũminjaminjĩrio nĩ tondũ wa wathĩki. Warema waga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Warema hena kũminjaminjĩrio. Ũtikariganĩrwo tũrĩ o mahoya-inĩ. Haleluya. Wega wa Ngai ona thayũ iromũingĩhĩra. Tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai ona okorwo nĩ tũkwagĩte thayũ, tũkaigua nĩ twaingĩra harĩa hagĩrĩire, ũkaigua thayũ, ũkaigua nĩ waigua wega, nĩ waigua kaũndũ kega, waminjaminjĩrio thakame-rĩ, ũrerwo wega wa Ngai ona thayũ iromũingĩhe. Ta njĩra wĩna thayũ-rĩ, ũkũingĩhĩire ũguo-rĩ. Ta njĩra wĩna wega-rĩ, ta njĩra wĩ mũminjaminjĩrie-rĩ, ta njĩra wĩ wathĩkĩte na ũgatherio na ũkamũrwo-rĩ, nĩ ndaimono ũrĩkũ ũngĩgũtiria? Mũmenye Petero ũyũ nowe werirwo atĩ igũrũ rĩaku nĩho ngaka kanitha wakwa na ihingo ciakwa ngoma itikawĩtiria. Andũ a Ngai nĩkĩ kĩratũma mwĩtigĩre ngoma? No na ihingo icio nake no kũhoya hoyaga hinya kuma kwĩ Ngai. Korwo nĩ arĩ indo ciake angĩaregeire igũrũ tũmũtambũre. Saitani tũtigũtambũraga, ũngĩaikarire o igũrũ. No twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Jesu Kristo nĩgetha Ngai agĩka maya areka nĩgetha tũtige gwĩtigĩra Saitani tondũ ndarĩ na hinya. Nĩ rũtha aheagwo. Ithuĩ tũtirona nginya hĩndĩ ya Ayubu aheirwo rũtha na akĩrwo atĩa? Athiĩ akahutie indo ciake na ndakahutie kĩ? Ngoro yake. Wĩmenyereri-inĩ waku, menyerera ngoro yaku, tondũ nĩyo ĩna ihumo ciothe cia muoyo ũyũ.
wĩhumbe gũkirĩrĩria tugage aria ithe witũ na nĩgetha ũkaneanwo harĩ ũcio ũgwetereire. Yakorwo ndũratugana ũkaneanwo kũ? Jesu Kristo agwetereire, watugana ũneanwo harĩ we nĩguo. Yakorwo ndũratugana, nĩkĩo maũndũ maya marandĩkwo nĩ ndungata ya Ngai Petũrũ. Na ti mũkĩmenya atĩ Petũrũ witũ nũ? Petũrũ no ngagĩtũraga. Haleluya. Atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe ithe arogathwo, o we watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Kwoguo nĩ tũciaragwo na tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, no kĩĩrĩgĩrĩro gĩtikoragwo na muoyo. No nĩ tũrandĩkĩrwo twaciarirwo nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩna muoyo. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩna muoyo ndũngĩkorwo wĩna hinya ũmũthĩ, rũciũ ningĩ ũkinye harĩa ũrwo nĩ hinya wanjie kuga niĩ ona Ngai ũcio ndiramwenda. Ũrorwo nĩ hinya ta mũndũ na githĩ mũndũ maũndũ mau ti mwakoragwo namo, no nĩ ũrohotaga kũrũa na maũndũ mothe nĩ tondũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo. Kwoguo na rĩrĩa ũrahoya Ngai ũrĩ mwĩraga Ngai he kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo, tondũ kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo, kĩndũ kĩ muoyo no gagĩgĩthiraga. Ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Haleluya. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo no gakĩngĩgĩkua, ona no ngĩkĩũrwo nĩ hinya. Maũndũ macio mothe githĩ tikĩo tũkire ũmũthĩ, tũhotithio na tũmenyithio nĩ Ngai witũ marũa marĩa aratwandĩkĩra nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũkĩhoya. Haleluya. Jesu akumio. Na nĩgetha tũgwate igai rĩrĩa rĩtangĩbutha, rĩrĩa rĩtheru, rĩtangĩhwererekera. Kwoguo nĩ kũrĩ igai rĩbuthaga. Ũngĩkorwo nĩ waheo roho wa Ngai ũmũthĩ, ũgakorwo nĩ ũrathathaiya Ngai ũmũthĩ, ũgĩkinya harĩa ũkoherio nĩ maũndũ ma thĩ, tondũ Saitani ena wara mũingĩ mũno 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 ũrĩa aroheria andũ, agakuoheria harĩa. Wona woherio hau ũkariganĩrwo, ũkarega, ũkaga kũrekereria Roho Mũtheru thĩinĩ wa Aroma 8 agũthaithanĩrĩra na mũcayo akiugaga Aba Baba. Roho Mũtheru agagũthama. Roho Mũtheru arĩkia gũgũthama ũkabutha. Igai rĩrĩa ũhetwo rĩkabutha, ũkagwa, ũkahotwo. Tũragia atĩrĩrĩ, Ngai, na nĩguo mũndũ ũyũ marĩ mũthaithi Ngai, woi, na nĩguo mũndũ ũyũ arĩ mũini Ngai, na nĩguo mũndũ ũyũ ahunjagia Ngai, na nĩguo mũndũ ũyũ aroka nyũmba ya Ngai, na nĩguo erutagĩra. Karĩ kĩ gwathire? Nĩ igai rĩrĩa agaĩirwo, agire kũrĩirigĩrĩra wega na kũrĩrutĩra wĩra, rĩgĩbutha, rĩgĩtuĩka rĩa kobu. Kwoguo igai rĩrĩa tũkũgĩa narĩo ti rĩa gwĩka atĩa? Ti igai rĩa kũbutha. Githĩ mũtiũĩ kĩndũ gĩa kũbutha ũrĩa gĩkoragwo gĩkĩũru, nginya ũrĩa kĩnungaga ũru. Na githĩ ona Mũgĩkũyũ rĩu hau nĩ wakĩmenya ndĩkĩrĩ o Mũkikuyu, ndĩ Mũgĩkũyũ niĩ. We wĩkĩ? Ndĩ Mũgĩkũyũ. Ndĩ Mũgĩkũyũ. Kwoguo gũtirĩ ũndũ ũngĩmakia. Aya, githĩ Mũgĩkũyũ ndaigire atĩrĩrĩ, atĩ waru ĩmwe ya ikũnia ĩngĩbuthebuthagia iria ingĩ? Nĩ akĩhĩtĩtie. Ona nĩ mũkĩonaga ta akĩũranagwo mũno na Suleimani haha ibuku rĩa thimo. Aigana mathomaga ibuku rĩa thimo? Haleluya. Nĩ aigana mathomaga ibuku rĩa thimo? Kana maigaga nĩ iritũ? Ibuku rĩa thimo, rĩa kũguũrĩrio, rĩa Danieli, rĩa Ezekieli, rĩa Jeremia, kwĩ mabuku mangĩ mateagwo kũnene mũno matingĩthomwo. Haleluya. Na nĩkĩo ũkire nĩgetha ũtaũrĩrwo ũhoro wa thiri ndiku cia Saitani na thiri ndiku cia ũhonokio. Haleluya. Ũkuoya kĩ mũndũ wa Ngai? Ngai amũrathime. Twĩ verse 5. Narĩo nĩrĩo mũigĩirwo igũrũ.
o inyuĩ mũtũire mũrangagĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Haleluya, haleluya. Na githĩ ndwĩkoraga nĩ wekora nditi-inĩ ũgacoka ũgekora Ngai woi hau nĩ Ngai hau manyuma wakwa nĩkũ hau nyuma wa gũconoka hau nĩ Ngai. Nĩ hinya wa Ngai ũkũrangagĩra, ũtũraga ũkũrangagĩra, na nĩ ihinda rĩaku rĩrĩa wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani, hinya ũyũ ũranganagĩra rĩ, ũikaraga handĩ ũgĩre. Hinya ũyũ ũranganagĩra Mwathani wĩ thito namba cigana. Haleluya. Hinya ũyũ wa kũranganĩra ũranganagĩra, ti kũkũrangĩra ũrakũrangĩra, ũtũrĩte ũkũrangagĩ. Hinya ũcio wĩkũ? Nĩkĩo tũkire nĩgetha tũigue hinya ũcio wĩkũ. Haleluya. Na nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩgetha mũkona ũhonokio ũrĩa ũharĩrĩirio wa gũkaguũranĩrio mahinda-inĩ marĩa makũrigĩrĩria. Ũhonokio ũrĩa wagĩrĩire gũkaguũranĩrio mahinda-inĩ marĩa magwĩka atĩa. Nĩ honokete, nĩ nyendete Ngai. Jesũ nĩ Mwathani na aranjĩka wega. Haleluya. Ũgĩcoka kuma haha ũrona irinda rĩkĩhiũka ũguo ũkagwa down. Haleluya. Wona mbakacu ikĩhiũka ũguo ndũngĩigua nakĩ. Ciothe nĩ ũgũkĩhota ciothe. Conoka. Ũngĩhotanĩria ciothe. Ũrĩ ciĩroragĩra ũguo ikĩinaina ũkona ta hatarĩ kĩndũ. Ũkonaga ũmbi wa Ngai ũgakenaga. Nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa wĩkĩte atĩa. Haleluya. Hau nĩ ndĩramenya ndirĩ na kura. Hau kura gũtirĩ. Na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno. Ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda. Nawe Mwathani rĩu ona kau gakĩhĩtũka ũkũreka magagĩthiĩ ũguo na ndĩrakenda. O ũguo. Ũiguithagio kĩeha gwa kahinda ũrĩkeroragĩra o ũguo. Wanyitwo mĩgwate nĩ Ngai ũrĩkeroragĩra o ũguo. Ũgaikara ta Daudi areheirwo gathirange akĩigĩrwo hau na nĩguo aitaga rũta. Haleluya. Aitaga rũta. Ona cokaga kũmenya Ngai ũyũ ararĩ wene. Ngai ũyũ nĩ cũcũ. Ũi aitaga rũta. Rũta rũu rũrotoma thĩinĩ wa andũ arĩa athure na amũre. Rũta rũu rũrwaga kĩene. Haleluya. Ndika nĩ mũrona rũta. Rũta rũraitĩrwo atĩ. Nginya ona haleluya. Kendigĩre hau. Kendigĩrie njaũ ndĩkage gĩa kuonga. Nĩigana moyo ũguo. Haleluya. Nĩigana moyo njaũ nĩtigagĩrio karia nyondo-inĩ ndĩkage gĩa kuonga. Haleluya. Ngai aya matiũĩ. Mũndũ ũĩ njaũ nĩtigagĩrio karia. Mũrenda gũkama gothe. Njaũ nĩgũgĩkũra na inyuĩ. Jesũ akumio. Mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ. Atĩ rĩu twanjie kuga. Ndĩhũthĩre tondũ nĩ niĩ ndĩ gũkũ na ndungata cia Ngai ici itingĩhũra na mahiga ingĩcihũthĩra. Atĩ tondũ nĩ ũhoyagĩra andũ makahona. Nĩ ũkũmaga ndaimono. Nĩ wohoraga andũ. Atĩ we ndũngĩohwo. Atĩ we ndũngĩrwara. Atĩ rĩu atĩ ndingĩrwara tondũ nĩ ndĩrahoera andũ mageka atĩa. Ũthuro ũgeragio na magerio ma mĩthemba yo. Githĩ ona gũtikĩrĩ na inyũrũri iria Jesũ Kristo akĩnyũrũragio. Akorwo wĩ mũrũ wa Ngai rĩ. Ndũkĩambe ũkĩhonokie. Rĩu ithuĩ ũroka gũtũhonokia kĩna wahũrwo wanyitwo wambwo mũtharaba-inĩ. Nĩ ndũkĩhonokie. Angorwo wĩ mũndũ wa Ngai, angorwo wĩ mũtungati wa Ngai na nĩguo gĩcikũmaga ndũrekaga ndaimono ihihie rĩ. Ndũkĩhonie. Nĩ mũrona inyũrũri. Maũndũ macio mothe nĩ makoraga ũthuro. No getha wĩra wa Ngai wĩke atĩa. Ũrũgame na Ngai egocithie na njĩra ĩrĩa areka atĩa. Arenda itangĩrwara kana itangĩigua ruo ũndũ-inĩ rĩ. No amenye andũ arĩa angĩ kũrĩa mageragĩra. Ngai angĩkorwo arenda gũkũrutĩra wĩra na njĩra ĩyo nĩgetha aingĩ makuhĩrĩrie harĩ we rĩ. Ũraigua ũru nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa warwara. Niĩ ndiagĩrĩirwo kũrwara. Haleluya. Koguo maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ nĩ makoraga kira
ona githe tutioe ndungata ya Ngai ni ndungata iriko ya Ngai yarwarire ihuha njirai hau ndikumwira ikirwara ihuha ikwirwo ekarigithe nguyu ihake ihuha-ini riu njirai no ni iriku. Haleluya. Ndungata na nicio iragikuma ndaimono no ikirware ihuha we na inyui hau pastor Rusekari ki uratwira. Haleluya. Otungata-ini wa Ngai uthuro-ini wa Ngai tutionaga rukari ndagitari athondekaga ki athondekaga athure ona nio marwaraga muno tondu Saitani ni endaga kumonia ati ni ndukihoyaga muno ukirwarire niki. Haleluya. Maundu ma mithemba mingi ni makoraga ki kwoguo riria wakorwo ni maundu ri nduriugaga ni ngoma. Haleluya. Uriugaga Ngai arute wira uria arenda gwika atia kuruta nigetha nawe ri ta riu ri ni ndarwara niguo ni nguhoyagira niguo ndarwara nawe urendwo wigithie kiu wanaigua uhoere koguo ni uhoere horerete tu. Haleluya. Koguo o uria andu maraikara thibitari muno ni uguta wakwa na waku. Haleluya. Wirutaniria wa Jehova Ngai munene wa itagitheti gutuma maundu magirire naguo wirutaniria waku niguo gutuma maundu magire. Koguo wana maundu magithuka kamenya we niwe ugutarite na Ngai ni agutuninira uguta umuthi. Haleluya. Nigetha witikio wanyu warikia kugerio ta uruguteirwo mwaki-ini umenyeke ati ni wa bata gukira dhahabu iria ithiraga. Haleluya. Witikio waku wina bata gukira dhahabu iria ithiraga. Dhahabu ni ithiraga na niguo tumiriragira na niguo nginya no twike maundu maingi muno tondu ona andu aingi managwa ni tondu wa dhahabu ukaiga dhahabu ni cia Ngai na niwe uheanaga. Koguo na no warie maheni no wiki uria ungienda nigetha wigire dhahabu. Ita imagine witikio ni wa bata gukira dhahabu na niguo Ngai akwihokeire muthenya wa umuthi. Ngai atuiguire tha. Haleluya. Ona yatuika iruguteirwo mwaki-ini niguo umurehere rugoco na riri na gitio hindi iria Jesu Kristo akaguuranirio. Haleluya. Jesu akumio. Ngakena ni tondu wa Ngai rucini ruru rwa umuthi nganyita ndungata ya Ngai ugeni atutwarithie hau hangi na mbere na andu a kuina. Karibuni sana. Haleluya. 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 Pastor Dan karibu sana. Haleluya. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Madhani ya rogosho. Era mundu cio muriganitie we wi muthuri. Mbere Ngai aguteithie kwimenya na gwitauko. Reke turugame na maguru maitu tugitongoria nyimbo-ini cia guthathaiya Ngai. Ngiarika mutungatiri wa Korea Jiro atutongorie ithenya-ini ruringi ria mathaithana. Karibuni tuhero yebo. Karibu Pastor Moi. Lasciaquitire mehaka kono mudi turio moyo hinya wage shokage ku negwa tokinyetie atidero embeneza neve mutu heinya kirangado shitu lasciaquitire mehaka kono mudi tuyo moyo hinya wage shokage ku negwa tokinyetie natidero
kobe gutuheia mukera ngalo cinewekete ndingĩhota gũtarĩria nama ndingĩhota ndĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nama ndingĩhota gũtarĩria haleluya gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte Ningehota gũtarĩria
Inua mikono yako kwa Bwana. Hallelujah Jesus. Hebu tafakari wema wa Mungu. Tafakari makuu ya Mungu. Tafakari hayo maajabu ambayo tunasema Mungu ametenda katika mioyo zetu. Think about the goodness of God that He has done in our hearts, transforming our heart, washing us through His blood. Fikiria vile Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako. Fikiria vile amesema yote imekwisha. Amekamilisha kazi yake kuhusu wewe. Fikiria hiyo kazi yote amefanya. Fikiria yale yamepitia. Fikiria ile kazi Mungu wetu amefanya kwa ajili yako wewe, ili siku kama ya leo ukaweze kukubalika katika kiti cha enzi. Ili siku kama ya leo sauti yako ikaweza kusikika na kukubalika na Mungu. Just think about that. Wecirie wedore Ngai akwendete naguo. John 3:16. Ati ni tondu wa wendo uria twendete naguo agituma Jesu Kristo muro wake wa mumwe akue. Ni tondu waku nani nigetha twitikirike giti-ini kia muoyo. Thini wa Ephesians 2:14. Ati nake Jesu agĩũka kweheria rũthingo rwa ũru rwa ũgwati rũrĩa rwatũgayanĩtie na Ngai witũ. Mau nĩ magegania ma Ngai. Nĩ ekĩte magegania. Ekĩte magegania gũtũma twĩtĩkĩrĩkage. Ekĩte magegania gũtũma twakaya tũkaiguo. Ekĩte magegania. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu Mungu wetu. Somebody call upon the name of Jehovah. Lena kulita jina la Bwana asubuhi ya leo. Wecirie horo wa magegania ma Ngai. Wecirie horo wake gũgwĩta we na agagũthura na agagũtua agakwamũra. Agagũtua kĩga kĩmwe kĩa nyũmba yake. Agagũtua kĩga kĩmwe kĩa wĩra wake. Amekutenda mema huyu Mungu. Amenitenda mema huyu Mungu. Ameitenda kanisa lake mema huyu Mungu. Tazama ametupa siku ya leo tukaweza kuwa katika nyumba yake. Tarora amũranĩtie ngoro yaku na kũingatana na maũndũ mathĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro yaku akamĩrehe nyũmba-inĩ yake nigetha tu akwarĩrie, nigetha tu athiĩ na mbere na gũkũrathima. Mũthagathagĩre ũrĩa thagathagĩte meciria maku na ngoro yaku. Iheo iria akũhete cia kũmũinĩra ũguũrio ũrĩa eguũrĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Haya ni maajabu yake. Niekĩte magegania. Wecirie ũhoro wa magegania macio. No tumũre kanua gaku kũmwĩra thengio. Mwĩre thengio ũtegũtigithĩria. Mwĩre nĩ thengio Ngai. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu.
Mwambieni asante Yesu Kristo, ulikubali kufa msalabani ili mimi niwe jinsi nilivyo siku ya leo, ili mimi nikubalike katika huduma yake, ili mimi nikubalike katika nyumba yake, ili mimi nihesabike kama mwana, ili mimi nihesabike kama msabibu ulio bora. Umetenda maajabu Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, ni wakati wa kumshukuru na kutafakari makuu yake. Mwambie bariki moyo wangu, bariki moyo wangu, bariki moyo wangu. Oh hallelujah, bless the Lord oh my soul. Hallelujah Jesus. Bless the Lord oh my soul. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Jesus Christ. Mwinulie huyu Mungu mikono yako, mwambie akaweza kuzidisha neema yake kwa moyo wako. We are talking of the state of the heart, the state of your heart. We are talking about your heart. Like never before. Oh my soul, bless my soul. Worship His holy name. Bless the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul. Worship His holy name. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Jesus. Oh, Fungua moyo wako kwa Mungu. Ambia moyo wangu, tukuse Bwana. Moyo wangu ingawa umeghadhabika, mshukuru Bwana, mtukuse Bwana. Ambia moyo wangu, hata kama napitia mambo makubwa, hata kama napitia mazito, hata kama nimeinukiwa, hata kama sieleweki, moyo wangu mtukuse Bwana. Somebody out there, allow your heart to bless the Lord. Release your heart unto the Lord this morning. Hallelujah, Jesus. It is your moment with God. It is your moment with God, wherever you are. Those who are within and without, it is your moment with God. Ni hida ya kutuna Ngai waku. Ni hida ya kugora yaku na kumeconnect na Ngai waku. It is your moment with God. You alone. You alone and God. Your moment alone with God. Wherever you are. Haria hothe uri Kenya, uri diaspora, mabũrũri mothe marĩa mũtambo ũyũ ũkinyaga, kũrĩa guothe ũthikĩrĩirie mahoya maya ma Mandhari Prayer, ma Theophilus Church, wherever you are, ni wakati wako kuconnect na Mungu, moyo wako. Biblia imesema zaidi ya vitu vyote, linda moyo wako. Release your heart alone unto the Lord. Let God guide you. Ngoro yako gosha Jehova. Watakiria giothe githini wakwa. Hallelujah, Jesus. Ira Jehova ngoro yakwa nigukuinira. Jehova ngoro yakwa nigukuinira. Wewe munene. Nigukunyotera ngonyoteire Ngai wakwa. Jokira muthenya wa muthe ngwiregereire. Jokira muthenya wa muthe njamania nawe Ngai wakwa. Muthenya wa muthe Ngai wakwa nĩngwenda ũnjĩguũrĩrie.
kwenda Ngai wako ũnjarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa kwenda Ngai wako ũnjarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ kũnyoteire wĩ mũnene Ngai ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene
Ndoria wewe munene ngoro yakwa nigukuinira Ndoria wewe munene ngoro yakwa nigukuinira. Thank you, Jesus. Ndoria wewe munene. Mungu wetu Baba uliye juu mbinguni, kwa ajili ya jina la mwanao Yesu Kristo, kwa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, na kwa kazi njema aliyefanya msalabani Kalvari, we are bowed here to worship you. Tumekunyenyekea na tunakushukuru. Ni asante, tumeinua mioyo zetu na roho zetu kwako, ili ukaweza na kutenda mapenzi yako ndani yetu. Tumejumuika hapa mfalme mwema, ili tukaweza kukubana na uwepo wako. Tukakubana nawe mfalme mwema, ukatenda nasi jinsi upendavyo. Wewe ni Mungu, wewe ni mbamba, wewe ni mchungaji bora na kibirio letu, wewe ni ngome kuu, ngao letu, wewe ni yote juu ya yote. You are Yahweh. You are God. You are mighty in battle. You are our Jehovah. You are our refuge. You are our God. You are Jehovah. You are Jehovah. The God who makes things to be. The God who makes things to be. The God who effects changes in our life. Ngai uria utumaga maundu makinyanire. Ngai uria utumaga maundu manene magekeka. Ngai uria uringaga ciama. Ngai mutheru muno. Ngai mutugi muno. Hinya wa aria theru. Uteithio wa aria theru. Ngai wa matuini. We watwendire na kitakirinde giaku. We watwendirie ugituhonokia. We utuiguagira tha. We warutire wira wothe muturire-ini witu, nigetha ithuĩ tuturagio na gwĩtĩkia, nigetha ithuĩ twamũkagĩre na gwĩtĩkia, nigetha wega waku ũtũranage na ithuĩ hĩndĩ ciothe. We give you praise. We give you glory. Na kusifu asubuhi njema. Thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa monthly prayer kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Let your presence be still in the name of Jesus Christ. Leke gũkorwo ho gwaku Jehova, gũkorwo hamwe na ithuĩ, na gũikare hamwe na ithuĩ, na gũtwarane hamwe na ithuĩ, tũteithie kwamũkĩra. Let your manifestation in this midst, Jehovah, today. Let your healing, let your restoration, oh my God, shine in this midst, in the name of Jesus Christ. Ara Jehovah Ngai wa matuini, lekereria hinya waku, wauge waku, wa mũrũguo Jesu Kristo wonekane mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩhonania Jehova, ũkĩheana thayũ, ũkĩohora Jehova, ũkĩrathima Jehova, ũkĩrehe ũguũrio Jehova, ũgĩtũhe gũtaũkwo Jehova, ũgĩtũtwara ikĩro Jehova. Twĩ haha tũkũnyoteire, twĩ haha twĩrĩgĩrĩire, twĩ haha kwamũkĩra hinya waku, twĩ haha gũgũthikĩrĩria. Fungua masikio yetu Baba yetu, fungua macho yetu Jehova Mungu wetu, tusaidie na macho yako, tuondole macho ya shetani na ukatupa macho yako, tupe moyo wako, ondoa moyo wetu, leta moyo wako. Let your presence in this midst, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, we pray and believe. Tuseme amen. Shangilie huyu Mungu wetu asubuhi ya leo. Hura irohe muhurire Ngai witũ na hinya, nĩ tondũ nĩ atuhete honokio, na nĩ atuhete ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ atũmĩte tũkorwo ho. Shangilia huyu Yesu kwa makofi. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Holy Spirit. Holy Spirit. You are welcome here. You are welcome here. You are welcome here. In Jesus' name. Hallelujah. Kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Thaburi 42.
Muraini wemwe na waigere gikauiga atiriri. As the heart longs for the flowing streams, so longs my soul for thee, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and behold the face of God? Hallelujah. O ta uria thwariga inyotagira mae magithima, oguo niguo ngoro yakwa ikwirireirie we Ngai wakwa. Hallelujah. Ate ngoro yakwa irireirie nire nie gatuika wa gucemania nawe. Bwana asifiwe. And I believe today is the day. Hallelujah. Omothe niguo muthenya waku wa gucemania na Jehova. Omothe niguo muthenya waku wa kuona wega wa Ngai. Omothe niguo muthenya waku wa kugia na change mutorere-ini waku. Hallelujah. Ni tondu Jesu Kristo ararekia kuga ati ni areketie kurekia mawira mothe maria magukonie we mwitikia. Hallelujah. Jesu Kristo ni arutite wira waku mutharabaini akarekia. Ugetekereka kirathimo-ini kia Ngai, ugetekereka wa kurathimo hamwe na Ibrahimu. Hallelujah. Ugatuika wa kugaithirio irathimo ciothe cia Ibrahimu iria Ngai witu eranĩire. Hallelujah. Ciĩranĩro cia Ngai wewe qualified guciegwatĩra. Blessed be the name of Jehovah. But are you willing to believe? Hallelujah. That is where the question is. Are you willing to believe? Niwe hariirie we gwitikia ate omothe ni muthenya waku wa kuohorwo, omothe ni muthenya waku wa kwamukira, omothe ni muthenya waku wa gutwara refu wengi, omothe ni muthenya waku wa kugirio maithori, omothe ni muthenya waku wa kuona maundu meru muturire-ini waku. Hallelujah. To God every day is new. Hallelujah. To God every moment is new. Hallelujah. Otungata uria uma naguo keingira guku ucio tiguo we naguo thaa ici tondu Ngai aragukinyukithia ikinya gwa ikinya. Hallelujah. Daudi akiuga ati nie ngoro yakwa ni kunyotera inyotagira Jehova o ta uria thwariga inyotagira mai magithima. Are we together? Did you come here thirsting for the Lord? Yes. Agekoro okire onyoteire Ngai, believe you me that you will walk out blessed. Amen. You will walk out healed. Amen. You will walk out favored. Amen. You will walk out experiencing the power of God. Amen. Hallelujah. Ni mutorere waku wa mahoya ukoretwo ucokete thi ukuma we muhotanire. Hallelujah. Ni uhoro waku wa kunyita kana gwitikia kiugo kia Ngai ucokete thi urauma haha we muhotanire. Ni financial situation yaku thi urauma we muhotanire. Hallelujah. Ni bara cikoingiheire nginya ukeyuragia kana we muhonoku. Hallelujah. Urauma haha na hinya mweru ni tondu tinie ndoiga ende ni Ngai woiga. Hallelujah. Twetekagia turi akore ti tondu ni twekaga wega muthenya no ni tondu Jesu Kristo ni augite ati ni atukorete. Hallelujah. Niwe woiga. Blessed be the name of Jehovah. Twetekagia turi amure na turi athure tondu tithwe niwe woiga. Hallelujah. Rucinde ruo muthe twerone Pastor Lucy tuikarage tukimenyaga turi amure ndugeterere guthie kuri divine ikaraga witeketie hau uri ati we mwamure. Hallelujah. In whatever the possession you are holding in the house of God, believe you are anointed for the task. Hallelujah. When maguta magotomo succeed, when maguta makurutira Ngai wera, when maguta magotoma wera wa Ngai othie na mbere, just believe. Hallelujah. Daudi anyotagira tu kwenda gucemania na Ngai. Toro nyotaire gucemania na wega wa Ngai. Not wega wadu kana wa kirindi kana wa thirikari tere twinayo. Bwana asifiwe. Tolo nyoteire gucemania na wega wa Ngai. Amen. Omothe tuoka tunyoteire gucemania na wega wa Ngai. And believe you me, you have it. Amen. As much as uliingia na milango hii, kama uliingia na ile gate inaitwa ya Theophilus Church, kama umeingia na hizi milango zinaitwa za Theophilus Church, believe you me, umebarikiwa. Hallelujah. Amen. We murathime
Amen. We utie haha uguo uge ndĩ mũrathime niĩ. Niĩ ndĩ mũrathime. Niĩ ndĩ mũrathime. Niĩ ndĩ mũrathime. Hallelujah. Amen. Always follow the power of the tongue. Hĩndĩ ciothe rũmagĩrĩra hinya wa rũrĩmĩ rwaku. Hallelujah. Ngai witũ we ũkĩona nduma onaga ũtheri, ũkĩona kũhotwo onaga ũhotani. Hallelujah. Ũkĩona gũtirĩ onaga nĩ kũrĩ, ũkĩona ndwari onaga kũhona. Hallelujah. Ũkĩona gũtiganĩrio onaga kũrehwo hakuhĩ, ũkĩona kũingatwo kana kũharaganio onaga gũcokereria. Hallelujah. From today let us possess the eyes of God. Let us possess the heart of God. Let us possess the mind of God. Hallelujah. Reke tũteanĩrie meciria maitũ, reke tũteanĩrie mathugunda maitũ, na tũ embrace wega wa Ngai tondũ nĩwe woiga ti niĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati nĩ tondũ mwathani nĩ woiga nĩ tũgũikia neti harĩa hariku. Hallelujah. Nĩ tondũ mwathani nĩ woiga ona angĩkorwo nĩ tũthĩnĩkĩte, ona angĩkorwo nĩ tũtete kĩĩrĩgĩrĩro, ona angĩkorwo nĩ tũkuĩte ngoro, no tondũ nĩ woiga ũmũthĩ nĩ ndetĩkia. I will cast my net into the deep. I will cast my net into the deep. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Inua mikono yako tugali katika hali ya maombi. Twe mahoya-inĩ. Bararĩria Ngai ngoro yaku na ũnyotere Ngai wiki. Wĩrirĩrie atĩ ũmũthĩ nĩ egũkũhutia. Wĩrirĩrie atĩ ũmũthĩ agĩcerera rĩo rĩngĩenda gũkũhetũka. Irathimo iria arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake. Irathimo iria anengereirie ndungata yake. Bishop John Githiri ũmũthĩ. Oh, hallelujah. Niĩ nĩ ndĩraciamũkĩra na nĩ nyamũkĩrĩte na gwĩtĩkia tondũ nĩ Ngai woiga. Tondũ nĩ Ngai woiga. Usiangalie hali, usiangalie situation, usiangalie circumstance zenye zimekuzingira. Haijalishi kama umekuja tu na fare ya kuja na kurudi. Hallelujah. Haijalishi hujalipa nyumba, haijalishi. Usiangalie hali, haijalishi unasikia uko mgonjwa. Haijalishi. Tazamia neno la Mungu. Amini leo ni siku yako ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Tumurakanua gaku ambia kwarĩria Ngai witũ. Ambia kwaria na Ngai. Ambia kwaria na Ngai mwĩre nĩ ngũnyoteire Ngai wakwa. Ndoka ngũnyoteire gũndathime, nyoteire gũgũtungatĩra, nyoteire gũikarania nawe, nyoteire gũtaragwo nĩwe, nyoteire Ngai wakwa ũhonokania waku, nyoteire gũikara na ũhonokania waku kũringana na ũrĩa wandĩkĩte maandĩko-inĩ maku, nyoteire kũiga thĩ ũhonokio wakwa wa maigĩrĩra, wakwa wa gwĩthondekera, nyoteire kũiga thĩ ũhonokio wa ndini, nyoteire kũiga thĩ ciothe ngwĩgwatĩre we gatũrũme ka ũthingu, gatũrũme ka ũthingu. Have your way. Have your way in me. Have your way in me. Have your way, my Lord. Have your way. Hallelujah, Jesus. Have your way, my Lord. Have your way. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Mwĩrĩagie handũ thĩinĩ waku. Have your way. Mwĩrĩagie handũ thĩinĩ waku. Have your way, my Lord. Have your way. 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 Oh.
Have your way, Jehovah. Have your way in our soul. Have your way. Gia hado Jehovah. Tutongorie Mwathani. We niwe hinya witu. We nowe twirigagirira. We niwe ngo itu. We wiki niwe wagiriire ngoro-ini ici. We wiki niwe wagiriire kigongona-ini giki. We wiki niwe wagiriire kwindungata ciaku. We wiki niwe wagiriire Jehova kuri Archbishop John Githire. We niwe wagiriire Jehova kuri mwiri wa Reverend Rachel Wangari. Niwe wagiriire ngoro-ini yake. Have your way. Have your way. Have your way. Tukabidhi wachungaji wetu mikononi mwake Bwana asubuhi ya leo. Twere Ngai arathime ndungata ciake. Twarie kirathimo kuri our Archbishop John Githire. Twarie kirathimo kuri our Bishop Rachel Wangari. Uria Ngai witu agukuhotithia na gutongoria roho-ini wake kumahoera. Mahoere meterie hinya mweru wa utungata wa muthenya wa umuthi. Meterie hinya mweru kuma gitĩ-inĩ kia unene. Hallelujah, Jesus. Hoya Ngai akĩmarathima na wendaga kũhetũke. Ngai arathime our praise and worship. Ngai arathime arĩa othe mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria wĩra wa Ngai. In Jesus name. Aria kĩrathimo. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Na nĩ egũkũigua o ũguo ũrĩ, o ũguo hana, o hau ũrĩ. Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya. Etekia niwe wihokeirwo gũtungata. Jesu. Etekia niwe wihokeirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu. Go
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Nitwaguthaitha Ngai. Nitwagutia. Twatura tukugocaga Ngai nitweregereire. Ati nduri hindi ugatutiganiria. Tondu wi mwihokeku Jehova. Wi muthingu na mwihokeku gukira gukia kwa rucine. Ritwa riaku Ngai witu tulirogocwo. Tunakushukuru, tunalisifu jina lako. Twagutia we utahotagwo. Twagutia muthamaki wa riri na wa thayo. Mahinda-ini mothe turauga we mwega. Turauga we mutheru na turona wega waku. Turona hotani waku na tukona utorania waku. Turona Jehova we murui bara munene. Turona Jehova Ngai we muigua tha. Turona Jehova Ngai we gituge gitu. Turona Jehova Ngai we riorero ritu. Jehova Ngai maandiko maku kuhetukira Danieli makoiga tena wale moe Jehova Ngai wao wega ni marikaga maundu ma ucamba. Our God and our Father, we shall do exploit. In your kingdom we shall do exploit. In the nation of Kenya we shall do exploit. In the name of Jesus Christ we shall do exploit. Tugwika maundu ma ucamba ni tondu wa hinya na uhoti waku Ngai wakwa we muthingu. Tunapoendelea na maombi, tuige bururi wa Kenya moko-ini ma Ngai. Koretwo na mahoya ma restoration. As God restores our nation, He will restore you because He is a faithful God. Maundu maria wikagira Ngai ona wihithite, Ngai witu amonaga na akamanika utheri-ini. Hoya no thaithe Ngai, utakumaidi no urakuona kana no urakuigua, no umenye Ngai witu ni egukurathima. Oira bururi wa Kenya, pray for restoration, pray for restitution. Oya horo wa Ngai gutucokeria thayo, gutuhe ugima wa mwiri, gutuhotanira, gutucokeria kigongona giake kihande makiria, igongona iria ingi ciothe tugaga ni meisho hiyo tucietaga scarecrow. Igongona ingi ciothe ni cia muthiro. Kigongona kia Ngai wa Israeli, bendera ya Yesu igali na pepea. Tunatagaza bendera ya Yesu imesimama Kenya. Tunatagaza bendera ya Yesu imesimama. Utukufu wa Bwana unarejea Kenya. Uwema wa Bwana unakuwa pamoja nasi. Ni kwa ajili ametuita kwa nyumba yake siku ya leo, tukaweze kutagaza makuu, tukaweze kutagaza nguvu na uwezo wake. Na kwa kuamini tunatagaza Kenya ni ya Mungu. Tunatagaza bendera ya Yesu inapeperuka Kenya katika jina la Yesu. Aliyehota ni munene, aliya restoration ya Ngai maundu-ini mothe, aliya wega wa Ngai, aliya kwihanda wega gwa kigongona kia Ngai thiini wa bururi wa Kenya, ritwa-ini ria Jesu Kristo. Hallelujah, Jesus, we bless your name. Somebody continue to call upon the name of Jehovah. Ina mbere na gwita ritwa ria Jehovah, because salvation is for those who believe, and those who believe shall live. Hallelujah. We are surviving every storm. Turatoria makobe mothe ni tondu wa hinya waku Kristo. Turatorania maundu-ini mothe ni tondu wa uthingu wa Jesu Kristo. Tutire no thingu itu uria tungirugamia, no kuhetukira Jesu Kristo tugetwa thingu, tugetwa etikiriku guthaithana, tugetwa etikiriku kuigua ni Ngai witu Jehova Ngai, toria wathaithirwo ni Musa, toria wathaithirwo ni Ibrahimu, toria wathaithirwo ni Hezekia, toria wathaithirwo ni Queen Esther, wanathaithwo mahinda-ini maingi. Jehova Ngai, toria wathaithirwo ni Jehoshaphat. Oh my God, oguo niguo turaguthaitha, niguo turaguthaitha ni tondu wa bururi witu, ni tondu wa bururi wa Kenya. We Ngai wa restoration, urugamagia makombe. Oh my God, uihuragia Jehova kuria kuriku na ciire moka harurukia, uturaga njira weru-ini no gatuthura ithima cia mai. We uri Ngai uria ukenagirirwo ni jackals and the ostrich. Twi haha gukenera hinya waku na maweko maku Jehova, ugitugurania na ukiunanga migwi ya tho cia kiugo giaku, tho cia kigongona giaku, ugitugurania wira wothe wa ngoma, ukiutua tuhu mutheri. Wale meitaga nene
wale meitaga gasheru, wale meitaga mena possessions, wale Jehova Ngai monaga tari owendete makiria. My God and my Father, we declare, let your kingdom come, let your kingdom come, let your kingdom be with us, let your blessings be with us, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Mundo tarekendo ukamotwa motariwa nyingi diare joino undeithio Ngai diare joino undeithio otuko akinyaga ngakena tondo thucia kwa ire toro ndehingagĩrĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ Dirikanaga dire wande Oceane guonge anjoragire Geokire kudeia Nowe wiki wanjiguire Dirikanaga dire wande Oceane guonge anjoragire Ukayo wakwarire andakaya Nowe wiki wanjiguire Elohimu nĩguo wĩkaga ũndũ tarĩ kĩndũ Mwite Elohim, Elohim. ũkamũtua mũtari wa yarĩ njũĩ no ũndeithie Thank you, Jesus. Ngai yarĩ njũĩ no ũndeithie Wewe Elohim, twagweta Elohim, twagweta Jehova Nisi, muturorereri bara. Thank you. In the hopelessness situation, in the desperation situation, in all difficulties, in the midst of a confused government and governance, my God, you are Jehovah Nisi. You are Jehovah Nisi. Twagweta Jehovah Nisi. Twagweta muturorereri bara. Twagweta Elohim. Kwa mdomo wako tabiria Kenya yetu. Na kanua gaku rathira Kenya itu. Ugiona gatagati-inĩ ka moritũ maingĩ, ona gatagati-inĩ ka mathĩna maingĩ, ona gatagati-inĩ ka hoi mĩhianano, ona gatagati-inĩ ka mbia mbara nyingĩ, uga Jehova Ngai nĩ ũratũthondekera Kenya.
Jehova Ngai kigongona giaku nĩ kĩrarũgama mũno na kĩhande. Ũtorania nĩ waku tondũ nĩ ũhotanĩte Jesu. Biria useme yote ni sawa. Biria useme yote ni mema. Mwambie Mungu wewe ni yote juu ya yote. Wewe ni yote juu ya yote. Katika jina la Yesu. Tagasa utagase, it is well with Kenya. It is well with us. It is well with the Theophilus Church. It is well with the Church of God. Sema it is well. Todo Ngai witũ onaga mawega. Ngai witũ onaga mawega. Ngai witũ onaga ũhotani. Twĩ makĩria matoria nĩ tondũ wa Kristo Jesu. Marĩa mothe mahanĩkĩte twatangatha. It is all for good. It works all for good. It works well for good to those who are in Christ Jesus. Na tondũ twĩ thĩinĩ waku Jesu, na nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo, marĩa mothe matũhanĩkĩire na marĩa marahanĩka mothe nĩ magũtũma tũkwambararie, twerirĩria gũgũkuhĩrĩria, twanyotera gũgũkuhĩrĩria, twanyotera gũcemania nawe, twanyotera gũkuona gatagatĩ-inĩ ka maruo na mathĩna, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Simama na miguu yako, simama na miguu yako tunapojitayarisha tukaweze kumkaribisha Pastor Dan katika jina la Yesu. Simama na miguu yako na uinulie Mungu wetu mikono tunapopewa worship hapo. Inulie Mungu wetu mikono yetu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Hallelujah Jesus. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana waweza, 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 waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Imana weza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza yote, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Naweza, waweza, waweza Mwokozi. Mambo yote, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Naweza kufanya, unaweza kutenda, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
tuombavyo, zaidi ya yale matarajio. Mungu wetu unatimiza mambo makubwa zaidi ya vile tuombavyo. Hivyo ndivyo Mungu wetu unafanya. Ningeliomba tu kanisa la Mungu wetu, ningeliomba tu asubuhi ya leo wachungaji wote tulio nao mahali hapo wanapokaribia tu hapa mbele. Mungu wetu anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya matamanio na vile tuombavyo. Mungu wetu anayatimiza. Mungu wetu anayatimiza na anatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Wachungaji wote tukatilia tu nao, wacha tukaribie hapa mbele zote. Karibia tu hapa zote. Rikamaganda ribazaya. Mungu wetu anaweza kufanya mambo makubwa. Mungu wetu anaweza kanisa. Suimbe wimbo huo ukimaanisha. Suimbe wimbo huo ukimaanisha. Unafanya mambo Funge macho yako. Ima wimbo huo ukiwa umefunga macho. Nataka uamini maneno hayo. Funga tu macho yako mahali ulipo. Just close your eyes. Just close your eyes before him. Tunamwambia tu hivyo. Funga tu macho yako uamini maneno hayo. Rikamagana ribasayo. Oh my Father, yeye anaweza, yeye anaweza zaidi ya tuombavyo. Funga tu macho yako mbele za Bwana. Funga tu macho yako mbele za Bwana. Licha ya uchungu uliokuja nao, licha ya machozi ulio nayo, Mungu wetu anaweza. Anatenda mambo makubwa zaidi ya vile unaomba. Ni jambo lipi hilo ambalo limekulembea? Ni uchungu upi huo ambao umekulemea? You just trust him this morning. Si muamini ya kwamba yeye anaweza. Mambo
Ningeliomba tu Pastor Irongo, karibia tu hapa na uje na hiyo mic yako. Thank you Jesus. Nataka tufanye ombi tu kwa ajili ya watumishi wa Bwana, wazazi wetu ambao Bwana ametupa, wamekuwa wa baraka juu ya maisha yetu, na ninajua Mungu wetu atatubariki tunaposimama kwenye pego hilo. Naomba mchungaji Irongo anapotuongoza kwa ombi la kuombea wa Bishop John Githire, mtaje tu kwa jina lake, muombe, mwitirie hinya mwero, mwitirie hotani, mwitirie kirathimo, otole Pastor Irongo Ngai aguteithia na watugatiria aria gitugukorwo twi thutha wa Pastor Irongo, tunyitane moko Pastor Irongo ari mbere itu. Simama tuna hiyo mic, rogama tu mbere itu, wengine tulio nyuma tushikane mikono, wachungaji tunapomuombea mtumishi wa Bwana, mzazi wetu, hata nasi kanisa upande ule tushikane mikono tunapomuombea mtumishi wa Bwana Bishop John Githire. Na baada ya hapo Pastor Gladys utasimama hapo mbele pia utaombea wa mama Reverend Rachel kama vile Bwana atakavyo kuongoza, na ninajua Bwana atakubariki na kukutenda mambo mazuri. Simama tunonene jambo kwa ajili ya mtumishi wa Bwana our Bishop, mtaje tu kwa jina tunapoongozwa kwa ombi hilo kwa dakika hizo, na ninajua Mungu wetu atatubariki. Karibu mchungaji Irongo. Praise your name. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza mfalme mwema na mwaminifu. Wewe unastahili sifa, wewe unaye kwa siri Baba yetu, ni wewe tunainua. Wewe unaye kwa siri mfalme mwema na mkuu Jehova Jire, ni wewe tunainua asubuhi ya leo Bwana, tukisema kwamba unastahili Jehova, tukisema hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni muweza wa yote Bwana, mtawala wa nyoyo zetu Jehova Jire, ni wewe Baba yangu, ni wewe Mungu wangu, Baba yangu na Mungu wangu. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna mwingine wa kutoshanishwa na wewe Jehova, hakuna mwingine wa kutoshanishwa na ukuu wako Jehova. Tunakutukuza Jehova, tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua Mungu wa Elia, Baba yangu uliyekuwa na Danieli, Amba Mungu wa Israeli, mfalme mwema katika maisha yao Bwana. Ulimjua Baba yangu, ninakuinua, ninakutukuza nikisema Jehova wewe ni mwema na mwaminifu. Nithekio muthamaki wa thamaki ni tondu wa muthenya uyu Ngai, nithekio Ngai ni tondu wa gwikira witikio ngoro-ini citu Mwathani, nithekio ni guciarithania Ngai the witu ngoro citu Ngai wakwa Mwathani wakwa. Tutararia gwitikirika turetikirika nyumba-ini no Baba, ithe witu ni ndagutia ndakwambararia na ndagoca ritwa riaku, nikumenya niwe Ngai wikarire giti-ini giaku kia unene, we uthuthuragia na ukamenya ngoro na uhuthu wayo Muthithi mwega, wikarire giti-ini giaku kia unene ni ndaguthathaiya, wikarire giti-ini giaku kia unene ni ndakwambararia. Ni ndungata yaku ya mwiriga wa Ibrahimu Ngai, we ngwataniro na ndungata ciaku cia mwiriga wa Ibrahimu na cia Sara Mwathani, irio tugomithanitie kigongona-ini giki muthenya wa umuthi, twatia na twambara
tũrathararia rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa hekarũ ĩno yaku nyamũre. Haha ũramũrire tũkũrutagĩre magongona matiganĩte Baba. Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩire haha tũkũrutagĩre magongona. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twambararia mothiũ maitũ na kũrĩ we, twambararia moko maitũ na kũrĩ we. Ithe witũ tũgĩgũtegera ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Iburahĩmu Archbishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mwega. Ĩno nĩ ndungata yaku ĩrĩa ũrathurire na ũramĩamũra torĩa kiugo gĩaku gĩatũruta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũramũthurire na ũramwamũra Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩnene Baba, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩingĩ mũthĩnjĩri ũrĩra. Ũramwĩhokera matonyo maku Ngai, ũramũnengera mũthĩgi waku Baba arĩithagie ng'ondu ciaku naguo Baba. Ithe witũ nĩ ũmũĩ na marĩtwa make, nĩ ũmũĩ na marĩtwa make Mwathani, nĩ ũĩ maguta marĩa ũramũitĩrĩirie Baba. Ithe witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ithe witũ ndĩrakena nĩ kũmenya ũndũ ũmwe, ũramũthurĩte ona atoĩkaine, ũramũmenyete ona atamenyekanĩte kana nĩ agaciarwo. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ amenyekanĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njetha-inĩ Mwathani, nĩ amenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus cha Njetha-inĩ Mwathani, nĩ amenyekanĩte thĩinĩ wa Theophilus andũ othe ũciarithanĩtie mũthĩnjĩri ũrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ĩgithi ũyũ ti mawĩko maku Baba, ĩgithi ũyũ ti wĩra waku mũthĩnjĩri ũrĩra, ĩgithi ũyũ ti ũnene waku Ngai, ĩgithi ti wamũrani waku ũkinyanĩirie ũndũ ũyũ Baba, ũgakinya haha mũtũũra muoyo. Akĩrũgama ithenya-inĩ Jehova, twarũgama ithenya-inĩ Ngai, we mũrĩithi mũnene, we mũrĩithi mwega, we atũũragia ciaku Ngai ithe witũ na ũndũ wa hinya waku, we atũngaragia ũhiũ waku Baba, nĩgetha ũkaũthiĩ mbere, nĩgetha wona ũũru ũkaũgitĩra, nĩgetha wona ũũru ũkaũhoria, nĩgetha wona mwaki ũkaũhoria. Jehova Njire, tongoria ndungata yaku Archbishop, ũramũikarĩte mbere Mwathani, ũramũthiĩte mbere Baba, nĩgetha wamũrĩithia ũrĩithio-inĩ waku Ngai, erĩra naho na mũthĩnjĩri ũrĩra awa mũthingu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũgatigĩrĩra ona gĩa kũnyua Jehova nĩkĩonekana nĩ tondũ wa ngoro ĩno Mwathani, kuona Ngai wakwa Mwathani wakwa ũmũhete hinya, ũkamũhe ũũgĩ, ũkamũhe ũtheru waku Baba, na kiugo gĩaku gĩikarage ngoro-inĩ yake gĩtuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha kĩmũtũũrie werũ-inĩ ũyũ. Ithe witũ akĩrĩithia ng'ondu ciaku Baba, twamwambararia moko-inĩ maku Ngai, twamũneana na kũrĩ we Jehova, we mũthamaki ũthamakĩre ngoro yake, we mũthamaki ũthamakĩre meciria make, we mũthamaki ũthamakĩre mwĩrĩ wake, ũmwaũre Ngai wakwa Mwathani, ihoru Ngai mwega, ũmwaũre Ngai wakwa kĩeha thĩinĩ wake Baba, ũmũhe gĩkeno Mwathani, ũmwarahũre Jehova, ũmũkinyanĩrie gatũrũme. Ithe witũ nayo mbeba yaku ĩgĩ igũrũ rĩake nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩ mũrĩithi mũnene Baba, ĩ mũtugi Mwathani, ũranjĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũrokaga kumĩria ng'ondu ciaku rũcinĩ ũgathiĩ gũcirĩithia werũ-inĩ Baba. Ndungata ĩno yaku mũhuro wa riũa Mwathani, matukũ maya mũigĩte muoyo Baba, ithe witũ tũramũrĩithagia Ngai, riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake nĩ igũrũ rĩaku mũthamaki, security yake mũthamaki wa tha, tondũ watwĩra na kiugo gĩaku Ngai atĩ we nĩwe ũtũrĩithagia, we nĩwe ũtũmenyagĩrĩra, we nĩwe ũtũgitagĩra, onake mũgitagĩre na kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩra. Aria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngoro ya Archbishop, aria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa meciria ma Archbishop, aria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa mwĩrĩ wa Archbishop, aria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa bamĩrĩ
yake ya kiroho Mwathani ona ĩrĩa mwĩhokeire physically. Ngai wakwa Mwathani wakwa mũtũũrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke wega waku ũtũũre igũrũ rĩake, reke hinya waku ũtũũre igũrũ rĩake, nĩgetha ũtũũre wĩgocithagia Mwathani. Ndũkareke unwo thimo nĩ ndũrĩrĩ, ndũkanareke unwo thimo nĩ ndũrĩrĩ, no reke atũũre wega-inĩ waku, atũũre na beba yaku Baba. Beba yaku ĩmumagaragie, beba yaku ĩmũcokagie, beba yaku ĩmũrũagĩrĩre, beba yaku ĩmũhotanagĩre mahinda marĩ mothe Ngai. Rĩrĩa rĩothe agwĩte hatĩka-inĩ Ngai, ndũkanarorie ũthiũ waku na kũngĩ. Rĩrĩa agwĩte humbĩte nguo ciaku cia wĩra, ndũkanarorie ũthiũ na kũngĩ Mwathani. Mũiguage nĩ tondũ wĩ Ngai, mũiguage nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ mũhete, mũiguage nĩ tondũ wa mahinda maya mwĩhokeire, mũiguage nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmumĩte thutha. Father, Abba Father, Abba Father, wewe Ngai witũ, wewe Ngai witũ, wewe Ngai witũ, ndũkanatiganĩrie ndungata ĩno, ndũkanatiganĩrie mũthĩnjĩri ũyũ, ndũkanatiganĩrie ũthĩnjĩri ũyũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrũteithĩtie mũthĩgi ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na gwĩta ũkamũigua Baba, ndũkanakinyĩrĩrwo handũ nĩ ũhũthũ wa ngoro yake, ama mũthingu mũtiganĩrie, na mũtũũrie na hinya waku, mwarahũrage Ngai, mahĩndĩ make ũkamĩkagĩra hinya, ngathĩka ciake ũgaciĩkagĩra hinya, nĩgetha ahotage gũkũhutia. Kwĩ nduma kana kwĩna ũtheri Baba, kwĩna riũa kana kwĩ mbura mũthamaki ũrĩ tha, ndũkanareke ngoro yake iname, ndũkanareke ngoro yake yũrwo nĩ hinya, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki aremwo nĩ gũtumũra kanua gake agĩgwĩta. Nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ thũ, na tondũ wĩ Ngai, we ũratũranirie na ndungata ciaku mũhuro wa riũa. Ithe witũ mahinda marĩa irageraga marua matiganĩte, ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ĩno nĩwe ĩhokete, ndungata ĩno nĩwe tũrĩte ĩrirĩirie gũkanagomana nawe. Jehova njire ndũkanamũtiganĩrie, ndũkanamũtiganĩrie Mwathani, angĩgagwĩta nĩ ndwari. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, ithe witũ mwamũkagĩrie, angĩgwĩta nĩ tondũ wa ũmwe wohetwo, arahũkaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, na nĩgetha ũkohora kĩrĩndĩ gĩaku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aria rũigo rwaku rũrũmu igũrũ rĩa kĩrĩa ũhandĩte thĩinĩ wake, ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Baba, ũrotũũra ũcangararĩte, ũrotuĩka mwaki wa gũcina na kũhukia mawara mothe ma nduma, ũrotuĩka mwaki wa gũcina na kũhukia mothamaki mothe ma thĩ, ũrotuĩka mwaki wa gũcina magongona mothe matagĩrĩire, ũrotuĩka mwaki wa kũhukia ũkombo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, ũrotuĩka mwaki wa gũthũkia mĩbango ĩrĩa yothe Saitani ebangĩte, ũrotuĩka mwaki wa kũmomora hingo ciothe Ngai wakwa Mwathani wakwa Saitani ekĩrĩte nĩ tondũ wa theru waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ arotũũra atĩĩtwo nĩ rĩĩtwa rĩaku, agĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, arotũũra mbararĩtie rĩĩtwa rĩaku Ngai, tondũ ũrĩmũhotithagia nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku Baba. Security yaku mũthamaki wa thamaki, nakĩo kiugo thĩinĩ wa Thaburi 23 kĩrotũũra igũrũ rĩa ngoro ĩno Ngai, kĩrotũũra igũrũ rĩa ngoro ĩno Mwathani. Mũhande handũ harĩa haruru mũno Baba, mũhande hakuhĩ na rũĩ rwaku Ngai, mũhande mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, hakuhĩ na wega waku mũthamaki ũrĩ tha, thiarĩ waku na mũthĩgi waku Baba, itũũra imũgitagĩra, itũũra imũmenyereire, itũũra imũhithĩte, we mwene na bamĩrĩ yake
ya kiroho muthamaki wa thamaki iria riothe Theophilus makanitha-ini matiganite thino handu ya Roma muthamaki uritha thiini wa ritwa ria Jesu we ni worerire ndungata yaku Musa aumagare ume itura ria kwao athie bururi wa ugeni Ngai wakwa mwathani wakwa ndungata no ni itikirite kuma itura-ini riri ria Njatha-ini ikaumagara thino yothe mwathani ni tondu wi Ngai na tondu riera ni riaku Baba tura wathanite riera-ini riu tondu riera ni riaku muthamaki tura wathanite riera riu Baba tondu thi nyomo ni yaku Ngai tura wathanite thino nyomo ni tondu wa ndungata yakwa Bishop John Githire tura wathanite rungu rwa iria ni tondu wa ndungata yakwa Bishop John Githire wega waku na inya waku Baba umuikaraga ikuhi mahinda mari mothe twagutia twakwambarania twakugoca ni tondu wa wega na wihokeku waku Ngai na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya twetikio na twacokia ngatho. Muthamaki kuigua kigiriro kia ndungata na ngombo cia wira waku korwo no wende tu muthamaki gutwereria mukayo uyu Ngai korwo no wende tu gutuninira minyamaro ino na maruo ithe to wende tu Ngai ndi ndungata yaku muthamaki mundu wa nja ndoka gutega ndungata na ngombo ya wira wakwa wa Bishop Reverend Rachel Wakuria Ngai muthamaki wakwa na Ngai wakwa igetekirika gitĩ-inĩ gĩaku ndahera mehia makwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩũka kũrehe ndungata yaku gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai theria mehia makwa marĩa ũngĩnĩcukĩra nĩgetha ndehe ndungata yaku guoko-inĩ gwaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria tu Ngai korwo no wende kũndekera tu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki we wathĩkagĩrwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩnene mũno we wathĩkagĩrwo nĩ irĩma iria nene mũno we Ngai wathĩkagĩrwo nĩ njũĩ wathĩkagĩrwo nĩ arĩa maiguaga na mataiguaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ korwo no wende tu Ngai ririkana ndungata yaku muthamaki Rachel Wangari muthamaki ririkana kilomita guthiagira Ngai wakwa
ririkana mahoya muthamaki arokaga gathie nyumba-inĩ yaku. Ndathiaga nyumba cia anene arĩa mena igweta, okagira agatiga mũciĩ wake, agatiga mũthuri wake na ciana ciake, nethokia mathiũthiũ waku Ngai. Korwo no wende kũringwo nĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ririkana ndungata ĩno mũthamaki wa thamaki, ririkana ndungata ĩno Ngai wakwa, yaragia kiugo gĩaku mũthamaki, tũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ, yaragia kiugo gĩaku Ngai kĩohonio, arĩa marwarĩte makahona Ngai. Ndungata yaku ĩthikagĩrĩria bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ithe ti tondũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndĩ ndungata yaku mũthamaki, ndarũgama ithenya-inĩ rĩake ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩharũrũkia mothamaki mothe, ngĩmagithia hinya Ngai, arĩa maragariũrana nake, arĩa mamũkĩrĩire, arĩa maiguaga ruo nĩ tondũ wake. Ngai wakwa na mwathi wakwa, ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, ndagithia kĩene mathamaki mao, ndamaharũrũkia, ndamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oya ngo yaku ũrũe na aya marũaga nake, oya ngo yaku ũrũe na marũaga nake, arĩa maiguaga wĩiru nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Oya ngo yaku Ngai, oya ngo yaku Ngai, oya itimũ rĩaku, rũa na aya marũaga nake, gariũrana na magariũranaga nake, racakata marimabo, arũrũkia tha ciaku Ngai. Ngai wakwa na mwathi wakwa, gĩthima gĩkĩ ndũkanareke gĩkonjugũrwo, gĩthima gĩkĩ ndũkanareke gĩkahũa, gĩthima gĩkĩ ndũkanareka gĩgathira. Ngai nĩkuo tũnyuĩrĩire, tũkahana o tũhana, ana tũhumba, ana tũhe gĩa kũrĩa, ana tũhe kiugo kĩa muoyo. Korwo no wende tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũcokeria hinya waku rĩngĩ Ngai, mũthenya wa ũru ũngĩgakia igũrũ rĩake. Ngai wakwa ũkamũgwa mbere mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Ithe ti ndungata yaku Habakuku ĩrakũhoire atĩ Ngai rurumukia ũhoti waku igũrũ rĩake, rurumukia hinya mwerũ igũrũ rĩake, rurumukia ũhonio igũrũ rĩake, rurumukia tha ciaku igũrũ rĩake, rurumukia hinya waku Ngai, rurumukia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rurumukia tu Ngai wakwa, mũhe hinya mwerũ wa gũtũũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbara nĩ nyingĩ iria tũnganaga nacio Ngai, mĩario nĩ mĩingĩ ĩrĩa iguaga na matũ make mũthamaki mwega. Ĩndĩ Ngai nowe twacũthagĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ nĩ rwa ũmũthĩ Ngai, na ithuĩ tuoka mũthamaki kũmũrehe mbere yaku. Igua kũrĩra na kũrĩrĩra Ngai, cũthĩrĩria wone kwĩruta neruta nyũmba-inĩ yaku, cũthĩrĩria wone kũrĩra narĩra mũthamaki mwega, cũthĩrĩria wone mũthamaki Ngai gũtũhunjĩria tũhunjagĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ arabatara tha ciaku, nĩ arabatara gũkorwo ho gwaku Ngai, nĩ arabatara mũnyite na guoko gwaku mũthamaki. Ithe tiwe warĩtie nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku, atĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kwĩna ũhoti, atĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kwĩna mũthamaki mwega, kwĩna maũndũ marĩ mũrĩo. Ithe tiwe warĩtie ũkauga guoko-inĩ gũkũ gwaku kwa ũthingu kwĩna maũndũ mothe, kwĩna mũthamaki, kwĩna ũhonio, kwĩna mũthamaki gũcokereria, kwĩna maũndũ ma hinya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rurumukia tha ciaku Ngai, rurumukia tu mũthamaki mwega, rurumukia hinya waku igũrũ rĩake Ngai, muoe rĩngĩ mũthamaki. Ithe tiwe ũratwĩrire mũthamaki Ngai ithe witũ atĩ we nĩ ũrĩtũkuaga na mathagu maku.
kuwa muthamaki wa mamuro cine rwa umuthe muhithe haria thu citange mukinyira muthamaki mwega muhithe haria thu citange mukinyira Ngai wakwa mugitire na mathagu maku muthamaki Ngai wakwa githima giki reke gitikana ujugwo ni aria mabangite gukiujuga na kugikorwo kwinao gatagati-ini gaitu na aria maratuigua nitwagithia kiene mahinya manyu twatonya ngurunga-inĩ iria mũrĩ gĩkeno na ithaa rĩrĩ twacimomora na twaciharagania twaciagithia kene ho rĩngĩ twaciagithia kene ho rĩngĩ twaciagithia kene ho rĩngĩ twaciagithia kene ho rĩngĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ mwarahũkĩte nĩ njũĩ nĩ mwarahũkĩte na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ twarahũka na thakame ya Jesu Kristo ĩno ĩhotaga gũtuanga ĩno ĩhotaga kuoha ĩno ĩhotaga kũmomora ire tuyo twete hinya na wathani rũcinĩ rwa mũthĩ twarangĩrĩria makinya manyu twamatũmĩra gĩkuũ twamahũra na ũtumumu twamahũra mũthamaki na wonje thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũtikwagithia mami witũ thayũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twarahũkĩte nĩ twarahũkĩte nĩ tũmũkũranĩte nĩ tũmũmenyete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatonya ngurunga cianyu na mwaki wa Roho Mũtheru nĩ twamũcina nĩ twamũcina nĩ twamũcina nĩ twamũcina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtiramakania ũrĩa mũreĩta gũtiramakania kũrĩa mũrĩ gũtiramakania mũtigũtuorohoria mami witũ mũtikomwagithia thayũ rĩngĩ mũtikomwagithia hinya rĩngĩ twatangatha hinya mwerũ twatangatha hinya mwerũ twatangatha hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtangĩrira na mumbũri ũrĩa mwĩkĩte twatũma gĩkuũ igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu twatũma gĩkuũ igũrũ rĩa njiarwa cianyu twatũma mahũra mũkĩrohiũhĩrwo nĩ mĩĩrĩ yanyu twamũtũmĩra ũtumumu twamũtũmĩra wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa rurumũkia hinya waku na tha ciaku na ũhoti waku Ngai korwo no wende mũthamaki mwega rurumukia hinya waku rĩngĩ hĩndĩ ya matuko maitũ matanathira mũno Ngai ĩka wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩki wega thamaka nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ũthamakaga ndakunĩka mũthamaki na ndahitha Ngai wakwa na mwathi wakwa mahoya maya rungu rwa thakame yaku maya mũthamaki shaitani ndagũtampa namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũtampa na mami witũ nĩ twamwĩtĩria finances makĩria Ngai nĩ twamwĩtĩria grace above grace twamwĩtĩria favor above favor twamwĩtĩria hinya mwerũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũguo harĩa hatĩka-inĩ mũthamaki mwega kinya mbere nĩ tondũ wĩ Ngai mũhe hinya ũngĩ mwerũ wa kũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho tondũ nĩ waigua na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo niĩ ndahoana ndacokia ngatho Ngai etĩkĩra gũthaithĩka Ngai gũthaithĩka twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ Etĩkĩra gũthaithĩka nĩtwakwĩhoya twĩnyihĩtie Ngai Etĩkĩra gũthaithĩka Ngai etĩkĩra gũthaithĩka Ngai Etĩkĩra gũthaithĩka twagũthaitha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Etĩkĩra gũthaithĩka twagũthaitha twĩna ruo ngoro-inĩ Etĩkĩra gũthaithĩka Ngai etĩkĩra gũthaithĩka Ngai Etĩkĩra gũthaithĩka kanitha
nĩ tũragũthaitha Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ririkana ndungata ciaku Baba ĩtĩkĩra gũthaithĩka makĩgũthaitho kamaigua Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai tũthikagĩrĩrie mwathi ĩtĩkĩra gũthaithĩka ndũganage gũtũtegera matũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka twakũrĩrĩra twĩkĩgongonainĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũkĩgaturia maru maitũ Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũgũthaithe twĩna kĩgirĩko ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai tũtegagĩre matũ maku ĩtĩkĩra gũthaithĩka twakũhoya twĩkĩgongonainĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai Baba ajĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra agũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba ajĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra agũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba ajĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra agũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ egaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ egaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo igua ingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo igua ingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka
iria ngugukaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai baba njĩtĩka iria ngugukaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Twagũcokeria ngatho mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Tũgũkayagĩra twĩ thĩ nawe wĩ igũrũ ũgatwĩtĩka. Ndagũcokeria ngatho. Ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania mweri-inĩ wa mũgwanja thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida, ĩndĩ nĩ tha ciaku, nĩ ũnene waku, nĩ ũkaru waku. Nĩtiwe wĩkĩte maya, nĩtiwe ũtũhotanĩire, nĩtiwe ũtũhingũrĩire njĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Ũrogocwo, ũroambarara na ũroneneha. Athura gũgũtĩĩa, athura gũkwambararia. Wĩ Ngai mũtheru, igũrũ na thĩ Mwathani, gũtirĩ ũngĩhana tawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe. Wĩ Ngai kĩhoti, nĩ thengio Ngai. Wĩ ũtoragia kĩũria na ũtoragio kĩũria harĩ ũrĩa ũrenda kũrathima, harĩ ũrĩa ũrenda kwambararia, harĩ ũrĩa ũrenda kũririkana. Nĩ thengio Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga we ũtaũĩ Mwathani. Kiugo gĩaku kĩrandirikania gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, mothe nĩ ũmoĩ. Ũrogocwo Ngai, ũroambarara Mwathani na ũroneneha Mwathani. Tũra wambararĩte, tũra ũnenehetio. Ndungata na ngombe ya wĩra waku arĩa waku Bishop akĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamwĩtĩria hinya. Ithaithana rĩthaithana, reke rĩiguo nĩwe. Kĩgongona rĩruta, reke rĩiguo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria wagĩrĩru waku. Twanoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũgakũrĩrĩra na tũgagũthaitha, na ndũrĩ wareka tũinũke na ruo, ndũrĩ wareka tũinũke na maithori, ndũrĩ wareka tũthiĩ na mathĩna maitũ. Ngai ũcio waũraga andũ ake mathĩna, Ngai ũcio giragia andũ ake maithori, Ngai ũcio heaga andũ ake thayũ. Ngai twetia thayũ, twetia hinya na twetie ũhotani. Twĩke wega Mwathani, tũmenyerere Mwathani, twambararie no tũririkane na njĩra nene, na njĩra ya mwanya. Nĩ tondũ wĩ mũtheru, ona wĩ Ngai mũiguatha, na wĩ Ngai wa magegania. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria. Nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũiguatha. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Aba Father twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Wapi shangwe na vigelegele? Hiyo shangwe haijatosha. Wapi shangwe na vigelegele? Amen, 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 amen. Gũkũndũraga Kaĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega, Jesũ ũrĩa okirie gũkũndũraga. Kaĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega, Jesũ ũrĩa okirie na rĩrĩa oka. Rĩera-inĩ na rĩrĩa oka ndĩkamũtũnga, rĩera-inĩ ngatuĩka ndĩria, gatagatĩ-inĩ karaika nĩe mũrĩithi Jesũ ũrĩa onokirie ngatuĩka ndĩria, karaika nĩe mũrĩithi Jesũ ũrĩa
no kirie na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Aya, wapi shangwe na vigelegele? Rĩu ndĩmuona na maitho arĩ kũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie. Rĩu ndĩmuona no mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie. Na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Maitho arĩ kũraya no mũthenya ũcio ngamuona ndĩmũgeithie. Rĩu ndĩmuona na maitho arĩ kũraya no mũthenya ũcio ngamuona ndĩmũgeithie. Na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa? Haleluya. Gatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ karaika thiĩ mũrĩithi Jesũ no kirie. Gatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ karaika thiĩ mũrĩithi Jesũ no kirie. Na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ. Na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka. Ndambararia moko makwa ndagota rĩĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbi. Rĩrĩa andũ matiganĩirie ngora wa Mwathani, nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩrĩa na rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ona ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ weherire kĩnyũrũri kĩa mũirũ Epenino kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu. Nĩndeithagia ngoro yakwa ĩnderethereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũhoro wa Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Daudi wa mũgũrĩire ũthamaki bũrũri-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku. Ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũhoro wa Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũhoro wa Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Wapi shangwe na vigelegele? Atĩ Daudi wa mũgũrĩire ũthamaki bũrũri-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku. Ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũhoro wa Mwathani. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani
mwathani tondu niwe mũnyuki nĩngenagia ngoro yakwa ĩngĩretereire rĩrĩa andũ matiganĩire ngoragwo hamwe na niĩ ndĩna kũgoca nĩ tondũ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele haya Atude mũrata mwega ũnyendete Ngai mũrata wakwa ndanyuaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩire thĩna nĩngũkumia Ngai mũnyũthi ongĩona gũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarare nacio kumbo na uoci-inĩ ciaku Atĩra na inyũrĩrio mũno nĩ thũ ĩrĩmũthania nene nĩ wĩnda araguthota na gĩkwĩhumba ũkaya Ngai no kanĩteithia tũina nĩngũkumia mũbi ongĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarare nacio kumbo na uoci-inĩ ciaku Ndona thĩna thũ ciakwa igakaya ikĩũragia Ngai wakwa gĩteto ũmahumbagĩra tũtũra twao rĩuga Ngai no kandũmbũya tũine ndĩkũkumia Ngai mũnyũthi ongĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarare nacio kumbo na uoci-inĩ ciaku rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie ndũraya rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie ndũraya rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani rĩu tinie rĩu nĩ mwathani wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe inua yetu inua yetu inua yetu inua yetu inua bariki yetu bariki yetu bariki yetu bariki wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele igoca imwathani wa theru tumeteithia gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Ngai witũ Ngai mwathani wa arĩ na manyĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho ngiri na ngiri cia ũhonokio ikarĩire ciothe cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho Ngai witũ Ngai mwathani wa theru arĩ na manyĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Moika
ure wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgoocorwo. Acai Ngai witũ acai, acai Mwathani wa thayũ, na thĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Woi Ngai witũ. Uhoro wa muoyo ndithanganagia, Gĩtitagwo gĩtĩi muoyo, nĩgire hothere muoyo, gĩtendaga conorithio, nĩgire hothere muoyo, gĩtendaga conorithio. Ngakĩgena teiga muona Jesũ, ndaigua toro waguo, na ndamenya kũna thutha, makiritũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna thutha, makiritũ nĩ wakinya. wapi shangwe na vigelegele? Atenda kuĩrĩria mũtĩ wa muoyo, Ndio ironde thayo mũingĩ, na ndĩ matunda ma muoyo, marĩa niĩ ndĩriragĩria, na ndĩ matunda ma muoyo, marĩa niĩ ndĩriragĩria. ndamuona Jesũ, Ndĩna ndaigua toro waguo, na ndamenya kũna thutha, makiritũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna thutha, makiritũ nĩ wapi wakinya. shangwe na vigelegele? Thank you, 1, 2, 3, 6, Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Wapi shangwe na vigelegele? Amen, amen, amen. Geithio cio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ. No mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Bwana asifiwe sana. No mwĩre ũngĩkorwo wĩna roho mũũru ũrokuma, ndũmwĩre ũguo. Wakorwo wĩna roho mũũru ũkume, wakorwo wĩna roho wa kũnũha ũgũthengere, wakorwo wĩna roho wa kũũmia, wakorwo wĩna roho wa kũũmia, Ngai arogũkania. Akorwo ũkuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciaku, Ngai arokuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wakorwo ũkuĩte roho wa kĩũnũhu, Ngai nĩ agũtheria ũtigana na kĩũnũhu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wakorwo wĩ mũrũaru, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ wohorwo mũrimũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩ wohorwo gĩkuũ-inĩ kĩrĩa Saitani aharĩrĩirie. Nĩ twakanja ikuũ ciothe, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime atungatĩri nĩ kũrũgama mwanya-inĩ, na arĩa othe mũnyitanĩire nao kuma rĩrĩa gũkĩire. Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Tha cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra, ũtugi wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra o harĩa mũndũ arĩ na harĩa mũndũ aikarĩte. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na tũrũgamĩte na ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 5, twambe tũikare thĩ kwambĩrĩria oro hau raini ya mbere. Ahibirania 5, twambĩrĩrie oro hau raini ya mbere, na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ.
Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie umurie twi hamwe. Ni wega ni njui awa mam mitambo-ini na niona uria ndungata cia Ngai ciarugama mwanya-ini ithenya-ini riake aria mamwendete. Bwana asifiwe sana. Tukanecirie wendetwo ni andu othe. Mwathani arogocwo. Aria mamwendete ni makinyite na makarugama mwanya-ini na Ngai ni amateithia na ni mamuthaithanira. Ngai amurathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mutiuge amen na hinya. Umuthe ni mweri cigana? Mweri wa kaigana? Mweri wa mugwa? Mwaka-ini uriku? 2020? Mwaka ucio githi to uthiete wega. Ona riu no uguthie wega ni tondu wa Mwathani. Ona haria tutigaririirie ndukone tari haraihu. No hakuhi na Ngai ni ahaririirie gwika maundu manene. No nigetha Ngai eke maundu manene mweri-ini wa mugwanja kana thiko-ini ya mugwanja ikoragwo iri ya magongona ma Ngai. Ne ikoragwo ari hindi ya thinjiri kwimenya na gwitaukwo aria moi Ngai na aria mamuritwo ni Ngai. Uguo muthenya wa umuthi ti muthenya wa kawaida, na tondu ithuothe ni twatuirwo athinjiri na ithuothe ni twamuritwo ni kiugo kia Ngai na tugatherio ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Wira uria tukuruta ni wira muhuthu muno, no ni wira uria roho wa Ngai athanite na agathana. Leke tuigire thiini wa maandiko Ahibirania 5 laini ya mbere. Maandiko maroiga atiriri, riu ri muthinjiri Ngai munene o wothe athurwo kuri andu ni atuagwo wa kurugamagirira andu maundu-ini maria makonie Ngai, nigetha arutage maruta ona magongona ni undu wa mehia. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa na turirikane twi mweri wa kaigana. Maandiko maroiga atiriri, muge thutha wakwa, riu ri na uge na hinya. Twaranai hamwe. Muthinjiri Ngai munene o wothe athurwo kuri andu ni atuagwo wa kurugamagirira andu maundu-ini maria makonie Ngai, nigetha arutage maruta ona magongona ni undu wa mehia. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni atutuite athinjiri na ngakorwo ndugamite ithenya-ini rianyu. Ihinda riria Ngai ahotithitie twi hamwe na mutumia wakwa na tukarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni undu wa maundu mothe maria makonie Mwathani. Tutirugamagirira migunda, tutirugamagirira makambuni, tutirugamagirira indo, no ni turugamagirira ngoro cianyu kwihoka Ngai. Ni turugamagirira meciria manyu kwenda Ngai. No Ngai ni atuteithie tutigacukirwo rurimi, tutigacukirwo meciria mathuku twage gutwikania, tutigacukirwo kunyarara twage gutwikania. Mwathani arogocwo muno. Na tondu twi mweri-ini wa mugwanja ni gwenda Ngai atuteithie muno na Ngai atwarane na ithuĩ muno, tutikagerere maruo-ini ona kana mathina-ini. Maundu mothe makonie Ngai na maria Ngai arekagiriria kuri andu ake, nigetha andu ake maikare mari andu a Ngai kuna, na Ngai aikare amagitirite uru-ini o wothe. Ni ngurugama ithenya-ini ni tondu wa uru wa nyumba yaku. Ni ngurugama ithenya-ini ni tondu wa ciana ciaku. Ni ngurugama ithenya-ini ni tondu wa maundu mothe maria makonie Ngai, ni tondu Ngai ni anjitikiritie undu ucio. Bwana asifiwe sana.
nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũkũrũmanĩrĩra na maũndũ marĩa makoniĩ Ngai, nĩ tondũ wanarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa igongona wanaruta. Wĩra ũyũ ndwagĩte gũthũngũthio, ona rĩu no mũthũngũthie, no ndũthũngũthagio nĩ ageni, ona ndũthũngũthagio nĩ andũ matohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa Ngai, no nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa ngoro yaku na meciria maku, ona nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ Ngai amũrĩte na agatua hekarũ yaku. Roho wothe mũũru ũngĩgũtonya rũrĩmĩ-inĩ rwaku, roho wothe mũũru ũngĩgũtonya matũ-inĩ maku, nĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa igongona wanaruta, nĩ tondũ wa wĩra wanaruta, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria wanerutanĩria, na kũngĩkinyanĩra ũrũgamĩte gatagatĩ nĩgetha ũthatie wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha ngĩhera mawĩhia na mawaganu maku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie, kũninwo nĩ kũrekererie, gũtahwo nĩ kũrekererie. Mwathani arogocwo. Ngai aririkane maithori twanaita, Ngai aririkane wĩra twanaruta. Bwana asifiwe sana. Ona indo citũ twanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, ũguo twĩho tũrũgamĩrĩre ũthĩnjĩri, maũndũ marĩa makoniĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndendaga rũthũũro. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti Ngai wa njatũkano. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti Ngai wa rũmena, ona ti Ngai wa gũthinĩkania ngoro iria itehotete, ti Ngai wa gũthinĩkania andũ arĩa matarĩ hinya, ti Ngai wa gũthinĩkania andũ arĩa matarĩ ũhoti, ti Ngai wa itonga theri. Mwathani arogocwo. Ti Ngai wa andũ arĩa mehotete atheri, nĩ Ngai witũ ithuothe. Na niĩ ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa magongona mwanaruta, nĩ tondũ wa wĩra mwanaruta, mũtikae kũrekererio mũthiro-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii, atĩ nake mũndũ angĩkorwo arĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ agetĩkĩra kumbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, noe kĩndũ gĩake kĩa igongona atwarĩre Jehova kĩrĩ ihaki rĩa njino. Arute igongona na arutĩrwo igongona rĩa horohio nĩ mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nĩ wega ũgĩage na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega ũtaũkagwo nĩ ũhoro wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kana tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja, na tũgĩthiĩ na mbere na mĩeri ĩno ĩtigarĩte, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ekũnyonagia ũhoro wa kĩambato kĩnene, na ũhoro wa mwambato mũnene nĩ igerio. Na igerio o rĩothe rĩngĩũka igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai, Ngai witũ arotũhũthĩria mwambato ũyũ. Ti kuga magerio matigoke, ndũkanahoe magerio matigeke atĩa, no ĩra Ngai akũhũthĩrie igerio rĩrĩ, ĩra Ngai akũhũthĩrie kĩrĩma gĩkĩ, ĩra Ngai akũhũthĩrie mwambato ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgerera ruo-inĩ, ĩra Ngai akũhũthĩrie ruo rũu, ĩra Ngai akũhũthĩrie thĩna ũyũ, ĩra Ngai akũhũthĩrie ũritũ ũyũ, tondũ twĩho tũrũgame ithenya-inĩ na tũrũgamagĩrĩra maũndũ mothe marĩa makoniĩ Ngai, nĩgetha twĩre andũ ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya. Mwathani arogocwo. Roho wa kũnyarara nĩ ũrekereirio matũ-inĩ manyu, roho wa kũhũthia nĩ ũrekereirio matũ-inĩ manyu, na inyuĩ nĩ mũwamũkĩrĩtie. Ihinda rĩa ihũra nĩ ikinyu, ihinda rĩa Ngai kũnina nĩ ikinyu, no ihinda rĩa Ngai gũtirĩrĩra kũrĩ arĩa mekũgarũrũka na maturĩrie Ngai wao maru, mamwĩre nĩ ithuĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia, nĩ ithuĩ tunĩte watho waku, nĩ matũ maitũ maiguĩte maũndũ matangĩkũgocithia, nĩ ngoro citũ ikomete ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, igathugunda o maũndũ ma waganu. Nĩ ithuĩ twarĩtie, nĩ ithuĩ twĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrekere. Na niĩ ndute igongona rĩrĩa rĩnjagĩrĩ. Nĩ mũranyita? Andũ a Ngai nĩ mũranyita? Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
thĩinĩ wa Ahibirania 5:2 nake nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ ogĩ na arĩa mahĩtagia ahoreire. Ũcio nĩguo wĩra wa mũthĩnjĩri. Nduge na hinya, nĩguo wĩra wa mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrĩithia aneagwo andũ ogĩ na andũ akĩĩgu. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa nake Ngai ekaga nĩ kũhe mũrĩithi na mũtungatĩri ngoro ya gũkirĩrĩria onacio matarĩ ogĩ, ngoro ya gũkirĩrĩria onacio maciarĩtwo matariĩte matarĩ akinyu ũrĩa kũherethu arĩtia kũiga. Bwana asifiwe sana. Na ti arĩa me gĩthaka makĩrĩithia, ti arĩa me mawabici-inĩ, ona ti arĩa me mĩciĩ matanoka ũmũthĩ, nĩ arĩa metanĩtio na kiugo kĩa Ngai, nĩ arĩa metanĩtio na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ. Kau mũtararĩkia. Bwana asifiwe sana. Nake nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ ogĩ na arĩa mahĩtagia ahoreire, kuona atĩ we mwene nĩ atangĩkaga nĩ kwaga hinya. Hinya no twagaga. Ũtorania nĩ wonekaga ta wĩ haraihu, na hĩndĩ ĩyo ũtorania ũroneka ta wĩ haraihu, hinya nĩ ũkoragwo wagĩte wa mwĩrĩ. Ona maitho nĩ mamicagĩrĩra ũkona ta ũtarona wega, matũ makaigua ta mataraigua wega maũndũ marĩa ũraigua na maũndũ marĩa ũrona. No ũyũ Ngai nĩ ekĩraga wĩra wake hinya. Ũyũ mũhotani nĩ ekagĩra andũ ake hinya. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa onaniĩ ndaigua maũndũ matekũngenia, ona rĩrĩa ndona maũndũ matekũgocithia Ngai, njikagio rebo-inĩ ya kũruta igongona rĩa horohio, ona inyuĩ mũkĩruta. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Njikagio kĩgeranio-inĩ, andũ aya nĩ akuĩ, nĩ moigo nĩ waigua nĩ wona ingĩrona we igongona-inĩ. Ũruta igongona iritũ rĩa horohio, tondũ mũthiro ũgĩũka na nĩ niĩ mũrangĩri itarutĩte igongona na itagũkanĩtio ũguo reka. Haleluya. Nĩ niĩ ngwambĩre. Maandĩko moigaga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra na age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, haleluya, thakame ĩyo ĩngĩgaitĩka ĩkamũcokerera kĩ? Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ya 3 thĩinĩ wa Ahibirania 5. Na tondũ ũcio nĩ abatairio nĩ kũrutaga horohio nĩ ũndũ wa mehia make mwene, o ta ũrĩa amerutaga nĩ ũndũ wa mehia. Twĩ hamwe? Nĩ ũndũ wa mehia? Nĩ ũndũ wa mehia make? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa karaini ga 4, na gũtirĩ mũndũ wĩheaga gĩtĩo kĩu we mwene tiga o akorirwo etĩtwo nĩ Ngai, o ta ũrĩa Harũni etirwo. Ambararia guoko gwaku na igũrũ kuo rĩo. Ũikarĩte thĩ. Uge thutha wakwa, Jehova Ngai nĩ ũnduĩte mũthĩnjĩri, nĩ ũnduĩte ndungata na ngombo ya wĩra waku, no nĩ njĩkĩte maũndũ mataragũteithia, nĩ njĩkĩte maũndũ matarakũgocithia. Twĩ haha ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, itũũra rĩa Njatha-inĩ, Theophilus Church, ngĩkwĩra maũndũ marĩa njĩkĩte, ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa njarĩtie, mũthiro ũgĩũka ndigithũkania naguo. Maũndũ marĩa njiguĩte, maũndũ marĩa mothe njĩkĩte, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndigithũkania namo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ na maũndũ nyonete na maitho makwa, na ngaria maũndũ maya. Nĩ kũrĩ maũndũ njiguĩte matũũra-inĩ, ona kũrĩa ndindaga wabici, ona kĩgongona-inĩ kĩrĩa hoyaga. Maũndũ maya mothe
Ngai ndekera ndiharĩirie kũruta igongona rĩa horohio nigetha ũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mweri wa mũgwanja, tondũ mweri-inĩ wa kanana maũndũ nĩ maritũ mũno, mathĩna nĩ maingĩ, ruo nĩ rũingĩ rũkwambũrũrũka, no Ngai ndakũhoya ũhithe, ndigataranĩrio na andũ arĩa aganu, ndigataranĩrwo na andũ arĩa ehia, ndigaturanĩrwo na andũ arĩa matarĩ ega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai hotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na tondũ nĩwe wetire Harũni, Harũni ndatũraga, nĩ niĩ ndĩho, nĩ niĩ ndĩho, nĩ niĩ ndĩho, wĩgwete rĩĩtwa rĩaku, nĩ niĩ ndĩho, niĩ ng'ania wa ng'ania, niĩ John Gĩthire nĩ niĩ ndĩho. Ngai nĩ niĩ wetire, na nĩ niĩ wathurire, na nĩ niĩ wamũrire, hotithia gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ithuothe rĩngĩ no twage gũtaũkwo nĩ maũndũ, tondũ andũ aingĩ level ĩyo matikinyĩte, na no megũkinya nĩ tondũ wa Mwathani. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue raini ya 5, ũguo no taguo Kristo nake ataigana gwĩkumia we mwene atĩ atuo mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ gũtuo atuirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Ugai ameni. Na ta ũrĩa oigire handũ hangĩ atĩrĩ, we wĩ mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa Melikisedeki, o ta ũrĩa Melikisedeki, ugai na hinya. O ta ũrĩa Melikisedeki niwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai ihinda rĩa Iburahĩmu. Na ona Iburahĩmu arĩ ithe wa ũthingu na arathimĩtwo nĩ Ngai, niĩ nyihagĩria ũthĩnjĩri wa Melikisedeki. Na ũthĩnjĩri wa Melikisedeki nĩ ũrĩ ruo no nĩ ũrĩ gũkirĩrĩria, nĩ ũrĩ thĩna no nĩ ũrĩ kũũmĩrĩria, nĩ ũrĩ gũtangĩka kũingĩ no nĩ ũrĩ gweterera. Mwathani arogocwo. Ũguo kũringanaga na ũthĩnjĩri ũrĩa mũndũ amũkĩrĩte. Na niĩ ndagaithĩria ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamũgaithĩria ũkirĩrĩria wa wĩra wa Ngai, ndamũgaithĩria ũũgĩ wa wĩra wa Ngai. Na tondũ ti niĩ thuranaga, nĩ Ngai ũthuranaga. Ngai ũyũ mwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ mũke mũigue mũgambo wake. Ngai aromũgaithĩria hinya na ũtugi wake. Ngai arerekererio torania igũrũ rĩanyu. Ngai arwohora kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩohetwo, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩ aingĩ anyu maikĩtio marima-inĩ nĩgetha mathikwo, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Mũtigũthikĩka inyuĩ na mũtigũthira inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũyũ nĩ ũcokanĩrĩirio ũgaikio gĩkabũ nĩ mũndũ nĩgetha aũkuue, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ũndũ ũyũ wĩra ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ maku, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ tũrĩ nĩkuo gũkuohorerwo arĩa mohetwo, nĩkuo gũkuoherwo arwaru na mahone, nĩkuo gũkuohorerwo na kuohorwo na gũkundũrwo biũ, ikundo itegũkundĩkwo rĩngĩ nĩ Saitani, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri
uria Ngai arekereirie na nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ na nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai kwĩna hinya ũrĩa ũtegũtorio kwĩna ũhotani ũrĩa ũgũtũũra ũhotanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mutumia wakwa mam ndimwĩtaga mamu tondũ aikarĩte nani mĩaka mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa waithĩra aikarire nani, nĩ mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ twacokanĩrĩirie andũ o gũkũ njatha-inĩ arĩa marĩ kuo no maririkane, orĩte maitho. Mutumia ũcio Ngai nĩ amwendete. Ngĩta andũ ngĩmera nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri, ndathomire kiugo kĩu, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mutumia wakwa nĩ mũrwaru na ndarona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arathiĩ wĩra, ndarutaga wĩra mũritũ mũno kũmwĩra tũrathoma handũ hana, hoigĩte ona gũtirĩ mũndũ wamenyire ona arĩa marutaga wĩra nake kameme, gũtirĩ woimire ngĩra andũ nĩ ihinda rĩa kũruta igongona, na igongona rĩu rĩa kũrutwo maitho rĩarutĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wĩ haha cia Mbari haha Thika Road, na akoiga egũtiga nĩ akua. Ngĩmwĩra nĩ gwaku gũgũkuo no ti gũkũ, nĩ gwaku gũgũthirwo no ti gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na ndetwarire nginya wabici gwake ngĩmũkora rĩrĩa nyonire akiuga nĩ ndetĩkĩra, njĩra ũrĩa ũkwenda, tũtirĩ rebu ĩmwe nawe ũthĩnjĩri-inĩ, nĩ ũkũnina. Ngĩmwĩra ndinoka gũkũnina, no wĩrire no tue ciugo cia mũtumia wakwa kanua-inĩ gaku, ndoka gũkuonia ndĩũ, ndoka gũkwĩonithania. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũmenye nĩ ũrarũa na nĩgetha ũmenye nĩ ũradeal, tondũ nĩ mahotaga gũthoma. Mwathani arogocwo. Ngĩcokanĩria andũ arĩa twarĩ nao njatha-inĩ hĩndĩ ĩyo, andũ marĩ athĩki mũno, ngĩmera ihinda nĩ ikinyu tũtũngane ithaa-inĩ rĩa thinacara cia hwaĩ-inĩ tũrute igongona rĩrĩa Ngai witũ andeithĩtie, nĩgetha mũtumia acokerio maitho make, tondũ Ngai anjĩrire ndĩna hinya wa kũmagĩra thitoo ĩrĩa maigĩtwo na ndĩmarute na ndĩmwĩre oya maitho ona rĩu ndĩna hinya, haleluya, wa kũregana na gĩkuũ kĩa Reverend Rachel na mĩbango ĩrĩa yothe Diamond webangĩte, na ndĩrarũgama nake na mĩthĩgi ĩrĩ mũtumia wakwa na ndungata ya Ngai, na mũrimũ ũyũ ũramũgia rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũũhura na kũũthengia ũthire biũ, na igongona rĩu tũkĩruta, onawe mũrimũ ũrĩa wĩnaguo na thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ kũũhura, no nĩ watĩo ũthĩnjĩri na waiyũkio ũthĩnjĩri na wamũkĩra ũthĩnjĩri. Thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ya Kuria na ya Nding'ũri gũtirĩ mũrimũ wa cukari ũkũiguĩka. Ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cianyu, athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu, gũtirĩ mũrimũ wa cukari ũkũiguĩka. Ona gũtirĩ mũrimũ wa cancer ũkũiguĩka. Gũtirĩ ruo mũkũgerera thĩinĩ waruo, mwamũkĩra ũthĩnjĩri na mwaruta magongona marĩa Ngai arenda. Wona mwahehenjeka ngoro nĩ gũtharia ngũtharia, na ndĩna hinya na rĩu ndikwenda tũtharie nawe. Maya moko nĩ maiganu gwĩkĩra capital X na kuga nĩ ndarega na ndikwenda ũũ, nĩgetha mwĩtĩkie Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Onawe nĩ ngũgwĩkĩrĩra mũrimũ wa kwanyu mũciĩ X, onawe nĩ ngũgwĩkĩrĩra ruo rũrĩa rũtũrĩte rũkũnyarirĩte mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ngũrwĩkĩra X thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ũthĩnjĩri ũyũ nĩ wa Ngai na nĩ wĩra wa Ngai, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndanakũhoera haha no karekereria kĩrĩa ndĩrirĩirie, no kohorera andũ aya, no geka maũndũ manene, no ũtonania wa Ngai ũkonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Haleluya. Nĩaigana maretĩkia no thĩnjĩri ũrĩa wainamĩrĩirwo nĩ Iburahĩmu. Iburahĩmu akĩinamĩrĩrwo thĩnjĩri wa Melikisedek nĩ tondũ ndoĩkaine na kũrĩa oimĩte, ndoĩkaine aciarĩtwo nũ. Rũgano rwa Melikisedeki rũtiũĩkaine, ũguo noguo rũgano rwaku rũgũtuĩka kĩriga, ũguo noguo rũgano rwakwa rũgũtuĩka kĩriga, noguo rũgano rwa ndungata cia Ngai rũgũtuĩka kĩriga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ thĩnjĩri ũrĩa twĩ naguo ndũkunwo thimo. Nĩ ndarega unwo thimo, nĩ ndarega unwo thimo, nĩ ndarega unwo thimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Saitani ũthikĩrĩrie, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga wĩra ũrĩa wothe ũbangĩte igũrũ rĩa ndungata ĩno ya Ngai na andũ aya Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndekĩra capital X, na ndakwĩra woe mathaga maku ũikare namo kusimu, no tũre namo kusimu, tondũ ũgacinwo namo, tondũ ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie bata no kũiyũkio thĩnjĩri, na waũkararia nĩ thĩna. No menyerera mũno tũkĩruta igongona rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩruta igongona rĩrĩkũ ndũgacokererwo nĩ matũhũhũ, tondũ ũngĩkorwo nĩwe wĩ behind ũndũ ũyũ. Hallelujah. Nĩ return to the athuri othe a kanitha ũkai haha mbere. Bwana asifiwe sana. Athuri othe arĩa twĩ nao, athuri na anake ũkai haha mbere. Na mũhiũhe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Taraka hau nĩ mũriganĩtie na mũthuri. Ũmwĩre we na ndũrĩ na thikatiri. Karĩwe kaka nĩ wa Karemi. Ona kana nĩ anake aitũ. Bwana asifiwe sana. Hau harĩ nĩrona mũthuri. Ta mũrore wega na ũrore nginya magũrũ. Tigakorirwe na kĩnyatha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa Ahibirania 5 mũraini wa 7, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũcio rĩ, matukũ marĩa atũire arĩ na mwĩrĩ nĩ ahoire na agĩthaitha Ngai, agĩkayaga mũno na agĩitaga maithori owe ũngĩhota kũmũhonokia, amũrute gĩkuũ-inĩ, agĩkĩiguo tondũ nĩ amwĩtigĩrĩte akamũtĩĩa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ amwĩtigĩrĩte ageka atĩa? Nĩ ihinda rĩa athuri aya kwambararia moko mao na igũrũ. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko manyu na igũrũ. Na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga Ngai nĩ twaregana na gĩkuũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũkwambararia moko manyu. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ wona ikinya rĩu mwakinya mbere. Haleluya. Niĩ ti niĩ ndamũthura nĩ Ngai. No ngarĩ niĩ ngũmwĩtĩte. No ngarĩ niĩ ngũmwĩrĩte mũke. Ũgĩkinya ikinya rĩu no kĩanĩrĩra mũgambo ũyũ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Ũranĩrĩra wĩ mũthuri, wĩ mwanake, na wakorwo nĩ wĩtukanĩtie thĩna ũyũ gũcoka gwaku. Ũguo no nginya ũkorwo wĩ amũre na wĩthereirie nga. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo nĩ thĩna waku. Kana nĩ kĩrathimo, kũrĩ mekũgaya na kũrĩ matekũgaya, kũrĩ mekwamũkĩra na kũrĩ matekwamũkĩra. No nĩ tũkũiguo nĩ tondũ wa athuri erĩ tu arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũguo nĩ mũkũrũgamĩrĩrwo nĩ aciari. Ambarariai moko manyu na igũrũ.
uge Jehova Ngai tore oturaga muoyo ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndarugama haha kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church kĩrĩa tũratungatĩra ngĩregana na gĩkuũ ngĩregana na ikuũ cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndaregana na ikuũ cia ndungata na ngombo cia wĩra waku Ngai nĩ twakanja na twambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri tũrĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu ũrĩa ũkũrutagĩra magongona we wamũkagĩra magongona ma arũme we wamũkagĩra magongona ma ũthĩnjĩri amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ twakanja gĩkuũ twaigĩrĩria gĩkuũ na mũkayo mũnene twaregana na gĩkuũ na twaregana na gĩkuũ maandĩko maroiga agĩkaya mũno agĩitaga maithori Iburahĩmu agĩkaya mũno Melikisedeki agĩkaya mũno no nĩ twagũthaitha Ngai nĩ twakaya nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega tũrĩ athuri gĩkuũ gĩothe kĩrekereirio kuma kusimu nĩ twarega nĩ twarega twarega ikuũ cia ciana citũ twarega ikuũ cia anake aitũ twarega ikuũ cia airĩtu aitũ twarega ikuũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaigĩrĩria gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩerekerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church nĩ twakanja nĩ twakanja nĩ twakanja mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ nĩ twakanja mũrimũ wa our bishop Lecho Wangari nĩ twakanja mĩrimũ ya andũ arĩa menao kũu thibitarĩ akiuma thibitarĩ ĩyo nĩ tuohora nĩ tuohora nĩ tuohora nĩ tuohora arĩa othe makomete kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe tuohora athuri tuohora atumia tuohora anake tuohora airĩtu ona ciana nyinyi inyuĩ mũrĩ thibitarĩ-inĩ ya Mata nĩ twamuohora mũkayo witũ nĩ mũigue gũthaithana gwitũ nĩ kũigue mahoya maitũ nĩ maigue nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega matukũ-inĩ maya tũrĩ ithuĩ tũrahoya tũrĩ ona mwĩrĩ wa kawaida no mũhoere witũ na mũthaithanĩre witũ na mũitĩre witũ wa maithori Ngai ũngĩenda tũhonokie Ngai ũngĩenda tũhonokie Ngai ũngĩenda tũiguĩrĩre tha Ngai ũngĩenda twarana na ithuĩ Ngai ũngĩenda tũririkane Ngai ũngĩenda tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarũgama mwanya-inĩ tũgĩkayaga mũno na tũgĩitaga maithori maingĩ na gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gũtũhonokia ũngĩhota gũtũhonia ũngĩhota gũtũthara tiga we Jesũ mũrũ wa Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũigua gũtirĩ ũngĩ ũngĩtwamũkĩria tondũ nĩwe twĩtigĩrĩte na tũgagũtĩĩa mũno tũgomanĩte haha tũrĩ athuri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ
tugikwira na miturire itu niwe twehokera utungata witu niwe twehokera mĩciĩ-inĩ itu niwe twehokera nĩtwakaya ũtũririkanĩre ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa wĩhokeire wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga ũcio rĩ o matukũ marĩa atũire arĩ na mwĩrĩ nĩ ahoire na agĩthaithana, agĩthaitha Ngai, agĩkaya mũno na agĩitaga maithori, o we Ngai ũrĩa ũngĩhota kũmũhonokia amũrute gĩkuũ-inĩ. Agĩkĩiguo tondũ nĩ amwĩtigĩrĩte na akamũtĩĩa, akĩiguo tondũ nĩ atigĩrĩte Ngai na akamũtĩĩa, akĩiguo tondũ nĩ atĩĩte ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ ho kĩgongona-inĩ. Ũngĩtĩĩa ũthĩnjĩri nĩ ũthiaga kũraihu, ũngĩtĩĩa ũtungata ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ndũterethaga, no gũthiĩ ũthiaga na mbere na ndũtharĩkaga na mũtikahenio nĩ mũndũ. Tĩ tweyohorithania na kĩgongona gĩa Theophilus, tweyohorithania na maguta marĩa tũitĩrĩicio nĩ John Githiri, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna ũcio nĩguo mũthiro waku. Nĩ ihinda rĩa gũtĩĩa wĩra wa Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ aiguĩte gũkaya kwanyu, Ngai nĩ aiguĩte ruo rwanyu, Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana kwanyu, na Ngai nĩ aruta na nĩ athengia gĩkuũ kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ ndamathia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na njugaga ndigũthika acirika, ndigũthika ciana cianyu, ndikũmũthika mũtigũkua, ona gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mũtigũthĩnio nĩ mwĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ambarariai moko manyu na igũrũ mũrorete na kũrĩa ndũrĩ, na mwambararie moko wega, mũtikambararie ta maratura. Wakorwo ndũrĩ kĩndũ ũnyitĩrĩire na monjegeke-inĩ ambararia wega. Ugai thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ athuri arĩa wĩhokeirio ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twarathima wĩra ũyũ, twarathima ũtungata ũyũ, twarathima wĩra ũyũ, twarathima kĩgongona gĩkĩ, magongona mothe marĩa marĩrutagĩrwo kuo mamũkagĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũngĩgoka tũgũkaĩre, Ngai tũigue. Tũngĩgoka tũgũthaitha, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũngĩgoka tũgĩkayaga na tũgĩitaga maithori, Ngai ĩtĩkĩra gũtũhonokia. Ngai tũrute gĩkuũ-inĩ, Ngai tũrute cioho-inĩ iria andũ aku mohetwo nĩ Shaitani nacio. Wĩra waku Ngai kĩgongona kĩama, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ũkũrutĩka, nĩ ũkũrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuohorithia our mom harĩa akomete na twamwĩta Rachel Wangari, our bishop, my bishop, coka wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya, ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia,
Gendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagia, na rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya ndiandioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie, ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno, na rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyone, ndiandioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie maona. Rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu
nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie, Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia rĩu, Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte, rĩu ndakwĩhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie, ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na kwende mũno. Wĩra ũrĩa twaruta na athuri aya nĩ waku Ngai, reke ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge. Ũthĩnjĩri wa atumia ũkoragwo wĩ wa kerĩ, mũtumia wĩiguĩte, na ndikwenda makĩria atumia 12 kana 20, mũtumia wĩiguĩte, ũĩ niĩ ndĩ mũtheru, ndirĩ na thĩna ndĩ naguo, ũke haha mbere nĩgetha ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Mũtumia wĩiguĩte, mũtumia ũtararaga kwene, ũkorwo ũraraga kwene ũikare thĩ handũ ha gũikarithie thĩ. Na mũndore wega mũhingũrĩtie maitho, nĩ ũguo acio nĩ maigana, hao wamefika. Nĩkĩ mũraina mandamwĩra mũndore ũyũ na mũngũrĩre maitho, ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku mũrĩithi ũrĩ tha, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku cia mũhĩrĩga wa Sara. Moko maya nĩmo makimĩire Ngai mũtu mũhinyu, nawe ũkĩmerekeria gĩkeno na mĩtheko thĩinĩ wao. Ũguo no matĩire ũthĩnjĩri wa Melikisedeki ũrĩa watĩirwo nĩ Iburahĩmu. Angĩkorwo ithe wa ũthingu nĩ egũtĩĩa ũthĩnjĩri-rĩ, ithuĩ aya angĩtũrĩa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndathĩrĩria nĩmĩ cia atumia aya kwaria mũgambo ũmwe na mũgambo ũkũiguĩka, nĩ tondũ wa mathaithana ma mweri ũyũ, na nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie, ũrĩa tũgũkwĩra Ngai kĩgongona kĩa motwarana na ithuĩ. Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai, na ndacenjagia kana akagarũrũka, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wakuĩirwo inda-inĩ ya mũtumia, ũthĩnjĩri ũkĩambarara kuma hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ wa Mariamu ũrĩa akuire ũthĩnjĩri mũnene, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Aingĩ moragia ũthĩnjĩri wa atumia woimire nakũ, no nĩguo wakuire mũthĩnjĩri mũnene, nĩguo wakinyirie mũthĩnjĩri mũnene mũharatĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya, aya nĩo meigua, na kũngĩkinyanĩra kũrĩ we thura, nĩ tondũ wa kwĩgocithia, ndahera mawĩhia na mawaganu make. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa our mom, na tondũ wĩ Ngai, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũigua atumia aya, nĩ ũkũmathikĩrĩria, nĩ ũkũmamũkĩria makaya. No tũrũgamĩte mwanya-inĩ
nĩ tondũ wa ciana citũ, cianake na cia airĩtu, no tũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai twĩ moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Thank you Lord. Ugai thutha wakwa. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene wĩ bata ma na ũhungurĩte agakinya igũrũ, na nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ tũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ahibirania 4. Tacokerai thutha wakwa na muge na hinya. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata ma na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ tũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga, nĩ tũrũmieni matũ maitũ kwenda kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũrũmieni nĩmĩ citũ kwaragia maũndũ maimanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ tũrũmieni ũhoro wa wĩtĩkio wa Ngai, nĩ tũrũmieni ũhoro wa gũthaithana, ũhoro wa kũrĩra na kĩgi, ũhoro wa kwanĩrĩra na wa gwĩtĩkia mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Tũtikũnyarara ũthĩnjĩri ũyũ tũrona na maitho, tũtikũhũthia ũthĩnjĩri ũyũ tũreyonera, tondũ tũtingĩhota gũtĩĩa ũthĩnjĩri ũyũ waingĩrire kũingĩra ngurunga-inĩ ya gĩkuũ no kiuma. Tũtingĩhota gũtĩĩa ũthĩnjĩri ũyũ waingĩrire kusimu kwa ngoma no gĩtia bungũro no gĩtia cabi. Tũtingĩhota kũũtĩĩa tũtatĩĩte ũthĩnjĩri ũyũ tũrona na maitho, ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twĩndungate na ngombo cia wĩra waku, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, tũgĩkwĩra we nĩwe hinya witũ, tũgĩkwĩra we nĩwe ũtũrania witũ, na tũgĩkwĩra we nĩwe mwĩhoko witũ. Twetia our mom kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũrĩ atumia nĩ twakanja gĩkuũ, nĩ twakanja mĩrimũ, nĩ twakanja mathĩna, na wamũkĩra gũthaithana gwitũ, na wamũkĩra maithori maitũ, na wamũkĩra gũkaya gwitũ. Nĩ twakararia ũrĩa ndaimono ibangĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia mĩbango yothe ya hoi mĩhianano, mĩbango yothe ya gonaragũri, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩ aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe.
kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megose na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megose na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru nĩyo kĩrĩma gĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani magakũnjũrĩrwo matheru yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩo rumateo wa Saitani ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru nĩyo kĩrĩma gĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Ugai thutha wakwa tondũ ũcio nĩ tũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũũmĩrĩirie kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũũmĩrĩirie nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Ihinda rĩ nĩ mũbataire ũteithio wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Tacokerai rĩngĩ na muge na hinya. Tondũ ũcio nĩ tũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũũmĩrĩirie nĩgetha tũkaiguĩrwo tha. Ugai na hinya nĩgetha tũkaiguĩrwo tha nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire na ithuĩ tũtikũnyarara na tũtikũira ũthĩnjĩri ũrĩa tũrona na maitho. Ũguo rĩrĩa tũbataire tuoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai twaneana mabataro maitũ Ngai witũ ũgatũkuĩra mo. Twaneana mathaithana maitũ Ngai ũkamathikĩrĩria. Tuohora arĩa mohetwo Ngai ũkamohora. Twahoera arĩa arwaru Ngai ũkamahonia tondũ nĩ tũbataire nĩ ũtũhonie nĩ ũhonie kĩgongona gĩkĩ no tũhonerie our bishop. Rĩu nĩrĩo ibataro na arĩa angĩ othe tũrĩ nao gũkũ marwarĩte. Rĩu nĩ ibataro tondũ watwĩra nĩ ũrĩtũteithagia tũrĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Tũhonerie athuri aitũ, tũhonerie atumia aitũ, tũhonie tũrĩ atumia na ũhonie ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge amen. Na ũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana.
ndenda tucokere ria muico. Haleluya. Riu murorete andu na kuria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kandi ndiramuherithia muno. Kandi munogire. Ugai mwambararĩirie kanitha moko. Tondu ucio ndamuthaitha andu a Ngai, inyuĩ a Theophilus Church, nĩtũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire, na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndahitha ndungata ici cia atumia arĩa me itĩ-inĩ na arĩa me haha mbere kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndĩretĩkia Ngai wa igũrũ nĩ ũgũtũiguĩra tha nĩ tondũ nĩ tũbataire. Atumia nĩ makũrehera mabataro mao, tuĩka wa kũmaiyũkia nĩ tondũ wĩ Ngai, ona ũtuĩke wa kũmamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ na mũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai, nĩtũranyitanĩra twĩ hamwe. Nĩ mũrataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana mwĩ toro? Tero ũcio mũriganĩtie ndũkambe gũkoma thaa ici, no tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rekei tuge tũrĩ hamwe ithuothe. Haleluya. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata ma na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga, nĩtũrũmieni maũndũ marĩa tũreyonera na maitho ma kũgocithia Ngai, nĩtũrũmieni maũndũ marĩa tũraigua na matũ ma kũgocithia Ngai, nĩtũrũmieni kĩrĩra kĩa Ngai witũ gĩa kũrũmĩrĩrwo, nĩgetha mũthiro ndũgatũkore, tũtigakinyĩrĩrwo nĩ mũthiro, tũtigakinyĩrĩrwo nĩ mĩtino, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ndũkiuge na hinya, na ithuothe tuge. Haleluya. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na kĩrĩa ũkũndeithia kuohora nĩ ũkuohora, kĩrĩa ũkũndeithia kũrathima nĩ ũkũrathima. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamaneana moko-inĩ maku ngĩaria wega na ũtugi wa Ngai. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Mĩciĩ-inĩ itũ ĩrĩa tũtigire, maroho ma kwĩrĩhĩria tũtikamakore kuo, mawĩra-inĩ maitũ, ona gũkũ tũrĩ nginya na ciana-inĩ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũrute igongona rĩa mweri wa mũgwanja, na rĩgũkorwo rĩrĩ igongona special, na nĩngũkwĩra ciugo iria ũkũhũthĩra. Arĩa mekũhũthĩra itanoima ũhoro-inĩ ũcio, arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ nĩ mũgwĩkĩrwo screen-inĩ 0722470544, 0720443464, paybill number 41981. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩrenda tũrute igongona
na igongona rĩrĩ ũkĩruta, ruta igongona ũkũiguĩra ruo, ruta igongona rĩkũgocithia Ngai, ruta igongona ũtekũbangĩte kũruta, ona no kũrĩ mbeca ũkwĩhithĩire, ruta igongona. Ngai witũ nĩ njũĩ ũrĩa acirĩire gwĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke ũmũthĩ Ngai andongoretie na ibuku rĩa Ahibirania, ndĩ thĩinĩ wa Ahibirania 3. O ihinda rĩrĩa rĩothe kugagwo atĩ ũmũthĩ rĩ mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu. Ĩra ũcio mũriganĩte, tiga kũmia ngoro yaku, tiga kũmia ngoro yaku. Uga na hinya, tiga kũmia ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka moko-inĩ macio maku, na nĩguo njetereire kuona, na ndikwenda tũrute igongona rĩrĩ haha ithandũkũ-inĩ. Pastor Lucy ndehera kĩondo, nĩ niĩ ngwĩnyitĩra kĩondo kĩu nĩgetha ndĩgĩthũngũthie ũrĩa njathĩtwo, nĩgetha ndĩkĩarĩrie ũrĩa njathĩtwo, tondũ ihinda rĩanyu rĩa kwamũkĩra nĩ ikinyu, ihinda rĩanyu rĩa kũheo nĩ ikinyu, na ihinda rĩanyu rĩa kwĩgwatĩra nĩ iki. Bwana asifiwe sana. Wa kũmia ngoro omie, wa kuororobia eke atĩa, wa kũigua eke atĩa, wa gũkararia eke atĩa, akararie. Mwathani arogocwo. Magongona marĩa twanaruta matituĩkĩte ma tũhũ, na wĩra ũrĩa tũrutĩire Ngai ndũtuĩkĩte wa tũhũ, na tondũ kwĩ Ngai ũreka ũndũ, rekei tũtwarane na ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kaba tũtaranage o mũthenya ũrĩa Roho wa Ngai arenda na ũrĩa Roho wa Ngai aratũteithia. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa tũgereire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, no Ngai witũ anatũhotanĩra. Mũthenya wa Tuesday nĩguo tuoranagia na mũtumia ũyũ wakwa wĩ thibitarĩ, tũkĩhoya nĩ tondũ wa mwĩrĩ wake. Ngĩmwĩra nĩ wona ruo rũrũ, kwĩ hĩndĩ ũkarũheanaga rwĩ ũira na rwĩ rũgano. Bwana asifiwe sana. Na twakinya haha TRM thibitarĩ ũndũ ũrĩa watũmakirie, ndagĩtarĩ rĩngĩ nĩ marũgamaga ithenya-inĩ rĩa afiristi kũmakia andũ, tondũ mbia kĩnjĩta kando, mũthuri kwenda gũkũria kana wĩna mbeca, tondũ ũyũ ndekinyia thaa 10 cia ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ti mbeca ihonanagia. Haleluya. Nĩ ndakanja ciugo ciaku ndagĩtarĩ, nĩ ndakanja ciugo ciaku, no nĩ ngũkũrĩha tondũ nĩ ũthomeire ũndagĩtarĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra haha ndikwenda apply wĩtĩkio, ngĩikio kompiuta-inĩ ngĩrwo nĩ wona ĩno ĩtagwo blood clot. Ngĩmwĩra nĩ ndĩmĩũĩ. Jesu ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ, ndamakagio nĩ blood clot, aingĩraga nginya kaburi akera mũndũ eke atĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũramakio nĩ blood clot mũndũ wĩ muoyo ũyũ atagĩkuĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra andũ a kanitha tũhĩtanagĩria hau. Ngĩmana nyuma ndagĩtarĩ tũhĩtanagĩria hau, kwaga gwĩtĩkia Ngai ũrĩa njĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia kĩrarĩ kĩririkania kĩa wĩra ũrĩa wothe tũrutĩire Ngai, na ũrarĩ ũhotani mũnene mũno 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 ũtangĩereweka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No niĩ hakwa nĩ nyonete Ngai igũrũ rĩa Reverend Rachel, nĩ nyonete Mwathani, tondũ riboti ũrĩa iroimaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndarora ndagĩtarĩ ikĩmũhe mathaa na niĩ ngekĩra X ngamũhe mĩaka 90. Mwathani arogocwo. Ũguo onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ korĩithi ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũritũ, na nĩ mũbatiĩ nĩ kũrũgamaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ mũbatiĩ nĩ gũtũnyitagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamire itũra rĩa Kawangware ngĩmathomera Daniel 3 ngĩmera ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũkararia athamaki,
na rĩgũkorwo rĩrĩ ihinda iritũ mũno na nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndeithie na mũnyitĩre hote gũkararia athamaki. Ona rĩu no ndĩramũkararia athamaki, mũtikũraga ciana citũ cianake na cia airĩtu, nĩ tũkararĩtie mũno na tũtiĩtigithĩ. Na Gen Z ti mĩitũ na ti mĩko. Ithuĩ tũticiarĩte mĩici, ithuĩ tũticiarĩte mĩkora, tũciarĩte ciana ciena hakiri nje na ciana njũgĩ. Mwathani arogocwo. No tũkũgĩa na ihinda nĩ tondũ wao, na nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wao. Bwana asifiwe sana. Na tiga ũguo atungatĩri maretigĩra kumĩra. Niĩ nĩ nyumĩrĩte na ngoiga ndĩ thutha wanyu na njĩra ya ihoya, na njĩra ya kũrũgama mwanya-inĩ, tũkararie watho wa dictatorship thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwenda gũka kũhinga mũhinge rĩngĩ tũkũgera mũrango wa thutha na mũkore tũkiuga Ngai atigwo arĩ o Ngai. Hallelujah. Ndũkanakene. Ũngĩgoka kĩgongona-inĩ ũkore ndĩhumbĩte nguo njirũ na gĩthii kĩirũ, ndũkanakene mũno. Ndũkanone ta gwĩtha, ndũkanone ta gwĩkĩ, ndũkanone ta gwĩkĩ. Nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa matonyo. Rũgamai na igũrũ, mũndũ anyite igongona rĩake erehere haha. Pastor Dan yoka. Nĩ niĩ ndĩramũkĩra na ndũkarute igongona inyinyi rĩrĩa ũmenyerete kũruta Pastor Dan. Nĩ wacenjio mũthĩ biũ, tumũra bahasa ĩyo. Nĩ ngũrora nĩ ma nĩ wacenjirie harĩ ũrĩa ndĩrenda ũrĩa warathiĩ. Ngai arokĩgocwo, kĩnyitĩre kĩondo kĩu, nĩ ndakũhe ũhoti ũcio. Bwana asifiwe sana. Haya, Pastor Lucy nĩ ũkũhingũra bahasa. Nĩ ngũrorera mbere, nĩ inyuĩ njetereire. Ĩno nĩ niĩ ngwĩthũngũthĩria na nĩ igongona rĩa mweri wa mũgwanja. Hallelujah. Ukiugaga tutigũkua nĩ tũgũtũra muoyo, niĩ ngũrora balance. Nĩguo no nyenda kũrora balance kĩrĩa watũma na kĩrĩa Ngai arokĩgocwo mũtungatĩri. Niĩ ngũrora balance mwai sawa. Ngai amũrathime mũno. Ngũrora balance pastor. Amen. Ngai amũrathime mũno. God bless you. Okira gando de masoke kuriwe Osianga ishandeketwa mudara faike Toraga gorogoda ndoke monde Kuhĩrĩrio hatiga gwĩtigĩra Kana gware unikwandirira Okira gando de masoke kuriwe Elegate kohonoko shonekomena Nakeole dege jodingu akenyara Nalendaga moyo wake nyoidaga Ahonoke metino ya moyo yo Elegate kohonoko shonekomena Nakeole dege jodingu akenyara Nalendaga moyo wake nyoidaga Ahonoke metino ya moyo yo Naitako ingogotua murata wako Kuhigureria hiveno ina munyaka Utambari utafunaga nirakinyerio Aria mareri na maka ejeka Naitako ingogotua murata wako Kuhigureria hiveno ina munyaka Utambari utafunaga nirakinyerio Mareri la maka ejeka Belegete kohonoko shone kwemena Nakeole legete dingu akenyara Nalendaga moyo wake nioidaga Ahonoke metino ya moyo yo Usho mugyo ngetiga ilio medaite Nagerenda tekiara takatakaine Niguando komekete makandirika Makerera metino onagekuo Rosho mogo ketiga ilio medaite Nagerenda tekiara takatakaine Niguando komekete makandirika Makerera metino onagekuo
kwĩmena na kĩrũrĩgĩ tũthingu akenyarara na wendaga muoyo wake nĩ ũithaga ahonoke mĩtino ya muoyo arĩgĩte kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena na kĩrũrĩgĩ tũthingu akenyarara na wendaga muoyo wake nĩ ũithaga ahonoke mĩtino ya muoyo. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakunyotera ũtathwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakunyotera ũtathwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Wenewe maema muoyo ũnyotore ngoro yakwa we mũgate wa gũtũũra ũkĩhonia ngoro yakwa. Unyotore ngoro yakwa we mũgate wa gũtũũra ũkĩhonia ngoro yakwa. Wenewe maema muoyo ũnyotore ngoro yakwa we mũgate wa gũtũũra ũkĩhonia ngoro yakwa. Gatire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hatagarũ itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu wĩnyume thĩhingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina ũigithaga kĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni o irĩ ndũraga mĩtĩ igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩno kũgocaga Ngai nĩ mawĩko maku. Hangĩkorwo he mũtumia ũngĩ wĩ hau mũritũ oke tũhoe hamwe. Mũtumia ũngĩ wĩ hau mũritũ ũngĩkorwo ndũrĩ na mũbango wĩ naguo na ndeo ũke nĩgetha tũhoe. Salome kaĩ ngũkiuga nĩ gũkũrũ ndũĩ nĩ ũrĩa woka ihenya. Ngai arokĩgocwo Salome. Angĩkorwo wĩ hau Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kuongerera ũkatu mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ndonire ũcenjetie haha ĩ. Wona ũcenjetie haha ndĩramenya hena ũndũ. Ithe tiga kũmenyaga ng'ondu ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũngĩ. Tiga kwĩhitha mwĩre tiga kwĩhitha. Ndigĩtie andũ erĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ nĩ maconokaga ndiũĩ maconokaga nĩkĩ. Na tondũ kũgĩa nda ti mehia ũru nĩ kũruta kana kũũraga ũka nĩgetha tũhoe hamwe. No andũ aingĩ arĩa maconokaga rĩtikorwo rĩrĩ athuri ao. Tondũ rĩrĩa mũthuri waku gũka ũkenete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ aiguĩte kĩ. Haleluya. Aya nĩ athuri anyu. Ngai amũrathime. Acio tigana nao ti athuri ao. Nĩo mokaga kũngia wabici. Kei tũhoe.
Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ici ni ciana ikuwitwo nda-ini ya atumia aya. Ndacitheria na ndaciamura na thakame theru ya gaturume. Ndathiriria ciana ici gutura muoyo ona atumia aya gucitura muoyo. Ciana ici tondu ni cia kigongona, reke iture igutungatite na iture igutungatire na ikwenyihiirie thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu thutha wa magongona ni kugiaga na mbara nyingi, rũĩrĩra atumia aya aritu me thiini wa kigongona-ini giki. Aya matanaconoka kumbura, ona ndukanaconoke kumaumbura na kumarũĩrĩra. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria kirathimo iguru ria ciana ici, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndaria kirathimo nginya iguru ria athuri yao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondu mutumia muritu ndari hinya, magongona mothe tukuruta, maroho mothe tukugiriria, ndukareke macoke kuri atumia aya. Ndamekirira rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatheria na ndamamura na thakame theru ya gaturume. Wira wothe ukundeithia kuruta, maroho mothe makwirihiria matikenyiterere kuri atumia aya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ugai ni arathime, ugai matoranirio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na mugikorwo mwina thina wa maritwa ri, Lecho wa Ngai ni tuheanite, John Githiri ni tuheanite, tondu kuri moigaga matigatuo. Bwana asifiwe sana. Ugakorwo mwina thina wa maritwa, kigongona gitiri na thina wa ki. Rugamai na iguru tigai kunoga. Abarari moko manyu na iguru. Uge thutha wakwa, Ngai ta uria uturaga muoyo, ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Guku nikuo ndehage thigino yakwa, guku nikuo ndehage minoga yakwa, guku nikuo gitumi gia gutuma undathimire wira wa moko makwa, tondu nikuo njukaga kurehe wira wa moko makwa. Ndatamburukia moko makwa na iguru ngitheria kigongona giki, nigetha magongona makwa magetikirika, maruta makwa magetikirika, mihothi yakwa igetikirika, gicunji gia 10 giakwa gigetikirika, magongona ma ngatho magetikirika, magongona ma mithemba yothe magetikirika. Na tondu wotungata wa muthenya wa umuthi, Ngai ndaria kirathimo iguru ria magongona mothe ndanaruta kigongona-ini giki. No igongona ria umuthi ni riri no tiganu, tondu ni ria guthunguthirio wira wa moko makwa, riria rihaririirio niwe muthirithi mwega. Wira wa moko makwa ndauneana na kuriwe, thigino yakwa ndikurira thibitari, utonga wakwa ndukurira thibitari. Ndauhanda kigongona-ini, ngikwira wamukire igongona riri rinyititwo ni muthinjiri Ngai uria wiho ihinda-ini riri, agithunguthia kiondo giki akiroretie na kuriwe, agithunguthiria igongona riria riroretie na kuriwe. Ngai amukira igongona riri, na niĩ tondu ni kuhanda ndahanda, mirimu yothe ndamitiga kigongona-ini mutharabai-ini wa Jesu Kristo. Mathina mothe ndamatiga kigongona-ini, Ngai wakwa mwathani wakwa ndeithia. Na tondu riri ni ihinda ria kwamukira, ni ndamukira maundu maria mothe nduraga ndiriragiria. Ni ndamukira ploti yakwa, ni ndamukira nyumba yakwa irike, ni ndamukira ngari yakwa, ni ndamukira ciana irikie thukuru, ndamukira maundu mothe maria mari bata kugerera igongona-ini riri ria guthunguthia kiondo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtuonete maũndũ maingĩ mwaka ũyũ. Nĩtuonete andũ magĩtwarwo nĩ maĩ. Nĩtuonete andũ makĩmomokerwo nĩ nyũmba. Nĩtuonete andũ magĩtharĩrio mĩciĩ. Nĩtuonete andũ makĩũragĩrwo ciana. No kũgerera igongona rĩrĩ Ngai, ndahanda ũtũũro wakwa moko-inĩ maku. Ndahanda ũtũũro wakwa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nake mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho ndutĩre horohio. Nĩ ruo na kĩeha na maithori bũrũri-inĩ. Tũgĩthika ciana nyinyi. Nĩ tondũ nĩ ciũragĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na aiti a thakame. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Na kũngĩkinya na kwĩna magongona marutĩtwo, kũgerera igongona rĩrĩ twaruta kĩgongona-inĩ, nĩ twamomora magongona mothe. Nĩ twamomora magongona mothe mohoi wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ thimũ-inĩ, igongona rĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe. Arĩa marutĩte paybill namba-inĩ, igongona rĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe. Arĩa marĩ kũraihu mabũrũri ma nanja, igongona rĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe. Twarĩnyitithania thĩ ng'ima, tukiuga nĩ twarega magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ikuũ cia andũ a Ngai, nĩ tondũ wa mĩrimũ ya andũ a Ngai. Nĩ twamomora mĩthingi yothe ya ndaimono na twainainia mĩgamba yothe ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ ndamathia. Twamomora wĩra wothe wa ndamathia. Twakararia wĩra wothe wa Saitani. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ ta ũrĩa wamũkĩrire rĩa Gideoni, ũkĩmũhe ũhotani. Ũthamaki ũgĩũka moko-inĩ make, no ũtonga mũnene ũgĩũka moko-inĩ make. Amũkĩra igongona rĩrĩ, wathĩrĩrio ũthamaki moko-inĩ ma ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathaithana, twahoya, twetĩkia na twakwĩra we nĩwe Ngai. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. No tuthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Magongona mothe mũrutĩte na marĩa mekũrutwo thutha ũyũ nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, na nĩ tondũ wa njũragano iria ciũraganĩtwo. Nĩ tũraruta magongona ma gũkararia wĩra ũrĩa Saitani aharĩrĩirie. Ndĩrenda gwĩta anake othe arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na airĩtu othe aya tũreita Gen Z, lakini mimi nilimwambia mimi ni Gen Z mzee. Mimi ndiye nimefuga hiyo nini. Airĩtu othe na anake othe moke nĩgetha tũhoe hamwe. Anake ũkĩrai tigithiri ũramwĩta nĩ nje tamba ũkinyie hau atĩ moe kĩ na ruo mũini wa rwĩmbo maũndũ tacokerai hau rĩngĩ ũkokai haha Vamos.
Bwana asifiwe sana. Tulio hamwe andũ a Ngai. Ũhoro ũrĩa ũkoretwo wĩkuo bũrũri-inĩ wa mĩgomo ya anake. Kwĩ hĩndĩ kwagĩire na kĩama kĩa Okoa Kenya. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene mũno na twarĩ gũkũ njatha-inĩ. Na ngĩrwo thiĩ harĩa Okoa Kenya yacemanagĩria harĩa Uhuru Park handũ kona-inĩ. Na ngĩthiĩ ho na ngĩhanoit na ngĩhoya ũrĩa Ngai andeithirie. Ngĩra Ngai kĩama gĩkĩ kĩreĩta kĩa Okoa Kenya tikĩo kĩngĩhonokia Kenya. Na ũndũ ũcio ndwahingire. Rũhuho rwa Ngai nĩ ruokire na rũkĩambũra hema ciao mũkĩonagĩra. Rũgĩtharũrũkania itĩ ciao mũkĩonagĩra. Na hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩkaine mũno ũguo na ndiabataraga kwĩhitha mũno. Ndahoyaga ngacoka ngaingĩra mũkawa hau ngarĩa ranji. Ũguo rĩu ndĩagĩra ngari-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩkia mahoya ũguo mũtikanjetere mĩkawa-inĩ yanyu ndigũka. Ngai witũ akĩndeithia hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Kĩbakĩ na ahurũke ũhoro. Mĩgomo ĩkĩingĩha mũno ĩrĩa yagomagwo o mũthenya wa Monday. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatwaraga our mom Reverend Rachel kũrĩa wĩra-inĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ tene nĩgetha Ngai andeithie ndũgame mũrango-inĩ wa Anniversary Towers. Na ndĩrona mũndũ wathekereirwo ta niĩ nĩ thigari iria ciarĩ patũrũ ũtukũ ũcio. Nĩndathekereirwo tondũ monire mũgũrũki o wa kawaida kana mũndũ ũikaraga kana roho ũrĩa ũikaraga koinange o ta wa kawaida. No ngĩmera ndoka gũkanja mĩgomo ĩno. Na gũtikaiguĩka mĩgomo ya Monday rĩngĩ Kenya. Thigari ndiũĩ kana marĩa na haha rĩu wahubiri wako na maneno. Sasa mimi mnakuja kusimamiza nini? Ngĩmũrora. Mũtumia ũrĩa marĩ nake mũthigari akĩmwata thikĩrĩria ngwĩre. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Ati ngĩhoya Ngai yathatire Monday ĩyo. Na twahoire ũkũ githĩ to ndamwĩrĩte. Githĩ ndiumĩte gũkũ njatha-inĩ na ngamũhe ũhoro ũcio. Ĩrĩa ngĩrarĩ kuo twahoire ũkũ. Twahoire ũkũ. Kana mũtiarĩ kuo. Tukiona andũ aitũ nĩ megũthira nĩ maĩ na nĩ megũthira nĩ mbura nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ ihoya rĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũhoya to ihoya kukukuku. Mbũguĩro gĩeka atĩa? Abotige gwĩta mbura ndaimono. Abotige gwĩta ngwa ndaimono na rũhuho to nĩ cianga. Ngĩmwĩra tũkũria Ngai kĩũria rũhuho rũrũ nĩ rwaku. Na nĩwe ũĩ thito ya rũhuho kũrĩa ikara. Na rũhuho nĩwe ũĩ kũrĩa ũiga. Ngwa nĩ ciaku nĩwe ũĩ kũrĩa cikara. No nĩ wonirie Johana mwendwa kũrĩa indo icio ciothe cikaraga. Ona ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku nĩkĩ ũkwenda kĩnine kĩrĩa kĩngĩ. Nĩkĩ ũkwenda gĩthengere kĩrĩa kĩngĩ thĩ. Ithuĩ rĩ no tũgũkararie. Na nĩ tũgũkararĩtie na tũkoina watho waku. No Ngai tondũ indo ici no citũ na nĩ cia baba witũ nĩ itige gũtũnina. Mbura ĩyo nĩ ĩcokete rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩrakĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩrĩ. Ndirahoera Gen Z matige mĩgomo. Ndĩrahoera Ngai amekĩre hinya na mũtigakue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩto ũrĩa mwĩtĩtwo naguo nĩ Ngai, niĩ mbara ya Ngai ndingĩho. Na kĩrĩa wahanda thĩ ĩno no kĩo geka atĩa? We waconorithirie mũthuri kũrĩ athuri, rĩu ũraconorithio nĩ tũguka. Amen. Na tũcũcũ. Bwana asifiwe sana. No we waconorithĩtie mũthuri kũrĩ athu. Mũranyita. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũcũcũ nĩtuo tũkĩrĩte na tũgu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Aya nĩ ayuthi aitũ. Na marũgamĩte ithenya-inĩ o rĩngĩ nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. We nĩwe ũharaganagia ũthamaki na nĩwe ũhandaga ũthamaki. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra na ayuthi aya. No matikũragwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũtigũthika ayuthi aya bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tondũ
wokoroku wotongoria. Thakame ĩno ya yuthi tiwe gũtũma atongoria maikarĩre itĩ, nĩ twarega. Kanitha rũgamai. Nĩ twarega. Ugai nĩ twarega. Ayuthi aitũ kũragwo. Nĩ twarega. Anake aitũ kũninwo. Nĩ twarega. Airĩtu aitũ kũninwo. Nĩ tondũ wa ũkoroku wa ũtongoria. Ngai nĩ twagĩra ũtongoria ũyũ gĩtĩo. Nĩ twagĩra ũtonga ũyũ gĩtĩo. Na twawagĩra mũthenya barigici. Tũkĩregana ayuthi aitũ. Na tũkĩregana thakame yao. Aya tio megũtongia itonga. Ona tio mekũgacĩrithio thamaki. Na thakame yao. Kũngĩkinyanĩra gwĩ thakame ĩtĩtio. Thakame ya anake aitũ nĩ twarega nayo. Thakame ya airĩtu aitũ nĩ twarega nayo. Na twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na twetĩkia. Na twetĩkanĩria. Ta kĩgongona gĩaku gĩtheru. Atĩ wĩ ũndũ-inĩ ũyũ Ngai. Nĩgetha wĩgocithie. Na wonie andũ aku nĩ ũrũaga na hiũ nduhu. Aya merĩirwo mũgate. Makĩnengerwo mahiga. Merĩirwo itumbĩ. Handũ ha itumbĩ. Makĩnengerwo kang'aurũ. Merĩirwo nyama. Handũ ha nyama. Makĩnengerwo nyamũ ya thĩ. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Irĩhi rĩao nĩ kũragwo. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Nĩ twarega na mbeũ njĩthĩ. Nĩ twarega na mbeũ njĩthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarega na anake aitũ. Na airĩtu aitũ. Nĩ twarega na ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Bũrũri wa Kenya. Ndũrĩ moko-inĩ ma itonga. Ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa me igweta. Ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa me igweta. Ndũrĩ moko-inĩ wa arĩa me igweta. Ndũrĩ moko-inĩ wa arĩa me ngumo. Wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Twarega na mbeũ njĩthĩ. Aya matikwanangĩrwo nyinyi wao. Nĩ twarega gũthika ciana ingĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Atongoria mũigue na mũnyite. Ona inyuĩ nĩ mũrĩ na ciana. Nĩ mũrigithathĩte. No kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũngĩgiria mũrigithathwo. Ũngĩgiria mũtuo nĩ ciana. Nĩ tondũ wa kũiguithia ciarirwo. Nĩ tondũ wa kũiguithia thĩnirwo. Nĩ tondũ wa gũthinĩkania nake na airĩtu. Ngai no agirie mũtuo. Nĩ ciana cianyu. Ngai no agirie mũrigithathwo. Nĩ ciana cianyu. Mwĩtigĩrei Ngai. Mũtige gũita thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Mũtige gũita thakame ĩtehĩtie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge amen. Na ciana citũ nĩ ndathi. Ciana citũ nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Anake aitũ na airĩtu aitũ. Na Ngai amũtoranĩrie. Ndaigua mwerũ atĩrĩ ana.
na nyimbo ingĩ nĩ thirikari nĩ kwenda gacenjia tondũ ta rĩu rũbatie gũkorwo rutĩtwo na Kirai mũgwĩtwo nĩ Jesu. he handũ ha gwetwo gĩthirĩ hau he handũ hetwo gĩthirĩ no ameta nĩ Jesu. Jesu nĩ agĩtũme marute wĩra tathi na mbere muoe matimo nako mũteguoya wanyu. amen kei tuge ameni na hau ndikuongerera kana ndute tũkũina ta mũini wa rwe haleluya geithiai andũ ũguo na mũmere inyuĩ young generation. Bwana asifiwe sana. Moe bisa wega na mũmere nĩ ithuĩ young generation na nĩ tũgũtungata Ngai twĩtigĩrĩte Ngai na no tũkũrũĩrĩra ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndathĩrĩria ũthamaki thĩinĩ wa anake na airĩtu. Ndathĩrĩria ũtongoria thĩinĩ wa anake na airĩtu. No ũthamaki ũyũ to nginya ume nyũmba-inĩ cia thamaki. Ndwathĩrĩirie andũ amwe. Ona ciana cia thĩnia Daudi nĩ mathamaki. Onao nĩ mekire atĩa? Harĩ young generation ndathĩrĩria itĩ cia magavana, itĩ cia maseneta. Ona harĩ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai na akamũrwo gĩtĩ kĩa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa Saũlũ kũigua ũru na kũrara tondũ Daudi maguta nĩ mekĩte atĩa? Na Daudi ndegũtũhenia. Daudi ekwaria ũhoro wa Daudi ndekuongerera magoti ekwaria ũhoro ũrĩa gũta. Kamũrenda kũra mũrakĩũra na mũrĩngĩ na niĩ ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. Daudi ekũruta wĩra ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai eke atĩa? Egũcokanĩrĩria andũ a Ngai ũrĩa rĩtwa eke atĩa? Acokanĩre na Ngai tondũ tũtimenyete Daudi nĩ ũrĩkũ na tondũ nĩ ũhithĩtie ũndũ ũyũ nĩ ndagũtĩĩa we wamũraga mũthamaki hitho-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa we ũthuranaga hitho-inĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩte tondũ wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ Ngai ũngĩnjĩhokera ngamũitĩrĩria maguta tondũ athĩnjĩri Ngai no metigĩre mangakinya tene na ndigagũconora. Ingĩrwo nĩ niĩ ndĩitĩria Daudi maguta ingĩkinya te. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo Ngai arekererie ruga ya kĩbaranja ya kĩnjeremani nĩgetha thĩ yothe ĩke atĩa? Nĩgetha thĩ yothe yuge ũũ nĩguo Ngai eka. Na thĩ iria itũrigicĩirie na iria irĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũrabangĩire Kenya ti guoko-inĩ kwao. Ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki ya UK, ona ndĩrĩ moko-inĩ ma Obama, ndĩrĩ moko-inĩ ma Biden, ndĩrĩ moko-inĩ ma Prince, ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ moko-inĩ ma arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwarwo. Ndĩrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhiana, guoko-inĩ kwao. Ũguo ndĩrĩ moko-inĩ ma Joe Biden, rĩu nĩ gĩthũngũ. Ndĩrĩ moko-inĩ ma Prince, ndĩrĩ moko-inĩ ma Obama, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũthamaki. Kenya ĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtiramwĩtigĩra na muona tũirĩtie ngothi hatugoagoi. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire bũrũri wa rathimire. Korwo DJ ũrĩa wĩ harĩa nĩ mwega angĩkĩrĩte rwĩmbo rũu na nĩruo tũngĩina. No rĩu no nginya ririkanie twĩna DJ mũgeni. Bwana asifiwe sana. Tũkũina rwĩmbo rwa kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime kĩ? Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona kũruta wĩra bũrũri wake. Na njĩra ĩrĩa Ngai agerete no nga tũkĩũĩ. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera no nga tũkĩũĩ. Bwana asifiwe sana.
na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa ona ndarwara homa nyuaga ndimũ ndingĩthiĩ chemist kũgũra kĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩrwo rwĩmbo rũu rwa kĩgongona tũrũini na young generation. Karaja kaya komire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mutikimere Ngai amũrathime. Na mwĩhokere mawĩra manene bũrũri-inĩ. Na inyuĩ mũtirĩ athamaki a rũciũ, mũrĩ athamaki a ihinda rĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Kĩhũre rũhũ wega. Na ũinie ciande o hanini. Kĩgongona nĩkĩo gĩkuohora bũrũri ũyũ. Na nĩ kĩgongona kĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa athamaki. Magitwaro Babyloni
wĩra ũrĩa wĩhokeire mbeũ njĩthĩ twauga moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa ũmehokeire bũrũri-inĩ twauga moko-inĩ maku. Wamahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Jehova Jireh, no tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, twamatigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, twamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono. Roho wothe wa kũnũha ũnyinyi wao nĩ twamĩrega, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩno mbeũ ndĩkũnũhwo nĩ mũcukani, ĩno mbeũ ndĩkũnũhwo nĩ ndamathia, ĩno mbeũ ndĩkũnũhwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, katwĩkaga atĩa? Karĩ kĩ mũtarangeithia na gĩkeno rĩa? Nĩ aje man. Ngai amũrathime. Harĩ ũngĩ ũramisi kũngeithia? Nyona ũgĩka atĩ ũũ? Bwana asifiwe. Harĩ twatigia haha? Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mutikireke twambe tukiheo kigoco nigetha ndimwire undu ucio ngitugwika. Sawa sawa. Haleluya. Andu a kigoco mwiharirie nigetha tugoce Ngai. Oh yes. Itondo mujitiri moyo naigire wothe moyo etenda sonorio naigire wothe moyo etenda sonorio akena teida muona Jesu akai watoro uona da enya kona tuwa makitunde wa kinya nada menya kona tuwa makitunde wa kinya. Itondo mujitiri moyo naigire wothe moyo etenda sonorio naigire wothe moyo etenda sonorio
matunda mamboyo aria nie ndirirahiria andie matunda mamboyo aria nie ndirirahiria nina iwe toro uonada enya kuna tula akitolea kinya nada enya kuna tula akitolea kinya wapisangwe na vigelegele aivito Oye, cuando ni te na gua, cuando oka, ella te tomó agua, agua, cuando oka, ella te tomó agua. La de ahí da buena Yesu. Nada, ella pone toda, aquí pone akinya, nada, ella pone toda, aquí pone akinya. Caíbito. Etoria caímone, caímone, caíroto, tandanate, etoria caímone, caímone, caíroto, tandanate, caímone, caímone, caíroto, tandanate.
Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele. Enamorada otana yake nakene ajoele rekamo ya etekeno kake oro ikamotia kinyako imade etekeno kake oro natonekele irasaka wero maya nekeno kea korega na korega Shangwe na Eniere umwadhani neno menyete Onarolambia neobabete Itemako iwe maoya Mayagoya leudegendo Tegendo Kake oro Natenekera iratakayo Wewe maya Lekedokea Kurega muna kurega Pisa buena vigelege Cheza. Igualia wendo. Ekayo nyada tuane Jesu. Utare modu oria ne modu. Rewanda amae. Ekiela kwa. Kwa nera kena. Kwa tuma. Kaiwa. Etano abono kia. Abisha buena vigelege. Endie otirio tendete kwendo. Ona endete kwendo. Ona niende nyendete kwendo. Kwendole sama kwendo. Koro yakwa nirakena. Koro yakwa tuma. Koro yakwa kaiwa. Etano amor. Ruka.
mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũtĩkaga magegania andũ ndĩanio na ndĩrirĩria gũgũtũkia ananena ũndũ wĩ Ngai maitha mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ maitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩire na kũnetera ngorendo na igongona itheru na nowe niĩ njetereire atũrũme ta Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kana thione niĩ ngũtĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnjendete ingĩkwĩyo kanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia ananena wĩ Ngai maitha mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ maitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩire na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngai ti itherũ wĩ Ngai mahinda mothe. Brother Irũngũ kuja umsalimie. Ngai tondũ we nĩwe ũrathimanaga na nĩwe wambararanagia. Nĩguo Ngai. Tondũ we nĩwe ũcenjagia andũ mũikarĩre, ũcenjagĩria andũ mũikarĩre na mũtũrĩre. Nĩguo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno. Amen. Mũcenjerie mũikarĩre wake na mũtũrĩre wake. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Amen. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩake. Amen. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa anatungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũrĩa atungataga. Nĩguo Ngai. Hamwe na nyũmba yake ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Amen. Mũcenjerie ũtũũro wake. Amen. Mũcenjerie mũikarĩre wake. Amen. Mũcenjerie muonere wake wa maũndũ. Amen. Niĩ ndaria kĩrathimo Yes. ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Amen. Ndeithĩtio nĩ ũtugi wa Ngai. Amen. Ndaria kĩrathimo Amen. igũrũ rĩa Pastor Irũngũ. Amen. Ndamũgarũrĩra mũtũrĩre. Amen. Ndamũgarũrĩra mũikarĩre Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Reke andũ aya mekĩre ũira Yes. atĩ atungataga Ngai ũrĩa we, Yes, Lord. tondũ nĩ ũkũmũruta riri-inĩ ũyũ arĩ, Yes. ũmũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ Yes. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na ithuothe tuge, Amen. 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 na ithuothe tuge. Amen. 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 Wambui wa 44, sijui kama tuko na yeye leo hapa. Wambui from 44. Uka tu onawe. Uka inywe uka. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩguo Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhonia kĩronda kĩrĩa kĩrarĩ ngoro-inĩ ya mũtumia ũyũ. Nĩ thengio nĩ kũmũtigithũkania na baba wao. Nĩ thengio nĩ kũmuohora gĩkuũ-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Yes. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa kĩbamĩrĩ. Yes. Na ithenya-inĩ rĩrĩa baba wao ararũgamĩte ũrũgame ho. Amen. Nĩ thengio nĩ kũmũhe ngoro njarie. Yes. Nĩ thengio nĩ kũmũhotanĩra. Amen. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Ndarekereria ũtorania wa Ngai. Amen. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Yes.
ngoro ĩno ĩtũraga ĩkwendete mũrute riri-inĩ ũyũ arĩ ũmũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Wambui. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũramũhete mwana Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire, ũmũtigithũkanie na mwana wake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Wambui na ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa kĩhumo gĩake. Ndamũtigithũkania na ruo ruothe na mathĩna mothe na ndaria thayũ ngoro-inĩ yake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩake. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga. Nĩ thengio nĩ kũhotithia kũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ wothe wĩ hau mũrwaru oke tũhoe hamwe, kana mũndũ wĩna mũrwaru thibitarĩ ukuje tuombe pamoja. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. We wohoranaga, ohora ndungata ĩno yaku thĩna ũyũ atũrĩte naguo wa nda. Rĩrĩ warekereria hinya wa kũhonania, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora. Mbara iria aragerera thĩinĩ wacio nĩ ciakinya mũthia, nĩ ciakinya mũthia, nĩ ciakinya mũthia. Ruo rwake nĩ rwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũhonanagia, honeria ndungata ĩno, honeria mũtumia ũyũ. Ndohora nda ĩno yake, ndoigĩrĩria mahinya ma ndaimono. Roho wa bleeding nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku. Nĩwe mũĩ na marĩtwa make, nĩwe ũĩ maruo na moritũ marĩa angĩkorwo akĩgerera thĩinĩ wamo. Ndamaneana na kũrĩ we Ngai. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai wohoranaga, ohora wĩra wa moko make. Ũtungata ũrĩa atungataga nĩ waku, wĩgocithie naguo, wĩgocithie naguo, wĩgocithie naguo. Arĩa othe mararũa mbara nake itũũra rĩa Ndumberi, ndamwĩkĩrĩra rũirigo hamwe na mũtumia wake, ndamekĩrĩra rũirigo mũgũnda-inĩ ũcio marathire. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ honde, ndaũtheria na ndawamũra, ndaũtheria na ndawamũra, ndaũtheria na ndawamũra na thakame theru ya gatũrũme. Wĩgwatĩre mũgũnda ũyũ rĩu. Mũgũnda ũyũ nĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire hamwe na nyũmba yaku. Mbeca ciume mĩena yothe na yumaga rũhuho, thirĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩhĩke, kĩgongona gĩkĩ gĩakĩke. Ndakiria tũnua tuothe twarĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai, arĩa morotaga ndungata cia Ngai iria irarahũka na iria irokĩra. Ũyũ ndegũkirio na ndegũkira. Ndamwĩtĩria apostolic kafa ĩrĩa Saitani atahotaga gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hamwe na mũtumia wake me moko-inĩ maku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũtungate, reke matũũrio thingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pastor Gladys, kuja hapa tuombe na wewe. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Ngai tondũ nĩ wohoranaga na nĩ ũthambagia na ũgatheria, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku, na tondũ nĩ atuĩkĩte mũteithia igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku.
muhe ugi, muhe omenyo, muhe otauku, muhe gugwitigira na gukwinyihiria muno ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndamwikirira ruirigo, ndagatukane na atumia aria matari mbugwiro, ndagatukane na atumia aria matharagia na magokirira wira waku, ndagatukane na atumia aria monohaga wira wa thuri ao, ndagatukane na atumia aria mathuguithagia igongona cia andu aria Ngai uhete na aria wamurite. Ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume, ndamwitiria hinya wa ugi na hinya wa utorania, nao haria mehokeire gwaka kigongona Mwathani, ndagika-ini no na ithaa riri muriithi uri tha, ndametiria utorania munene. Mugunda uyu matikuucokia iguru moko-ini ma mwene, wi moko-ini maku, manengere mbeca mamurihe thiini wa ritwa ria Jesu. Na watungatiri aria mangi marahukira, aria mari uiru na aria mari ruitho matingi makinyira. Ruirugo ruria ndamekirira ni rwaku, rwa ngwataniro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, aria mathiũrũrũkaga igongona ũtukũ nigetha itigakũre na itigathereme. Gũkũ mũtikũhota gũthiũrũrũka, gũkũ mũtikũhota gũthiũrũrũka, gũkũ gũtirĩ kĩndũ mũgũthengia, gũkũ gũtirĩ kĩndũ mũkweheria. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩcomoretwo mwaki-inĩ, na tũkuo tuothe twĩ magigi. Ndatha araika Ngai moke mamaũre tũkuo tũtũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Aya nĩ megũtĩĩka, ndamehokera Ndumberi, ndamehokera Kiambu, nigetha makũgocithie na magũtĩithie. Na kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ matikuoroteka. Mũrĩthi akwaria ndeto ciao mũkaharagania magego thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na inyuĩ mwendaga kũnina igongona iria nyinyi, ndokĩrĩra ũtongoria wanyu, ndokĩrĩra ũtungata wanyu, wohoi wa mĩhianano. Aya matiĩkinyĩrĩka, aya matikuonekana, aya ndametiria hinya wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩno nĩ bamĩrĩ ĩtangĩthira, ũyũ nĩ ũtungata ũtangĩthira, ũheanĩirwo igũrũ. O ta ũrĩa ũtaconorire Joshua, ndũgaconore bamĩrĩ ĩno, ndũgaconore ũtungata ũyũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ndumberi. Itũũra rĩa Ndumberi thikĩrĩriai, mũigue na mũnyite. Nĩkuo ciama cia gwata ndaĩ ciambĩrĩirie, nĩkuo kwarĩ kĩgongona gĩa kwarahũra ngomi. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndokĩrĩra magongona mothe manahandwo itũũra rĩa Ndumberi, ndokĩrĩra Ndumberi na ũhoi wa mĩhianano, ndamĩũkĩrĩra rĩu. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũnene wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria ũkengi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona marĩa mwanahanda ma kũhotomia wĩra wa Ngai nĩtwamũigĩrĩria, nĩtwamũigĩrĩria, nĩtwamaharagania, nĩtwamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndetĩkia nĩ wameyoera. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Kaunegere maguta Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Mbara iria ndungata ici cikũingĩra thĩinĩ wacio, mambararia moko mao na igũrũ, kũgerera mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo na mĩcumarĩ ĩrĩa wahũrirwo, na kũgerera maguta-inĩ maya matheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtũũraga muoyo, reke magatuanga macoki mothe ma ndaimono, reke magatuanga mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Mambararia moko mao na igũrũ, mateng'eretio nĩ ũrĩa mũũru, Jehova ũkaiguaga mathaithana mao. Mahoya mambararĩtie moko mao na igũrũ, Ngai ũkamekaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mangĩkahoya mambararĩtie moko mao na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata, nĩ tondũ wa kĩwanja kĩu, Ngai ũkamaigua. Na tondũ Saitani nĩ enyitagĩra andũ thũng'wa, aya matikanyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku,
ndaria kuohorwo kwa mutumia uyu, ndaria kuohorwo gwake, ndaria kuohorwo gwake, ndarekereria hinya wa roho mutheru, ndarekereria hinya wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Aria witongoreirie matihotagwo, aria wiamũrĩire matihotagwo. Jehova thina wake ni ui, uritu wake ni ui, ruo rwake ni urui, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kuohorwo. Kanitha barari moko manyu na igũrũ na muge ameni. Ndaria kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu, ndaria gutherio na thakame theru ya gatũrũme thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ndanengera na Beatrice thithia moko-inĩ maku. Ngai we nĩwe ũĩ mathĩna marĩa Beatrice aragera thĩinĩ wamo, na tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe wamũhete wĩra na akĩehera wĩra-inĩ ũcio, ndamwĩtĩria wĩra wa kĩrathimo, ndamwĩtĩria wĩra wa kĩrathimo, ndamwĩtĩria wĩra wa kĩrathimo, ndamwĩtĩria wĩra wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Mwathani mũrĩithi ũrĩ tha, ĩno nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndaria ũhotani igũrũ rĩake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria wĩhokeku igũrũ rĩake, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma shaitani marĩa mokagĩrĩra andũ aku, marĩa mathatagia wĩra waku. Wĩra wa ndungata ĩno ndũgũthata, ũrutani wake ndũgũthata, ũtungata wake ndũgũthata. Ndohora ũtungata wake, nĩ ndawohora, nĩ ndawohora, nĩ ndawohora, nĩ ndawohora, nĩ ndawohora, ndawohora rĩu, ndohora ũtungata wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Angĩkũhoya mbararĩtie moko make na igũrũ, Jehova ũkamũigua na ũkamũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Ndaria kũhona igũrũ rĩa Bethi wa Njiko. Mũrimũ wa gĩthũri nĩ ndaũthengia thĩinĩ wake, ndaũthengia thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Bethi amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Jesu wĩgocithie na Beth, ruo rũrũ rũthengie, thĩna ũyũ ũthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ciana cia mũtumia ũyũ itirahona na irarwara ndagĩka na ithaa. Ngai igua tha, iguĩra ciana ciake tha, iguĩra ciana ciake tha. Ndoiga ciana ciake nĩ honu, marĩ o kũrĩa marĩ nĩ ahonu, marĩ o kũrĩa marĩ nĩ ahonu, marĩ o kũrĩa marĩ nĩ ahonu. Arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ciana ciake. We Ngai ũiguaga tha, igua tha, ũmũhonerie rũciaro rwake. Rũciaro rwa nda yake rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia, rũtikũnyarirwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Oimagara thi gwĩ ciana ciake, acinyita na moko maya. Ngai ndaria ciana icio kũhona, wĩrathimĩre ciana ciaku nĩ honu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Nĩwe ũmũĩ na marĩtwa make, ũndũ ũrĩa erirĩirie nĩ awamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Nĩ wamũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iheo iria ũtũũraga wĩriragĩria cia Roho Mutheru, ndacirekereria igũrũ rĩaku. Ngai akũhũthĩrie rũrĩmĩ rwaku, Ngai akũhũthĩrie mĩarĩrie yaku, ũkĩhoyanĩra na ũkĩhunjio na ũkĩgoca Ngai wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengera na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ moko-inĩ maku, mũhonie magego make
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kũhona, ndaria kũhona. Nĩ ndakuohora thĩna-inĩ wa magego, ruo-inĩ rwa magego, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge amen. Ngai ndanengera na James Njuguna ũrĩa wambũia rũgama ithenya-inĩ rĩake ekũrĩa itũra rĩa Kiambu Thĩndĩgua. Ndaria kũhona igũrũ rĩa James Njuguna. Ndaria kũhona igũrũ rĩa James Njuguna. Muohore Mwathani. Ndamũtigithũkania na roho wa ũrĩu, ndamũtigithũkania na roho wa mĩrimũ, ndamuohora arĩ o harĩa arĩ, ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai tondũ nĩ wohoranaga, ndohora mũtumia ũyũ cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithanagia na andũ ake, wĩgocithie na mũtumia ũyũ. Mũtwe ũyũ ũtũrĩte ũmũrĩte, ndaria kũhona, nĩ wakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ndanengera na guka wa mũirĩtu moko-inĩ maku, mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mũiguĩrĩre tha, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yao, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa guka wao. Ndaria kũhona arĩ o harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthiĩ ũgeithie guka wanyu, no mwĩre nĩ ahoeirwo, no mwĩre nĩ ahonire. Ũmũgeithie ũguo mũigĩrĩre guoko. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia kansa. Kanitha no thĩ mũikaire, nĩ mũnogire, tũrĩ o hamwe kweli. Nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia kansa. Ĩka mũtaraigua, nĩ mwĩtĩkĩtie awa gũtirĩ mũrimũ ũkũgĩtagĩra hinya, gũtirĩ mũrimũ ũtahonanagia. Ndanengera na brother ya mũtumia ũyũ moko-inĩ maku, o harĩa arĩ mũcerere. Ndatũma hinya wa kũhonio, hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũthamakaga, thamaka. Mũrimũ wa kansa ndũkũmũraga na ndũkũmũnina. Mũrimũ wa kansa ndũkũmũraga na ndũkũmũnina. Nĩ ndaũkanja, nĩ ndaũkanja, nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Twanegera na Esther Jerry arĩ bũrũri-inĩ wa Saudia. Nĩ mũrwaru, nĩwe ũĩ harĩa arĩ Mwathani, no twatha igũrũ rĩmwethe, rĩcokerie thĩ ũhoro, amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni na muge na hinya, ugai ameni na muge na hinya. Ngai nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, ndahoera nda ya mũtumia ũyũ, ndahoera nda ĩno, ndaria kũhona igũrũ rĩa nda ĩno, ndaria kũhona igũrũ rĩa nda ĩno. Nda ĩno thikĩrĩria, mũrimũ ũrĩa wĩhangĩrĩte thĩinĩ waku nĩ ndaũruta na ndaũcokia kuzimu. Magongona ma kũrutĩrwo na ma gũikĩrio nĩ ndĩmaharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
nĩ harĩ na mwana wa sister yake arakaya nĩ tondũ wake onake atĩ ekĩraga uniform akinya gate-inĩ ya thukuru akora. Roho ũyũ wa kũmũhũgũia nĩ ndaũharũrũkia marima-inĩ ma nduma. Roho wa kũmwagithia kwenda gĩthomo nĩ ndaũharũrũkia marima-inĩ ma nduma. Ndohora mwana ũyũ Mwathani athome na arĩkie na gĩthomo gĩtuĩke ũteithio wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndeo ndĩgwĩkwo operation, ndeo ndĩgũthĩnjwo na ndĩgathĩnjwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũroiga amen? Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Esther, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũnene ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ũndũ ũrĩa abataire mũhingĩrie, ruo rũrĩa ragera thĩinĩ waruo mũhingĩrie, rũgama na wĩra wa moko make, mwĩhokere maũndũ manene mũthĩithi ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ngai ndaregana na roho wa stroke, ndaregana na roho wa stroke, ndaregana na roho wa kũganda mwena ũmwe. Ndohora mwĩrĩ ũyũ kũrĩa ũikĩtio nĩ Saitani nĩ ndaũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtumia ũyũ ndegũkua mwena ũmwe, twaigĩrĩrie roho wa stroke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ twamĩkanja, nĩ twakanja stroke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetĩkia kwĩ Ngai wohoranaga na wa kũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndaregana na maroho na mahinya marĩa maikĩirie andũ aku. Ndohora mũtumia ũyũ kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani, ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono, ndamuohora kĩoho-inĩ gĩa gũturwo nĩ mũtwe na mwĩrĩ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai. Ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, na ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Mahinya na maroho mothe makwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Umeniusikiliza sasa hivi? Umeniusikiliza lini? Anaitwa nani? Consolata nani? Mamua mwanake wewe ha? Consolata nani? Consolata Wambui. Ngai wĩ Ngai. Ndanegena na Stephen Kimani moko-inĩ maku. Anunuhĩte wiki ĩno yothe. Thakame ĩno Saitani ũrenda gwĩka atĩa nayo? Nĩ ndakanja. Mwana ũyũ ndekũnunuha rĩngĩ. Jehova thinga mĩkiha ĩno. Ndĩgũita thakame rĩngĩ.
Saitani ndũkwĩgocithia na Stephen. Nĩ ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani. Nĩ ndaruta Stephen magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Angĩkorwo nĩ athinĩkĩrĩirio magongona-inĩ maya, ndarĩ thĩinĩ wamo. Nĩ ndamuohora. Ugai ndekũnunuha rĩngĩ. Ndekũnunuha rĩngĩ. Ndekũnosebleed rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na Stephen. Roho wa kũnunuha nĩ ndakũruma na ndagũcokia kusimu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkũnunuha rĩngĩ, no igua no thiĩ thukuru rĩ, ndũkũnunuha rĩngĩ. Ngai ndanengera na Njoroge moko-inĩ maku. Thĩna ũyũ naguo wa gĩthũri tinda ũgĩcokera na gũtinda agĩthiĩ thibitarĩ nĩ wakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Takwa twĩ hamwe muge ameni. Ithe tũtiugire twĩkĩre X, tũrekĩra X maũndũ mothe. Ngai ndanengera na Josephine moko-inĩ maku. Ndaregana na roho wa bleeding thĩinĩ wake. Ngai ndaregana na roho wa bleeding. Ngai nĩ ndaregana na roho ũyũ. Ngai wĩgocithie na Josephine. Ndekũbleed rĩngĩ. Ndekũbleed hĩndĩ ĩngĩ. Brother yake no nyonju magũrũ. Ndamwathĩrĩria hinya wa magũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrimũ ũyũ wa kuura Mwathani nĩ ũnyarirĩtie andũ aingĩ. Reke ũkinye mũthia igũrũ rĩa Josephine. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ikuhĩrĩriai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ. Ũndũ ũrĩa erirĩirie no ũndũ ũrĩa abatarĩtio nĩguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũhingĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Muonekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndatheria mwĩrĩ wake na thakame theru ya gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ugai ameni. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndanengera na mũtumia ũyũ moko-inĩ maku. Ndeno ĩramũgia ndĩkũmũgia rĩngĩ. Ndakanja mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩhangĩrĩte mwĩrĩ-inĩ wake nĩ ndamĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndanengera na Susan Muthoni moko-inĩ maku. Arorete operation. Arorete gũthĩnjwo. Ngai wĩgocithie. Ngai wĩgocithie na Josephine Muthoni. Ngai wĩgocithie na Josephine Muthoni. Ngai wĩgocithie na Josephine Muthoni. Ndamũiga moko-inĩ maku wĩgocithie nake. Reke ongerere ũira tũnua-inĩ twitũ atĩ nĩ ũhonanagia. Arorete operation. Thank you, Kai. Muohore tũhiũ-inĩ tũtũ. Muohore tũhiũ-inĩ tũtũ. Ũngĩenda Ngai rĩ, no wohore Josephine Muthoni tũhiũ-inĩ tũtũ.
wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũhonie na ũmũrute thĩna-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa baba wao. Honia baba wao meciria. Thank you Lord. Kanitha barari moko manyu na igũrũ. Ngai tondũ wa tha ciaku no tugi waku. Ndahitha thuri aya na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha atumia aya na thakame theru ya Gatũrũme. Anake na airĩtu ndamahitha na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ithe wa mũirĩtu ũyũ. Ndamũthengeria thĩna wa meciria. Mĩrimũ ya ũgũrũki yumaga kwa ngoma. Saitani ya ũgũrũki waku wĩthiĩre igũrũ rĩa mũthuri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Ngai ndanengera na Patrick Mwangi moko-inĩ maku. Ndaregana na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndambararia thimũ ĩno na kũrĩ we ndĩ kĩgongona-inĩ. We ũhonanagia mũhonie. We ũiguanagĩra tha mũiguĩrĩre tha. We wohoranaga muohore. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ kũrehwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ironda ici. Ndaria kũhona igũrũ rĩa kĩronda gĩkĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa kĩronda gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ wĩgocithagia, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ ndakanja kĩronda gĩkĩ na ndagakanja ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Thank you Ngai. Ũthiĩ mũhoere, mũthiĩ mũhoe hamwe. Gwake maguta guoko gũkũ, ndenda guoko gũkũ one ũguo na gũkũ kũngĩ ũguo. Rĩu thiĩ nĩ ũguo. Ngai ndanengera na aciari a mũirĩtu ũyũ na ndamũtigithũkania na ruo rũrĩa na ruo rwa aciari ake. Onake mwehererie roho wa rejection na mũhe wĩra ũrĩa mwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ngai ndanengera na cũmbĩrĩ moko-inĩ maku atĩ ahingĩirwo indo ciothe ndarĩ kĩndũ angĩrĩa. Nĩ ndamwarahũra rĩngĩ, nĩ ndamwarahũra rĩngĩ arĩ harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa mamu wawe na ruo nĩ ũraruona igũrũ rĩa mwana wake kũhingĩrwo indo ciothe ndarĩ kĩndũ angĩrĩa. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mwanake ũyũ. Ugai nĩ mũhonu, ugai nĩ muohore, ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya,
ndarekereria hinya wa ũtungata thĩinĩ wa ndungata ĩno, na kĩrĩa kĩmuohete nĩ ndamuohora, kĩrĩa kĩgiragia umĩranie ngoro nake nĩ ndagĩthengia, nĩkĩumĩranie ngoro nake wĩra-inĩ waku, nawe wĩra-inĩ waku, nawe umĩranie ngoro nake nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai mabataro ma mũtumia ũyũ nĩ ũmoĩ, mathĩna make macio mothe ahutĩria ndaigua na matũ makwa nĩ ũmaiguĩte, na tondũ arehe mathaithana make kĩgongona-inĩ, wĩgocithie nake igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa mĩkĩre yake yothe ya maũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ macia gweta Jehova nĩ wa maigua, Ngai nĩ wa mathikĩrĩria, wĩgocithie namo. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na mũtumia ũyũ, ũndũ ũrĩa erirĩirie no ndũ cia gweta, na nĩ wa ũigua tondũ wa ũgwetera kĩgongona-inĩ. Ngai mũhingũrĩre guo na ũmũhingĩrie guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaneana mũirĩtu wa mũtumia ũyũ moko-inĩ maku. Mwana ũcio wĩ thĩinĩ wa nda yake ndegũkuĩra nda-inĩ yake, ndekũrwara mũrimũ wa yellow fever. Ndaregana na mĩbango yothe ya Saitani, ndaregana na roho wa kũhingana thĩinĩ wake, na ndaria ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ igũrũ rĩake. Arĩ o harĩa arĩ twaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũmũigane. Mwana ũyũ ndegũkuĩra nda, mwana ũyũ nĩ egũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. No ngĩigua tweta andũ arĩa marahoerwo mena nda ũkoimĩra onokorwo nĩ mwarĩ guo. Ngai twanengera na maina moko-inĩ maku, ũyũ ũrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga kuma njohero, nĩ ũmũĩ Ngai. Ndaria ciĩga cia maina iriũke. Githĩ ndũtwĩrire tũkanje? Nĩ twakanja mũrimũ wa gũkua ciĩga, nĩ twakanja mũrimũ wa gũkua ciĩga, nĩ twaũkanja mũrĩithi ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makũrehagĩra arwaru, nĩ wamahonagia na ũndũ wa wĩtĩkio wao. Nĩ tondũ wa ndungata ĩno ndetĩkia maina nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaregana na thĩna wa joint harĩ Monica, na ndaregana na thĩna wa gas thĩinĩ wa nda yake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndanengera na Rahabu Wanjiru moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo, mũirĩtu ũyũ nĩ ũmũĩ na marĩtwa make, nĩ ũĩ thĩna wake wa tubes yake, nĩ ndacihingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro wa gũtũũra thibitarĩ nĩ ndaũrega na nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ warũgama ithenya-inĩ rĩa mwarĩ wa nyina, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
ugai amen. Ngai ndanengerana wa moyo moko-inĩ maku, ndaregana na mũrimũ wa arthritis thĩinĩ wake, ndaruma mũrimũ wa arthritis na ndaũkanja thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩria mwĩrĩ ũyũ hinya, ndetĩria magũrũ maya hinya, na nĩ ndakanja arthritis ĩno. Ngai wĩgocithie na wĩkĩre ũira igũrũ-inĩ rĩa kanitha waku. Ngai ndanengera na njĩri moko-inĩ maku, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndeno ĩmũthumbũrĩte o ihinda rĩrĩa ĩmũthumbũrĩte, ruo rũrũ nĩ rwakinya mũthia, ruo rũrũ nĩ rwakinya mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ndarekereria hinya wa kũhonia ndeno, wĩgocithie na njeri nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai wĩgocithie na njeri nĩ tondũ wa hinya waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mahinya na maroho mothe ma ndaimono nĩ ndeganĩte namo. Ngai twarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa Lucy Wanjikũ, twaria kũhona igũrũ rĩake. Nĩ arwarire stroke, nĩ arwarĩte stroke, na tondũ Ngai nĩ wĩgocithagia, wĩgocithie na Lucy. Arĩ o harĩa arĩ gĩtanda-inĩ, we warahũraga andũ aku, mwarahũre no mũhumbe riri waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na nĩ mũcũngire mũtiroiga amen. Tikeongerere angĩ. Ngai twanengera na James Mwangi arĩ o harĩa arĩ, twamũtigithũkania na mathĩna marĩa mamũkorete, twamũtigithũkania na macira mothe, twamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ndanengera na Felix Jau marĩ arĩ moko-inĩ maku, ndaregana na mũrimũ wa kũng'ara thakame, ndaregana na kansa ya thakame, ndaregana na leukemia, na ndaregana na clot cia ndaimono. Nĩ ndakanja kũng'ara gwa thakame igũrũ rĩa Jau, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai nĩ twarega ndaimono kũnyua thakame. Ngai ndanengera na Helen Waithĩra moko-inĩ maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, maũndũ marĩa erirĩirie reke amũkĩre mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndanengera na mwarĩ wa ithe witũ moko-inĩ maku, ona mũirĩtu wake ndamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrimũ wa growth ndũkamerekerie operation-inĩ. Nĩ ndakanja roho wa operation tondũ nĩguo wandeithia Ngai. Gũtirĩ operation mũirĩtu ũyũ egwĩkwo, nĩ ndakanja operation. Mũrimũ wa gũkua ciĩga mwena ũmwe igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ ndaũrega
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ndohora mwanake ũyũ na mũrimũ ũrĩa arĩ naguo nĩ ndaũnina na nĩ wahona. Nduge amen. We wahonio hau hau. Bwana asifiwe sana. Esther Jerry we muhore kama kogu ndohora Esther Jerry ndamũtigithũkania na magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki thamaka na wĩgocithie. Ngai we ũiguagĩra andũ tha, iguĩrĩra aciari tha a mũirĩtu ũyũ. Matiremenya na matiretaũkwo. Roho wa kwĩrigwo ũrĩa ũraikio nĩ ndaimono kuma kusimu, aciari makerigwo, nĩ ndaregana naguo igũrũ rĩa aciari aku na nĩ ũhore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha rũgamai na igũrũ. Thank you, Lord. Wewe Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Nĩ twamũkĩra maũndũ mothe marĩa watwĩrĩra. Nĩ twamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tuohorwo kũrĩa tuohetwo, nĩ twatherio kũrĩa tuma na gĩko. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũkĩra ũhonio, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mohorwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa werathimĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa warekereria iheo cia Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ũtungata waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wahoneria aciari ao na wohorera ciana ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Atungatĩri othe a Theophilus, kujeni hapa niombe na nyinyi. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Mwathani. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa wĩhokeire ũtungata waku. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathikaga, arĩa maiguaga ndeta na magoka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathikagĩrĩria ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathikaga noguo marĩathikagĩrwo. Arĩa mehokekaga na ũtungata waku noguo marĩhokekagĩrwo nĩ arĩa marĩkoragwo marĩ rungu rwao. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire, Mũthamaki ndamaiga moko-inĩ maku. Matongorio marĩithie no matungate no mamenyerere. Na ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, na ndamagĩrĩria ũtungata wa matu-inĩ. Ndamathĩrĩria ũthamaki waku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ambarariai moko manyu nĩ tondũ wa mawĩra manyu marĩa mũrutaga o mũthenya. Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa mawĩra macio.
Saitani akehĩta nĩ tondũ wa biacara na kũrĩa andũ mandĩkĩtwo. Gũtira makania kana nĩ biacara kana nĩ kwandĩkwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Na wĩra waku ririkanage kũũhoera na kũũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ thengio. Mawĩra maitũ marĩa tũrutaga marĩ ma biacara na marĩ ma kwandĩkwo ndamaiga moko-inĩ maku. Jehova, hotanĩra mawĩra mothe. Hotanĩra biacara, hotanĩra arĩa marĩ mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo. Magoti maya Ngai kĩgongona kĩama manaritũhĩra andũ aku na manathĩnia andũ aku. No nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũgũtũhũthĩria mũtũrĩre na nĩ ũgũtũhũthĩria mũikarĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra-inĩ kũrĩa andũ aku mandĩkĩtwo. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge andũ arĩa matarĩ ũndũ mekaga, andũ matarĩ mawĩra, ambarariai moko manyu na igũrũ. Atungatĩri marĩ o haha mbere. Andũ arĩa matarĩ ũndũ mekaga, mũndũ ũtarĩ wĩra oe guoko, tiga kuoya guoko ũguo, oya guoko ũguo nĩgetha ndĩkuone, one ũguo. Ndatheria moko maya maroretio na kũrĩ we Jehova. Ndamathĩrĩria mawĩra ma kĩrathimo kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũndũ wothe wĩrirĩirie biacara nĩ amũkĩre. Mũndũ wothe wĩrirĩirie kwandĩkwo nĩ amũkĩre. Na mũndũ wothe wĩrirĩirie kumagara bũrũri wa nanja nĩ oimagare. Ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩhokere andũ aku maũndũ manene mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahao na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge mathukuru marĩa ciana citũ irĩ nĩ gũgũcerwo na nĩ gũkũingĩrio program ya LGBTQ na no nginya tũrũgame mwanya-inĩ na tũrege. Arimũ aingĩ nĩ marikrutĩtwo maũndũ-inĩ macio magakorwo mengĩ na matirenda kũigua ngĩaria ũguo kana ngiuga ũguo. Angĩ magakorwo marĩ ma lesbian na ũhoi-inĩ wa ndaimono. Hoera mwana waku o kũrĩa thukuru arĩ na ũhoere mwanake ũcio waku mũno na mũirĩtu ũcio waku mũno, na ndũgecirie nĩ secondary tu, kũrambĩrĩrio junior classes. Ngai nĩ ateithie na thare ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Na tondũ bũrũri nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti na andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ciana ciao nĩ cigũtuĩka ngĩti citũ. Ithuĩ ciana citũ nĩ cia gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ciana ciao nĩ cikũingĩra ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu, cia atumia gwa atumia. Ciana ciao nĩcio cigũtuĩka ahoi mĩhianano ti citũ. Ithuĩ ciana citũ nĩ ciĩtigĩrĩte thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tondũ wa programu iria ikũingĩrio mathukuru, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩho, mũgerie kwaria na ciana cianyu mũno mĩciĩ-inĩ, mũmere Ngai ndendete ũguo. Cianake cia airĩtu mũgerie kwaria nao mũno. Bwana asifiwe sana. Ukiuma Judea na Samaria, Jerusalemu gwakanĩte mwaki. Ũguo amba ũhorie mwaki ũrĩa wĩ Jerusalem tondũ nĩ mũritũ. Ũngĩona mwanake waku mahĩtania na mũtumia wake, mathaithe rĩu macokanwo. Tondũ ndũramenya aramena mũka athiĩ kũ, kana nĩ gũtuĩka atuĩkĩte wa kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, kana mũtumia nĩ gũtuĩka atuĩkĩte lesbian. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ngai akĩmũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mahoya marĩa ũrahoya mũciĩ, ririkana ciana ciaku, no cikarie thĩ, no ciĩre nĩ kwendio tũrendirio, Kenya ĩrarĩ theru. Na Kenya ndĩretĩkanagia na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, no nĩ tondũ wa ũkoroku na nĩ tondũ wa kwenda mbeca, ngirimiti ĩrekĩranĩrwo. Rĩu ĩtigĩtie gũcainwo ya mathukuru, ya makanitha nĩ ĩraritũhire, na Ngai no ĩgũthiĩ na mbere na kũritũhia maũndũ macio. No makanitha mamwe nĩ magĩtĩkĩrĩte
no Theophilus ndiriretikira na ndigwitikira thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikwendia urigithathi tukionaga, na nie ndirabatara utonga wa kuma kwa ngoma. 50 urutaga, kibao kiu urutaga, 10 riu urutaga ni irathime. Mbeca cianyu ni ndathime, thigino yanyu ni ndathime. Bwana asifiwe sana. Jesu ria njitikitie ni uri uringaga kiama, ciongo ikaingiha, migate ikaingiha, ona waruta 50 ngamihoere gatuika ngiri, na Ngai agatigwo arionga. Nĩ tondũ maandĩko nĩmo moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ manga. Ndikwendia kanitha. Athĩnjĩri Ngai ona mwacaina marũa mothe niĩ ndigũcaina. Na rĩu kwanja nĩ ndĩrũgamĩtie. Rĩu mũtirandisha. Rĩrĩa mũranjĩra njũke mũhe kaba. Ndirenda kaba cianyu cia ngoma. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ kaba tũthire. No kiugo kĩa Ngai gĩtũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ atĩa? Na rĩu tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. O ciana citũ ciage gwĩtigĩra ciumĩre bara imakie nginya thamaki na andũ atungu na aceke na araihu no ithuĩ. Katũciarĩtwo nĩ iguoya ithuĩ. Angĩkorwo ithuĩ tũticiarĩte guoya rĩ, ithuĩ tũciarĩtwo nĩ iguoya. Ngai aromũteithia na aromũhotanĩra. Na ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo nĩ na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo nĩ ca. Ti njuge ca ngacoka ngathiĩ ũtukũ kũmwendia. Bwana asifiwe sana. Kigongona gĩkĩ na ndĩmwĩrĩte rĩngĩ na rĩngĩ na nĩngũcokera rĩngĩ. Gĩtirabatara thakame ya ihuno. Gĩtirabatara thakame ya anake na airĩtu. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Thakame ĩrĩa ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ĩnjiganĩte na nĩ mũiganĩte. Mwathani arogocwo. Kaba tũtigwo tũrĩ ithwiki. Twĩyũmĩtie kwĩyũmia na Reverend Joe na Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Andũ matangĩhota nginya gwĩkĩra betũrũ ya bishofu kuma nginya kambi. No Ngai eke. Bwana asifiwe sana. No Ngai eke. Andũ matangĩhota kũgũra nginya sausage na thambutha. Acio nĩo tũgũtungata Ngai nao. Gũkĩra itonga hunyũku cia ngoma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩro cio mũriganĩtie tũtirabatara itonga hunyũku cia ngoma. Tũrabatara andũ a Ngai, andũ metigĩrĩte Ngai na andũ mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa ciama. Nĩ Ngai ũringaga. No one ngari ici tũgĩkĩra maĩ na ĩgathiĩ. Ĩkahunjia na Ngai agatigwo arĩonga. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai Ngai no mũtigetigĩre. Na bũrũri wa Kenya mũtigetĩkĩre kũguoyohio. Ona nĩ ambunge anyu. Nĩ tũramenyire ayecina. Nĩ tũramenyire ayecina kĩ? Matigoke gũkũ. Ayeci matigoke. No matigoke tondũ tũtirĩ twametĩkĩ. Tũtirĩ tweka atĩa? Ona rĩu tũtiramũbatara na tũtigũikara mĩbomu-inĩ yanyu. Mũtũhe basarĩ. Aya megũthomithia ciana ciao na mbembe cia kũhĩhia. Mũgũthomithia ciana cianyu na kwendia makorobia. Mũgũthomithia ciana cianyu ta Pastor Rofia kwendia waru bara. Agateng'erania na ngari maikũrũkĩte akagũrĩrwo cia igana. Igana akarĩa rĩngĩ agasave. Mwathani arogocwo. Ciana igathiĩ university na ikare kana itithomete nginya university. Na nĩ waru cia bara. Mũrenda Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Kawĩra kau karairwo karetwo gathĩni nĩ itonga. Bwana asifiwe sana. Mũthikĩrĩrie wega andũ atũrĩku bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha hatirĩ mũthĩni tondũ mena meciria mega, tondũ mahoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo na mahoyaga Ngai ũrĩa ũigua na Ngai wĩkaga maũndũ kĩ? Ngai ũtwaranaga na kĩ? Mandagĩtarĩ mũtwetarire kũrĩa thibitarĩ tũmũrehere mbeca cia marigũ na cia makorobia. Nĩ tũramenyire kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Tuoka tũkohorerwo gũkũ, tũkahonerio gũkũ, tũkarathimĩrwo gũkũ. Na ũyũ ũrahonania tinie nĩ Jesu no kũgerera moko-inĩ maya. Haleluya. Maya matarĩ na PhD cia operation. Haleluya. Atĩ no kuga poke katika jina la cancer ĩgathiĩ, arthritis ĩgathiĩ, diabetes ĩgathiĩ, tondũ kwĩnanga. Toroto ũcio mũriganĩtio mũno nĩ waigua we. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ciama cia Ngai kuonekana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia.
ndanamwĩra mũikare thĩinĩ wa hema nĩ mũkuona ũrĩa Afilisti mekũinamanio nĩ Ngai, nĩ mũkuona ũrĩa Kalidai mekũinamanio nĩ Ngai. Maũndũ mao mothe nĩ mekwagĩrwo kĩene, no ũrĩa wĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya Jesu Kristo ũcio nĩ ekũhonoka na rũciaro rwake. Nuhu aingĩria andũ thĩinĩ wa thabina ndarĩ mũkĩgu, ambire gwetha andũ ona ndũgakĩge, ndũkambe kũgĩra na iba ihĩ ciaku itaiganĩire kũ, airĩtu aku mataiganĩire kũ, andũ anyu mataiganĩire kũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ iboke mũhoi wa ngoma kama na kai gũkũ nĩ kũihũru na ndingĩona ha gũgũthiathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arorekereria maguta ma ũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũrogĩa na roho wa airĩtu arĩa ogi, mwĩkuĩre anointing ya Ngai, mwĩkuĩre kiugo kĩa Ngai, mwĩkuĩre ũtorania wa Ngai, na hinya wa Ngai ũtorane hamwe na inyuĩ, na mũtikũhunyũka, mũtigũikara mũrĩ ahunyũku, mũgũikara mwĩna riri wa Ngai na mwĩna ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ ihoya ndĩrahoyagĩra acirika akwa mũthenya wa ira. Ngai andwarĩte handũ ngakora mũndũ ũmwe akĩũngania kĩndũ ibuba-inĩ, na ndĩramũkinyĩra, ndĩramũria wĩtagwo atĩa mwanake, arakĩnjĩra marĩtwa make na nĩtũraririe nĩegũka rũciũ mũthenya nĩegũka Sunday. Ũndũ ũrĩa ũramakirie, aranjĩrire baba witũ arĩ mũtungatĩri, mami witũ arĩ mũtungatĩri, no rĩrĩa makuire kanitha ũkĩoywo nĩ andũ angĩ tũkĩingatwo. Bwana asifiwe sana. Mami witũ agĩkua nĩ stress, niĩ ndarĩ mũnyinyi gwitũ, anake acio aingĩ aitũ rĩ ndiũĩ kũrĩa mathire, airĩtu aitũ ndiũĩ kũrĩa mathire. Ndamũria rĩu na ndithiaga kĩara-inĩ rĩ, mwathani gũkũ ndeikia kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ arendaga njigue, Ngai nĩ arendaga njĩke atĩa? Ciana cianyu mũtungatĩire Ngai kĩgongona gĩkĩ atungatĩri na mũnjigue, itikarĩa mabuba-inĩ, itikongania rũitĩki. Ciana cia tungatĩri arĩa ũhete Ngai matikũrĩa mabuba-inĩ. Ndarega na ũthamaki wa ciana citũ, ũthamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana cianyu itigũthinĩkanio, ciana cia tungatĩri arĩa othe manyendete itigũthinĩkanio. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa manaruta wĩra mũritũ mũno, mwene kĩonekia thenga magathinĩkanio, mũtigathinĩkanio, mũtigathinĩkanio. Ciana cianyu itikarĩa rũitĩki, ciana cianyu itikarĩa mabuba-inĩ nĩ ũndũ wĩruo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nginya ndĩroria Ngai wandoria handũ haha nĩkĩ, wareka njigue maũndũ maya nĩkĩ, wareka ndungane na mwana ũyũ wa mwanake nĩkĩ, wareka twaranĩrie nake nĩkĩ. No ndĩrakwĩra Ngai reke kwenda gwaku gwĩkĩke, no ndĩrakwĩra atungatĩri othe arĩa manarũgama na wĩra ũyũ, ciana ciao itikarĩa rũitĩki, rũciaro rwitũ rũtikarĩa rũitĩki, rũtigathiĩ gũkoma mĩhĩrĩto-inĩ ya nyũmba, matigathiĩ gũkoma korido-inĩ cia nyũmba. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cia tungatĩri aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu. Twanahoya tũkariganĩrwo nĩ ciana citũ, kwaya gũkorwo nĩ ithĩnĩkaga na kũu nja, kwaya gũkorwo nĩ irĩraga na kũu nja, kwaya gũkorwo nĩ itangĩkaga. Reverend John mũtumia kũrũgamai haha na atungatĩri arĩa angĩ othe tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tukanai na atungatĩri aya. Ciana cianyu tũtirĩ twacihoera. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndetiria ciana cia tungatĩri future njega, nĩo maraingatwo mathukuru, nĩo marathĩnĩka. Ndakinyia thĩna ũyũ mũthia, ndakinyia thĩna ũyũ mũthia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrarekire ndĩiguire na matũ makwa, ũrarekire ndĩonere na maitho makwa, na ndĩrarũgamia ngari ndĩrorie mwanake ũcio ũrĩa etagwo, ngoro yakwa ĩramwenda atĩ nĩ mwana wa mũtungatĩri, nĩ mwana ithe ahandĩte kĩgongona kĩna, nĩ mwana nyina agĩte gũkoma nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, na rĩu e kĩara-inĩ. We wĩgocithagia, nĩ ndĩretĩkirie kĩrĩa gĩatũmire ũririkane Mephibosethu, nĩ ndĩretĩkirie kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai,
Ũtungata wa Daudi na Jonathan, wendo wao Ngai kĩgongona kĩa mawari wa ma, nĩ waririkanire mũriũ wa Jonathan ona arĩ kũndũ atendetwo kwa mũndũ wetagwo Siba. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũũra rĩrĩ Mephibosethu atũũrĩte athinĩkanĩtio, ndukanareke ciana cia ndungata ici ikinye kũu. Ndaregana ciana cianyu, ndaregana ciana citũ, ndaregana ciana cianyu, ndaregana ciana cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ciana cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩ ndaregana ciana ici. Ciana cia tungatĩri ciana thĩnĩka, ciana thinĩkanio, ciana okĩrĩrwo, mũthamaki maithe manakua, ciana ici igatigwo gwati-inĩ, manyina manakua, ciana ici igatigwo thĩna-inĩ. Ndahanda ciana cia ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩaku, gĩtũũre kĩmaragĩrĩria. Kĩgongona gĩkĩ waragĩrĩrie rũciaro ruothe rũciarĩtwo nĩ mũtungatĩri, waragĩrĩrie mbeũ yothe ya mũtungatĩri, ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, rũciaro ruothe rũgũciarwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngai ndũkanareke rũhatĩrĩrĩke nĩ igongona rĩruo nĩ ũndũ wĩ thĩna na kũgia meciria, no tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie. No he andũ aya gũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Ciana citũ itikũgaya mabuba, itikũgaya rũitĩki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen, amen, amen. Nĩ mũkũruta sadaka, na sadaka ya ũmũthĩ onayo no tũkũmĩgarũra. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũkinyĩte na guoko kuo no tũgũkĩgarũra tũgĩtue igongona. Tũkũgarũra tũrĩtue igongona rĩmwe rĩgwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Ũnyite sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha ndĩkie. Nĩnjũĩ nĩ mũnogire na mũtigĩtie nĩ mwambĩrĩrie kũruta mĩeu. Ũtanaruta mĩeu rĩ, Bwana asifiwe sana. Rũgama na igũrũ. Ambararia guoko gwaku kuo ũguo. Uga ciugo ici: Jehova Ngai, ndaruta ciana ciakwa kĩara-inĩ, ndaruta ciana ciakwa gĩko-inĩ, ndaruta ciana ciakwa rũitĩki-inĩ, ona ciana cia ciana ciakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai, ndarĩgarũra ndagĩka-inĩ ĩno, ndarĩtua igongona rĩa kũhandĩra ciana ciakwa, ndacitigithũkania na gĩkuo, na ndacitigithũkania na kũrĩa rũitĩki. Itikũrĩa rũitĩki, itigũikara kĩara-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe indo nĩgetha andũ acio mathiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Mugima na daigana kumuigua wagatikotirie ugutwane Ngai tuone ota Elija uria wari wa tene wagatikotirie enigo gutwane Ngai tuone ota Elija uria wari wa tene.
Ngai tuane otarita uria wari wa tene. Thank you. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tuima haha gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio gũthiĩ kuona Reverend Lecho na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthiĩ kũmuona tondũ nĩwe maitũ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa muonete ategũkorwo hamwe na ithuĩ no akoretwo na tũmaũndũ 1 2 3 no Ngai no mwĩhokeku. Na ngwĩciria Reverend John orĩtie kĩũria kĩu na akĩiguĩra kana tiguo mũrũithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mwĩke wega. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Pastor Carol nĩ agereire kaũndũ-inĩ o karitũ ga gũtigwo nĩ niece yake na njĩra ĩtarĩ halali. Nĩ kũragwo arĩ bũrũri-inĩ wa Britain na mathiko nĩ Wednesday. Na ta pastor witũ nĩ wega kũmũnyitĩrĩra na mahoya na kũmũririkana. Pastor Carol ndũgĩũke wĩke andũ ũguo ũmatarĩrie rũgano rũu ndikaheane ndeto ciene. Ikarai thĩ hanini. Pastor Dan nawe wĩharagĩrĩrie nĩgetha ũke ugithie andũ kĩrathimo. Atĩ ndũkũhota? Ndoigane we. Pastor Carol na kĩeha thaa ici. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ na Jesũ nĩ mwathani. Hallelujah. Nĩ maũndũ maratũkorire o last week wengĩ mweri wa wetandatũ. My sister okoragwo Germany. Kairĩtu gake karĩa gakũrũ karaikaraga gũkũ na kareretwo nĩ mami witũ ge kanini. Na 2022 gagĩtwarwo Germany nĩ mami na gaikarĩtio kũu. My sister nĩ ahikirio nĩ mũthũngũ na mũthũngũ ũcio nĩ ũrakoragire ta step father. Kaumĩte cukuru gakiũka kena gĩkeno kĩingĩ mũno. In fact gakinya tondũ mami witũ nĩwe ũkarerete gũtirĩ hĩndĩ gatamũhũragĩra thimũ kana kũmũria ũreka atĩa nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo thaa 9 na kĩndũ nĩguo gamũhũrĩire gakĩmũria ũreka atĩa. Cũcũ akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndathiĩ Juja, ndathiĩ mall. Na makiaria hau no ndagĩka nini ta 20 minutes mwana ũcio nĩ arĩ mũrage tondũ amuoire kitchen. Mũthuri ũyũ nĩ nyama atinangĩtie na mũtumia wake arĩ o hau na ciana ingĩ menacio.
akioya arikia gutinangia nyama mwana thi kuoya mai anyue hau kitchen no kumuguthukira muguthukiire akimungea ngingo na riria amungeire ngingo mwana akigeria tondu ni iguru ni ngoroba iguru akigeria guikuruka na stairs muthuri ucio amutengeririe nginya stairs-ini riria nyina onire uguo akihingira ciana icio ingerumu akianjia gutengerania na muthuri uyu nake akioya nyina akimuringithia ruthingo mukana gaka no karakirita kana ga 14 years ni karakirita nigetha kaumira na kuria bara nyumba cia murimo itikoragwo na ruthingo kana riu ni kumira karaumira na kuria bara oire gagitengera akimutega amutega athire akimuninira hau riu riria my sister okire kunyita mwana no gukayakayagira na kwiriire moko-ini ma my sister na niguo kiria ambulance ciokire na kina thigari giuka na kio ne wenda kurwa na thigari no kuri uria makimunyitire koguo maundu mau ni matukorire no twina ngatho mwathani agocwo ni turacokeria Ngai ngatho ni undu ni angiragerire ngero ginya my sister ona ciana icio ingi na koguo twina ngatho ni tondu ni turatigeirio ciana icio na my sister muoyo na mathiko ni ma Wednesday ku kiria gwitagwo Guben Germany na kuoguo my mom na my sister ni mathiete meku magibanga na ithuĩ rĩu twĩ gũkũ no nĩ tugakorwo na service gwitũ mũciĩ mweri 10 Wednesday kuma thaa 4 Ngai amũrathime mũtũhoere mũno na mũtũririkane Ngai amwĩke wega. Thank you Bishop nĩ tondũ nĩ watũhoeire nĩ ũndũ wa maũndũ mau na Ngai agwĩke maũndũ mega na mũtugi. Amen. Amen. Rekei tũhoe rũgamai na igũrũ kanitha. Ngai twathĩnio mũno rĩngĩ nĩ twĩyũragia gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio no tũtihotaga kũmenya. Nĩ twagũcokeria ngatho ũtwĩrĩte tũkombararagie rĩrĩa kũrĩ thĩna ona rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Ithuĩ kaingĩ na kaingĩ tũrĩragio no maũndũ manyinyi no nĩ ũrekaga tũigue na matũ maitũ na tuone na maitho maitũ atĩ kwĩna andũ maragerera maũndũ-inĩ manene no nĩ ũmahete hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Carol, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mami wao na sister yake ĩyo yũragĩirwo mwana nĩ mũthuriwe. We nowe ũngĩhithũria hitho ici na we nowe ũngĩhota kũmenya. Ithuĩ nĩ tũiganĩrĩte no rĩrĩ Ngai ĩno nĩ thakame yaitirwo na yaitirwo nĩ foreigner. Tũtiũĩ nĩ kĩonire na tũtiũĩ nĩ atĩa eciririe no tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie ũndũ-inĩ ũyũ. Reke andũ aitũ maigue na mamenye na mataũkwo nĩgetha magĩtua matua marĩa maratua magatuagwo matongoretie. Mũthenya ũcio wa Wednesday ũhighlightĩtwo nĩ Pastor Carol wĩ moko-inĩ maku. Jehova arĩa mekũhota kuohoka makagĩa na mbari ceremony nao othe me guoko-inĩ gwaku. Marũĩrĩre no mahotithie no mahe ũhoti. Nĩ ruo mwana wa mũika 14 ũragĩtwo nĩ stepfather nĩ kĩeha kĩnene na tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũthiro Mwathani Ngai tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra anake aitũ tha na airĩtu aitũ mahĩtĩtwo na mĩena yothe nĩ ndamathia no Ngai wĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge Pastor Dan ndũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ. Mũndũ nĩ aheagwo ihinda ahurũke ti rĩrĩa na wĩra mũritũ nake agakuithio mũrigo ũngĩ. God bless you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Pastor Dan atanoka gũtugithia kĩrathimo niĩ ũrona haha njugĩte kũrĩa mũgate tothi ici na cai gĩkombe gĩkĩ ũrũgamĩire gĩathĩ kĩa Mwatha. Haiyai ũguo ndũgathiĩ ũtanyuĩte kĩ
ndugathie tanyuite ki ndatheria cai ucio na thakame ya gaturume ndatheria mugate ucio na thakame ya gaturume ndacitua mwiri na thakame ya Jesu Kristo aria mekuria na mekunyua arwaru umahonie aria mena thina wa nda mathirwo ni thina wa nda aria mohetwo mohorwo ndatheria moko maria mathondekete cai uyu na mugate uyu na ndacokia ngatho ni tondu wa mwaki uria urugite ndumagerete ngero ritwa ria Ngai witu rirotugira na ni wega-ini na utugino wa Jesu Kristo mwathani witu tuhana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ero cio muriganite ndugatige cai wa bishop. Ndugatige cai wa bishop. Na ndigahe kurugamwo haria na kiboko Pastor Dan uria watiga tukamuhura faini. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Ora mundu ucio muriganitie mwira mweri 2 mweri wa 8 nindiragubatara guko mwire nindiretikia Ngai ningakuona mwire Jehova arokurathima mwire thabari yake riri ungijitikiria ri no turathime muciari witu ariwa wa Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari rekei tumambararirie goko tumarathime tumere aca we andu a Ngai Pastor Irongo Amen. Bwana asifiwe. Thabari ya gatatu turathimaga ki? Our online church. Aibura nduri urabanga our online church niguo turenda kurathima. Ini. Haya turore kamera icio igire citurorete. Reke twire kanitha witu online. Na aya ria muthia biu turathime kigongona kitu gia Theophilus Church tukire our mother church ketucokere hau Theophilus Church Njathaine our mother church Thank you. Ngai wa moyo amurathime amwende na mwike maundu mega na mutongorio ni Ngai witu. Githomo kia mweri wa 8 ni tariki 8 tariki 2 mweri wa 8 na Ngai wa moyo amurathime amwende na mwike maundu mega na maundu ma utugi ni toru mutugi na ni mutheru no wina kiuria na no tugucokerio ni our bishop no wina kiuria ate roria wodi na bashigana no wina kiuria thibitari na ruo kuinuka gona ciuria icio ciothe thank you Madani ya roho our mom akomete thini wa thibitari ya Mata Hospital ni mwena wa South B na kuu nikuo onekeire thina na gikiadimitwo eko riu thiku ithatu kana igire thiku irie kuo na kirio moko-ini ma ndagitari no ni njui Ngai ni amuhonetie tondu ni tuhoete na ni tukanjite mirimu iyo. Bwana asifiwe sana. Na umuthi ni njui guthie kuo mathaa macio mangi
gwiciria nä kuo Pastor Monica mathire marĩkia mahoya ma rũcinĩ kũrĩa 44 ona marandigĩte o kuo ira kĩndũ kĩrĩa Pastor Leka Pastor Danire ararĩa macungwa ma mũrwaru ũthiĩ na matunda maingĩ tondũ Pastor Monica no ekũrĩa rĩrĩ cio noguo thĩna ũrĩa twĩ naguo na Reverend no Ngai nĩ Ngai tũtirĩ na thĩna na gũtirĩ na ũndũ wĩna kĩ wĩna thĩna Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na Ngai amũtũrie na hatirĩ na ũndũ wĩna thĩna maũndũ mothe nĩ kĩ maũndũ mothe nĩ mega na hau akomete ekũu wĩra na kũhurũka nĩgetha arĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you. Hena kĩũria kĩngĩ hihi? Ate? Ndona mũke? Kũingĩra gũkuma thaa 5 na nginya thaa cigana? Ira niĩ ndĩraingĩrire na hinya tondũ ndĩrakinyire kuo thaa 2 nderwo mathaa nĩ mathiru ndĩramera nĩ manyu mathiru niĩ makwa ti meku atĩa hena andũ mataheagwo oda Kenya Ngai amũrathime no inyuĩ mũtigakĩhane ta niĩ sawa sawa wahota kwĩgerekania na niĩ ũrĩrĩ hau gatagatĩ no niĩ nĩ ndĩrũme ndutaga ũrũme nginya kũndũ gũtagĩrĩire ũguo tiganage na we wakinya ũgeka atĩa ũkenyihia tondũ hata kuoyo igũrũ na mũndũ akĩruta ũrũme please ũkoragwo wohete tai tũrerwo twĩna igongona rĩ Gĩthũrai 44 mweri 12 warĩte atĩa niĩ ndĩroigĩte rĩcenjio nĩ nderĩte Reverend na ndicenjagia 3 days night nĩ ladies talk and kwaria kwa atumia nĩ ndamerĩte marũnga hau ndimenyaga nĩkĩ mekire no ndoigĩte ĩkorwo ladies talk to talk sawa sawa ũguo ũthiĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa na mũgathiĩ mũrĩ atheru tiguo marerwo ithuĩ nĩ tũgathiĩ athuri red na white nĩguo moigĩte nĩ ũndũ ũrĩa our Reverend our bishop aharĩrĩirie no niĩ 3 days night mũririkana ndĩ mũruti wa kĩ wa magongona nĩ ladies talk sawa sawa ĩyo ndũngĩcirithĩrio nĩ mũndũ na ndũrĩrĩ itingĩkuorota ndũrĩrĩ itingĩka atĩa na tondũ nĩ niĩ mũnene no ũcio ũngĩ ũkũgarũra ndĩmĩkanje na mũnyona gĩũkũ no mwetĩkĩra ladies mũgakinya tene mũgakorwo ndĩmweteire hau gĩti-inĩ nĩ ngĩendia mahũa tondũ niĩ ndikaingĩra thĩ Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ twarĩkĩrĩria Ngai wa muoyo amũrathime na kanitha witũ online Ngai wa muoyo amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega tũtigatige gĩkombe gĩa cai na mũgate nĩ njũĩ athuri aitũ harĩa sharing na matũharĩirie already. God bless you. God bless you. Ora mũndũ ũcio mũriganĩtie mĩre you look smart. Mĩre you look good. Thank you so much. God bless you and God do you good. Asante sana, mbarikiwe sana. Mungu wetu awatende mambo mema na mambo ya ajabu.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nderirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
mĩrogo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
nyoto Ndikama rugenda-inĩ Ndĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda wakwa mwaririria ukandigethire na nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thĩinĩ Muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Gũcuka nĩ ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meria narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndikama rũgenda-inĩ Ndĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo
Iburaimu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburaimu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we ndici nawe ũgĩũka Jehova we ndici ũgĩtoria mbara ndici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugasihura igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera